kuma kuri wakili wao Jonjo Maina. We were advised from Kileleshwa Police Station to come and make a report with the DCI at Kilimani, being the sub-county headquarters, and that they would take our statements and then refer us to the MFA officers, that's the Ministry of Foreign Affairs, who would then take up this matter. And we do not understand why they would refuse to take statements from the family of a Kenyan citizen, and yet they've recorded him missing as a missing person. Ona kuri uguo honge cia gutetera ihoto ciake umundo itongoretio ni Vocal Africa irenda macokio megie kuria Mwambili ari kuma kuri thirikari cia Kenya na Tanzania. Frederick Ojiro ni murwereri wa ihoto ciake umundo. We are also very concerned about the silence of the government. This makes us think that maybe the government is dragging its feet just because of Mwambili's stand on matters of governance and accountability. And we are giving a warning to the government of the day that if we do not get information from your end about the whereabouts of Mwambili, then we'll have no choice but to come and camp at the Foreign Affairs offices. And also our message to the Tanzanian authority, we want Mwambili brought back soonest. Failure to which we will not take it lightly. Kuremerera kwaga macokio kuma kuri honge cia ugitiri ciuria iria family riu ireyuria ariko Mwambili Mwagodi na no wakuruhanire na kunyitwo migwate gwake. Andu ni hamucio wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Njitagwo Wainaina wa Kanukwa. Na atwarithia nduthi cia bodaboda kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ni mariganĩte na mendekithia ma watho wa kuramata rũhonge rũu. Makĩria merĩ taũni-inĩ ya Eldoret maugĩte kũhotekana kwĩna maũndũ mega me mendekithia-inĩ ma watho ũcio, no mena guoya wa gũkungĩrio wara na matho macio ma kũmahinyĩrĩria mahĩtũkio. Matongĩtie ũregani mendekithia macio ma watho wa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale makiuga no nginya makuruhanio mbere ya mbunge mambĩte kũwarĩrĩria. Marikito Salme Murugi niwe wina riboti ĩno. Makiaria guko Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu atwarithia aya afikiki marauga ati ona gutuika ati mawatho mothe moru mawatho maingi ni marauga na makumahinyiriria na ati tayari ni maragerera mahinda maritu kumana na kwambatira kwa garama ya muturire. Na thĩinĩ wa National Assembly mawatho macio ni marito muno na mawatho macio marenda mbeca nyingĩ mũno nĩguo mwana boda ahote cooperate. Niĩ ndeta mwana boda ndiramunga mukono nĩ gũkorwo ni megũteca mwana boda koguo kwaja hau hatraka tuona tare biashara ĩrĩa thirikari ĩrenda kũhũrana wana boda. Traka ikoragwo nĩ kwenda kwa mũndũ okotirwo hetwo nĩ kambuni fulani yagĩrĩire gwĩkĩra nduthi traka. Mũndũ ekĩraga tondũ nĩ ũramenya nduthi ĩno yakwa nĩ njerũ nĩ ngwenda traka. No korwo ndĩramĩbatara thirikari ĩrabatara traka yake. Hau tũkona nĩ ta biashara fulani menda gũtũhũra tere yarĩ ya mĩcibi ya ngari. Ũhoro wa gũkua kilo 50 na thaa ici ũrĩa bũrũri ũhana andũ matirĩ na mbia. Ũrakora ona mũndũ nĩ arenda gũthiĩ nginya na kamurigo wake. Ũcio ona mũrigo saidi ya kilo 50 nĩ arenda gũkuĩrwo nĩ nduthi. Sheria icio ti njũru gũkorwo tũgĩthiĩ na helmet na insurance na license. No mĩena ĩno ĩngĩ nĩ matiga gũtũhinyĩrĩria tondũ rais witũ rĩ atũrire agoka gũteithia mũndũ wa nduthi na mũtumia wa mboga. Kaĩ rais witũ athire kũ? Ni makinyĩrĩirie kuga ati no nginya atwarithia acio a boda maheo mweke wa kuruta mawoni mao nĩguo mawatho makuramata sekta ĩyo matikahĩtũkio nĩguo kũmahinyĩrĩria. Nataka kabla chochote kifanyike, labda kwenye bunge la Senate ama bunge ambayo ni la MPC Assembly, National Assembly, before wafanye kitu yoyote wahusishe viongozi wa bodaboda, sababu sisi ndio tunaendesha, we are on the ground. Si hao watembelea magari hawezi kujua chochote kuhusu kuma kaunti ya Uasin Gishu. Njitagwo Salome Murugi. Na riboti ya Murugi ni ũratutirĩra mohoro ma thaa 4 na mũthenya wa mũthĩ. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũthirĩria na metha itũ gĩkũrithĩrio ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hutia modo anake airetu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Utuko wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathũrũmũndũ. Ithue
amemerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make. Riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003. Nitukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithui. Ta ceceni ya Inoro FM nitukanyitanira na mucii wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka yo 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makiria. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 mweri uyu kwambiriria thaa 4 cia kiroko tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel. Guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucii uyu wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe. Hutia mundu ndugetigire wina wakaridi wa ndeithi na Mankush ndugiaririo na mundu muhutie. Happy birthday, happy birthday Inoro FM X22. Hutia mundu uturo no giyothi na mbere ugutari na rihaso. Kinyite ciro na watuire mumete thutha na riria takinyite ciro na watuire mumete thutha yorori kumenwo na guthirekio ciothe ciatuire mumete thutha yorori kumenwo na guthirekio ciothe ciatuire mumete thutha Neriye gukinya Ciro ngwihotora kinya nginye Ciro neriye gukinya Ciro ngwihotora kinya nginye Ciana nyinge gutire ono mukaririkano Jaya Ciro no ciare ciana nyinge gutire ono mukaririkano Penina na ciare ciana nyinge gutire ono mukaririkano Penina na ciare ciana nyinge gutire ono mukaririkano Ciro neriye gukinya Ciro ngwihotora kinya nginye Ciro neriye gukinya Ciro ngwihotora kinya nginye Jaya Ciro nano kinya ngatonyire Samuel ndoke mwana Jaya Ciro nano kinya ngatonyire Samuel ndonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Samuel ndonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Ciro neriye gukinya Ciro ngwihotora kinya nginye Ciro neriye gukinya Ciro ngwihotora kinya nginye Erikana na turaga ona donire ni kiura saja erikana
wonire wenda kindu gya kuririkanwa ciroko unoko kingioneka wenda kindu gya kuririkanwa ciroko unoko kingioneka cironereirie gukinya cirongwe otora kinya kinye cironereirie gukinya cirongwe otora kinya kinye mutumia ciroko unoko ngionekera wenda musimwega mutumia ciroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyu ciroko unoko ngionekera wenda utonga mwega muthuri uyu ciroko unoko ngionekera cironereirie gukinya cirongwe otora kinya kinye cironereirie gukinya cirongwe otora kinya kinye Etago Bishop Paul Kuria no mwitaman kusha Rebororo naruo rwetagwo Shilo wanaruigwa officially ukamenya nigitha kia hutia modo nigitha kia koroga mucie etagwo hutia modo University kana School of Life muthikiriria ukagana karamu ukana ibuku riaku no kana bibo yaku nigo tukirekeria thita ugakorwo thomete wega ugerima na Facebook tulimwena ucio page tutako Inoro FM mwena wa YouTube na Inoro FM na kutwe live gotwariri na njira SMS athie kuria kwa 2289 reke tumenye we watidatia wa matha reke tumenye we Saturday akwihana ati akere Saturday ya tariki 26 mweri wa mugwanja mwakane wa 2025 Saturday no ya mwisho ya mweri uyu wa July ti January karibu sana kuria gwethe uma githa kana we mucie kana ne hindi urahodoka rege ukimando ukima mabura ukimothoni ukimohiki ukimayogotano yothe na methini wa Inoro asante sana mwena wa Facebook atugotwe live ugathi mwena ucio ni ukora wa Weru wa Macharia ukore Joseph Biro ukore Peter Esther murwetagwo wa Weru Macharia rorege Gashari Rose asante sana Deno wa Nosha Monica wa Sunrise asante sana Jimmy Comedian gatondo gajo thengi muno na mwetagwo Simon Maina Mataiga ona wenda kora ni reketie gukinya mwena wa Facebook akuria kwa Inoro FM tucoke tukurikania ati muthako wa Rembesha Maisha ni ucokereirie tugucokereria ugacokereria wina murumo munene makiria niguo gutigirira ni wa guthakaria muturire wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tabara ciro ciothe urabatara okura na beno ni star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rumirira mutaratara uri ukuheo ukimenya ati Rembesha Maisha ni hitukie na gathurimwo ni BCLB license number 199 na muthako uyu timwagereru kure murudu takinyetie miaka 18 thakana wigireki tondu giothi no yokwire meshiria kuria kwa Wigo na gwetukuria no wehokeire andu acio wendete no ucio wehokeire wigireki wa gutwarira ciana cukuru no ucio wehokete gukwira ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanjire kia ndege kana okuo mathaini motuko we mihango-ini yaku reke tukonie Wigo njira njega thorime ya kwihokekeka na ni ya ukui na ire matereba mena wigireki undu meganyete Wigo customers ni mana hayo cashback mathi thabari ciao download Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana tumeretwa Wigo kure
20425 onawe kuona shaba we go let's go wa Citizen nduka muthikiriria wathie kwehera gitango na kegio na minoga ya gutiro kuete mirigo miingi na meritu ukima gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugera citizenduka.com udownload app ya View sasa ushagure Citizen Nduka utekurihio ona nduru shagura indo iria urabatara ucirehere na Citizen Nduka makurehere ginyagia hau uri murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo ibaturaini ma Nairobi guku gwa Citizen Nduka delivery uratangikirwo na rua na mitoke mweri wa mugwanja ukoragwo mweri very special kuri session yaku nawe Inoro FM tondu nire tukugwagira miaka ya karabade itu mwaka uyu wa 2025 na muno July 21 Inoro FM igakungura miaka 22 ya memerekia mukinyanero izwe na izwe amemerekia na arogamiriro kana arogamiriri wothe wa Inoro FM tugathie na mbere kugatha Ngai ni undu wa mayiko make riu turakungura miaka 22 ya memerekia kuma ria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa mugwanja 2003 ni tukenetio ni ngwataniro yaku okuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we ukoragwo gitangatha na izwe biashara yaku no konjorithia na izwe na riu tacecenya Inoro FM muthenya wa rucio ruru rakia na no twende muno muthikiriria witu okorwo no rote gwikinyia guku tukanyitana na mucie wa ciana wa Ngonga Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa maiga make miaka 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi na guikarania na kunyitanira nawe ona makiria ni muthenya wa kiumia tomorrow tariki 27 na ni kwambiriria thaa 4 cia rucine tugitongoria ni Pastor James Mwangi na ni kuria kana niwe chaplain wa Huruma Chapel guku ni kwa tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 tu hamwe na ciara cia mucio uyu wa Huruma Rugu ro director Zipora Wajiko wa Kamau reke tukenere wegoyo na turathimo hamwe nawe happy birthday Inoro FM Ngai nyamuthikiririe hadete wega na ndagika 30 mucio tuginotana Inoro good evening jitagwo wa Karede na ndakinya na doka na gitumi kinene gya gutigira micii ni yarugama good evening my bishop nie die na oru kuhana atia kuroneka kwena nduma ndakena ni gukuona na nie ndiraigua wega wiki yaku ikoretwo iri njega wiki yakwa ni njega mwathani amenyereire ni Ngai mwega agitira ciana ciakwa na mutumia wakwa ni agima kanitha witu wa Joy Center nduri na oru yes urio haria Kasarani na Ngai witu ni agitwikite maundu ma bata very good ona ugitwika hapa kure kuri ona maundu na moritu no riu ri ndunginyitanira na aria matoi Ngai mathina maria mararia uthondeke muraria nao na we ni uwi Ngai tondu uwi Ngai ri wi muhithe ithagwine ni urona ugikira mbembe gacuva transparent ri uige he nguku ri nguku ni rionaga mbembe yo no ndingimikinyira tondu ndirona broko eno nguku ndirona broko eno tondu gacuva ni kiria no kena mbembe ugacoka wagakunika waciga kiugo nguku icio iguthukia mikanye na cuba ikigeria gukinyira ki mbembe na ke mundu uria wendete Ngai ahithagwo ithagwine ria Ngai na mbembe nayo body no ege transparent ni Ngai riu ndirona Ngai irona kuria haria thiini yoka gukinyira ri igaturuma hena broko eno is a strong one kugo riu uria thira ina ri nie no ni kwamukiria no ni muone kwamukiria ti ati ndirona no mateithirie kurira bebere rakiona nguku bebere ari nirona nguku nirona thu nirona ona rakiona ici view korwo tiga ni cuve no digireda last Saturday no atiri atiriri korwo no tumenye uria we thutha witu gutiri mundu oro no mogeikara ta mwana wa ndigo utuika mwana wa ndigo ni mami wanyu na baba wanyu gukweherera but you still have the Father who is in heaven utakuaga na hinya wake ni munene muno na nduri mucio tathondekaga angioria oro waku ri augaga atia augaga Jeremiah 29:11 akauga gwiciragia o maundu mega meciria mathayo uria ukagacira thutha-ini nie ngutongoragia nginya kuria cieni-ini cienye kinduru
Kwanja agacoka akora atiriri no menye nie ndi fighter tondu thiari wakwa na muthegi wakwa nizigutuma makuke riu ri kai uri kimaka taria matari na backup no ndwagirwo ni kumaka ta mundu tai na backup to ni uramenya you got God. Problem imwe twina onene muno wa karindiri ni athuri kumenya gwetha mbia na migunda no makarigwo ni ku maintain mutwe wao the head makaremwo ni ku maintain gukorwo me mutwe ta uria wa mombire ri ametire so Ngai akiumba mundurume ri ni twaingira thiini wa githomo kio muthi ri Ngai akiumba mundurume ri ombire mundurume mutwe as the heads na mutwe niguo koragwo na engine tondu ngirora ngari tigane karia gakwa ka Volkswagen engine thutha no ndwega titaragwo ke ngari ketagwo Bito ngari cingi ciothe engine iki ibere koguo engine ya family yothe ni mundurume is a man engine yenge noka ri na engine nayo ri no turore inokaga ni maundu maigana inokaga ni maundu meri matatu ungiaga gwikira ngari mai ri ni cinaga cylinder head gasket na igatukania uiro na mai nona tondu nekirwo ki kiu ni githomo no ndukariganirwo ni undu umwe engine ndikiraga mai ni gwikirwo no nginya ikirwo mai nikio Ngai akiuga ti wega engine ino ikare ika Genesis chapter 2 verse 18 ti wega engine ino ikare ika ni ngumiumbira kindu gia kumikiraga mai kumikira uiro na kathuru mundu kohoro ri kumikaga service nio yafata muno nio yafata muno niwe ngari engiaga service ni athira in fact ikoragwo nginya andikeirwo kahinda ga service riu ri no rekagiriria ngari mai kaga uiro kaga no akorwo ho ndiracenjio na ngari ni yake no ni muteithia wa ngari ino so let's not keep on blaming men riria kwagia mathina na ithio thina women my God ono ngirora ri inyi mutakiumbanirio na mundurume ndogokite wega ndokwambiririe wega tiga waikiria atumia ngori au riu ni watuma njitwo mankush wega ni gukite wega munene ndora sofa uma sawa tiga wenda kuga ate ngari ya noko turi atumia atiriri he kindu kimwe ngoda kubundithia andu andu ingi ni mabundithitio kindu thiini wa theology twitaga heresy heresy ni ciugo nyingi itari na ma itari na ma thiini wacio ni muhuhu ni heresy propaganda maundu ma muthemba ucio ono ngithikiria muhunjia ucio akihunjia haria ri ukamurora ukona we tiga ni mathaa urenda mathire ri andu mainuke ri hatiri undu wauga nduri na uma wa ndeto icio nduri na uma wa ndeto icio waria nikio tuthia thukuru nikio tuthia thukuru ugathoma ona ko ndukubundithia andu uria wathoma ri ni urikoragwo na crew ya uria urauga nona thiini wa Biblia ri Bible kirikaniro thiini wa Bible ri na turaria kuria kwa SMS 22989 thiini wa Bible ri ni hari creation na ni hari making ucio ni ubi na uthondeki nona Ngai akiuga ni kugie ri ndavataraga kindu around him aca ni kiugo na gukigia agicoka akiona giki kiagia ri tondu kiagia kihana ta nie ri na ndi roho ri roho ndungioneka na maitho na ndungihutika na kiria ndomba ri ni muti ni uranindi guthondekerwo nindi gucehwo nindi guitirio mai kugu ni atia ngwika na roho uyu ndungihota kuruta wira ucio riu reke njikuruke thi o ino ndombire njoe tiri riu nyumbe obire making gikuyu ni guthondeka gikuyu gitire maundu maya making ri ni ravatara material na nikio hena ndoro hena mihumu nona riu ri Ngai akioya
the creation akimekira thiini wa making koguo kiria rona ni jacket ya mundu witagwo kuria nona ona ingigwa haha moiga atiriri kuria ni akua na mwiri wake ri uga ni watwarwo Nairobi nyumba na family mwiri ukautwo Montezuma. Orega tutuike serious ni kingilobithia wakari ndigikugia haya kereke nguhuthire aca ke nguhuthire huthira na example si njega ti ya kuhuruka no ndu ingĩigua naguo mwĩrĩ no watwarwo city mochari aca ti wako koguo rĩ thĩinĩ wa chapter 1 ya Genesis rĩ nĩ tuonaga creation na chapter 2 rĩ tukona making nona na making yathira rĩ Ngai agĩũka kũhurũka rĩ gũtiarĩ mũtumia in the making ũmbi wa Ngai warĩkĩirie harĩa ombire mũndũrũme Adamu akĩrelax no rĩrĩa akiriĩtaga rĩ creating-inĩ rĩ nĩ harĩ augire nĩ tũmbe thĩinĩ wa Genesis ndũgathome tondũ tiho tũrĩ tiho kĩrĩa gitũ Genesis chapter 1 ũgĩthoma thĩinĩ wa verse 26 kiuga ningĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũmbei andũ ti mũndũ nĩ tũmbei andũ matariĩ na mũhianĩre witũ koguo no igua nĩ kũmba nĩ omba is a person after my own image mũndũ no rĩ wa Genesis chapter 2 rĩ nĩkoiga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ no ngĩthora Bible ya Gĩkũyũ rĩ na haha dictionary-inĩ yayo rĩ kiugo mũndũ nĩ kuga Adamu Adamu kiugo mũndũ nĩ kuga Adamu agĩcoka agĩka ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũragia mũtwe ũkĩfunction arĩkia kũmba mũndũ rĩ akiuga akĩka atĩrĩrĩ nake Jehova agĩthondeka mũgũnda koguo gatagatĩ ka mũndũ na mũtumia rĩ nĩ harĩ mũgũnda tondũ Ngai omba mũndũ omba Adamu rĩ ndaombire Hawa rũtukũ ũcio aca omba Adamu rĩ acokire akĩmũthondekera mũgũnda handũ ha gũtinda nigetha akona umithio na mũgũnda ũyũ nĩ ũroneka nginya wĩna njũĩ mĩena yerĩ wĩna njũĩ is a beautiful place nginya mĩtĩ ũgacoka mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũihũrĩte nyamũ na nĩ Adamu aheo rũtha rwa gũcihe marĩtwa ma nyamũ Ngai ndamoĩ aca nĩ andũ mamoĩ Adamu nĩ wauga nĩ mũrũthi ĩno nĩ njogu gĩkĩ nĩ kĩroboto nĩ kĩroboto ĩno nĩ ngũngũni ĩno nĩ ndaa nona rĩu rĩ Adamu nĩwe wahetwo kĩ ũigĩrĩrĩki ũcio Adamu Ngai agacoka kũrehe mũtumia thutha wa ona Adamu rĩu nĩonire ndutura igĩka ũrĩa akona nũgũ nĩreka atĩ akona mũrũthi nĩ ũreka atĩ kwanja agacoka akona njogu nĩreka ũguo Adamu akaboeka akona Tommy rĩu no Ngai augĩire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 2 verse 18 Adamu ikaraga kona-inĩ kethomithie don't be a noise maker in the class no kĩũria ndungata hau naho Ngai augire rĩu ti wega mũndũ ũyũ ikare wika no rĩu ndũngĩta mũtumia an afterthought tondũ thĩinĩ wa creation rĩ eho so she's not an afterthought no mwĩcirĩrie-inĩ wa Ngai wa ũmbi. Mũtumia thĩinĩ wa family rĩ, thĩinĩ wa mũndũrũme rĩ, nĩ thĩna mũrathime. Is a blessed problem. Tondũ gĩthũngũ kiugaga behind a successful man is a beautiful woman. There is always a complaining woman behind. Not really. Sorry. Behind every successful man is a beautiful woman. Handũ hothe hena mũthuri ũgacĩrĩte, hena mũtumia mũthaka. Nũĩ kĩrĩa gĩothe wega wothe wa Daudi ũngĩario wagithagio hinya nĩ gĩkuũ kĩa Uria. Nũrĩa aikire Uria nĩguo oe mũtumia wake. Tiga nĩ mũtumia Uria angĩtũire muoyo.
Mahitia macio ma Daudi ri. Ona Samson ri. Mai na ngai muno na kayo hinya. Exactly. No riri igirirwo ciero iguru. Tiga nä nderire Samson nä angätåraga na second chance. Ndirarega. You get me? Koguo ndienda tũingĩre into that direction. Ndienda tũingĩre into direction ya mũndũrũme nĩ mũtwe. The man is the head. Is the head. But the head needs a lot of service. Injini reka tũmwĩte injini. Niwe. Mũndũrũme niwe injini. Ya bũrũri. Ndũngĩkũma injini. Ndũngĩkũmania injini. Tondũ ũkuĩtwo nĩ ngari ĩyo mwĩna family yaku. Injini no icis yuge na ni ndigo function. Koguo kwaga ko function muno kwa mũndũrũme thĩinĩ wa family ri nĩ go contribute gwo nĩ aria ti aria nĩ contribute gwo nĩ ũyũ wagĩrĩire kũmĩkĩra maĩ kũmĩcenjia ũiro kwanja gũcenjia ũiro ngari ĩgacenjagio ũiro tondũ nĩ ĩrĩ mileage ũngĩcenjia ũiro he karatathi ũnego gagacurio steering-inĩ gagacuhana haha thĩ ũrore ngari nyingĩ nĩ irĩ tũratathi tũu tũthondekagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũracenjirie ũiro akamenya yagĩrĩire gũcenjio ũiro yathiĩ kilomita cigana. Yes nĩ ma nona na mũndũ ũyũ nĩ woretwo mũteithia wa kĩ wa mũthuri ũyũ na mũteithia wa mũthuri nĩ mũtumia definitely. Mutumia niwe wagĩrĩirwo nĩ make sure injini nĩ yacenjio ũiro injini nĩ yekĩrwo maĩ injini nĩ yathabi nĩ kĩkĩratwo mũtumia ũyũ ndareka ũguo tondũ nĩ mũkĩgu aca areka ũguo nĩgetha we na twana twake rĩ magakuagwo nĩ ngari ĩtaratoga tondũ nĩ aramenya kũmĩka service na agacoka akamenya nĩ wũigĩrĩrĩki wake nĩ wĩra wake na mũtumia rĩ ona nĩ angĩremwo rĩ nĩ etaga mũndũ ũngĩ akamwĩra woi ũkaĩ ũndorere ĩna mithi injini tiyo ĩtaga makanika nĩ mũteithia na mũteithia ndatigaga ngari hau ĩrutwo mithi athiaga nayo garaci ndakoragwo hau wekuga atĩa ta rĩu he kanda data yakwa atigĩirwo Mercedes nĩ mũthuri ũngĩ akĩrwo amĩrore acenjie ũiro eke atĩa agĩcoka akĩoya ngari ĩrĩa akiumĩra bara atĩ nĩ road test yahũrirwo ĩgĩthira na akĩũra na nginya ũmũthĩ ndarĩoneka. Ngari yaku kawagĩtigĩra mũndũ ngari yaku ndĩtigagĩrwo ngari ĩrũgamagĩrĩrwo hau ĩgĩthondekwo so mũthuri waku mũrũgamĩrĩre tondũ waga kũrũgamĩrĩra nĩekũhũrithio nĩagũthondekwo tondũ no nginya arĩthondekwo nĩma no nginya arĩcekwo no nginya arĩitwo woiro ongererwo maĩ egũthe atumia rĩ aca nũĩ ndatũra haha ũguo cuthaga rĩ gũcuth nũĩ tarĩ gũthathaya aca ihũha rĩtithathayagwo nĩ gũtemwo rĩtemagwo nĩ kiugo kĩa Ngai ti mũiko wa gwĩthũa mũgongo ti mũndũri ũrĩa wagarũragwo nĩ amatha magethũa mũgongo mũndũ athiginire nĩ gũkima nyũngũ nene aca kiugo kĩa Ngai nĩ rũhiũ na nĩ rũtemaga na mĩena yerĩ nĩwanyita rũtemaga na mĩena kĩ koguo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩrenda njokie mũtumia wĩra-inĩ wake nĩgetha mũtwe ũyũ rĩ ũfunction naguo mũtwe ũyũ rĩ nĩ ndĩrenda kũwĩra ũndũ ũmwe wĩmenye mũtwe ũyũ ti ũgatĩragia family hingo ciothe nĩ kũrĩ andũ makoragwo na gakari maumaga gũkũ mweri 22 magĩthiĩ gĩcagi thigũkũ December magakinya mweri 31 nĩ gakari ũrĩa kahana na mũtumia na ciana matiĩtiga mũthuri na mũthuri akinyaga hana makanika ũrauga atĩrĩrĩ nĩguo injini ĩno ĩcekwo rĩ onayo nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩonia mũmĩrori
nä muhete gä tä o. You got me? I got you. Yeah? Na nä kä u tå ngä thoma thä inä wa na nä ngwenda haha å thomere rä tå ngä thoma thä inä wa Efeso ithano Ephesians 5 muhari wa 22 Efeso ithano 22 na we uretua ni uwi no umenye uria handikitwo ni uria urathikiriria no umenye uria handikitwo na wage kumenya revelation koguukirwo niho Efeso ithano muhari wa 22 muhari wa 22 hano turathoma muthikiriria na kiu nikio kiugo gitu kia mbere umuthi Efeso ithano muhari wa 22 na ke na igiri inyue atumia inyue aceki injini inyue atumia athikagirai athuri anyu inyuene uguo ni kuga mekirai mai riria mavatara macenjie iuiro riria mavatara matware gas station petrol station go tucitaga petrol station America citagwo gas station matware petrol station ni mathimo meruki na mathimo na hare injini-inĩ rĩ no harĩ kanyũngũ kangĩgekĩragwo maĩ ma waipa na mebata mũno very important inyuĩ atumia rĩ gwathĩka rĩ ti gũkĩga aca na gwathĩka rĩ ti gũtuĩka duster ona ti gũtuĩka ngombo don't feel like you're a servant na ti gũtuĩka kanyamũ karĩa kaigagwo harĩa mũrango-inĩ ga kwĩgiria magũrũ ti kũu gwathĩka aca gwathĩka rĩ gwathĩka wa karĩndĩ ũnyitĩirio hau rĩ nĩ ta gũkora thĩgĩngĩ na nĩ ũrenda gũkunga wambaga kwĩ position nĩguo ũgacoka ũkahihinya thĩgĩngĩ nĩgetha we na thĩgĩngĩ rĩ mũtikagĩe na mbara tondũ ĩno nĩ thĩgĩngĩ na nĩ ũrenda gũkunga no ĩgwĩkĩre kĩronda no ndũngĩmĩkĩra atumia no wikirwo kironda toria aingĩ mũthĩ mena ironda nĩ ũndũ nĩ marengirwo nĩ kwĩ position na kũhinya thĩgĩngĩ mathire mahũrĩte thĩgĩngĩ na gĩthũri rĩu ekwana ciana inya tonyamio nĩ gũkunga kũinamĩrĩra tu ndũngĩkunga thĩgĩngĩ ũrũgamĩte you can't no muhaka na ndũngĩkunga thĩgĩngĩ ũtamĩnyitĩte na moko hakuhĩ merĩ mwena wa rũgongo na wa kĩanda no nyita na atumia aingĩ arĩa mena ciana rĩ nĩ meraga ũrĩa matwaranĩte atĩrĩrĩ ngathĩra ya rũgongo ndĩgatarũre mwana tondũ thĩgĩngĩ ndĩũĩ nginya mwana nĩgũtigia nginya mwana nĩ ũgũtũra uga mũthuri wakwa ndarĩagĩra ciana thukuru nĩ igũtiha nĩ igũtiha nĩ ũndũ wa we nĩ ũndũ wa ũrimũ waku we mũtumia kwenda gũ force thĩgĩngĩ ũiganĩre ho ũrũgamĩte kũu rĩu nĩkuo gwathĩka kanona ngũcie ndagũtaũrĩra gwathĩka na njĩra hiũ taũrĩ wataũrĩrwo nĩ mũndũ ona ndaigua nĩ wĩtagwo nyina wa mũrugi wĩ haha nona gwathĩka ti gũkĩga gwathĩka nĩ gwĩzuia ndũkagĩe na ironda ndũkagĩe na nguraro na hara tondũ thĩgĩngĩ ti njega ndĩna kĩrema no nguonie gĩa thĩgĩngĩ ndĩna ithatũ niĩ ndathire harũ itakũmenya ngĩhĩtũkana nayo nginya ũmũthĩ gĩtirĩ kĩahona ona kĩahona rĩ nĩ gĩtigaga kĩ kĩrema kĩu nĩkĩo gĩtũire hau nginya thaa ici wona kĩrema na rĩu wĩ mũgima rĩ ngaririkana hena thĩgĩngĩ ya ngwaruzire wega na ndarĩ mũnini around 10 years ti kĩrĩ mũtumia akĩona kĩmwana kĩu gĩake gĩkĩingĩra akaririkana ithe tondũ nguraro ndĩthiraga na andũ aingĩ mena nguraro nĩ kũirĩrĩra ciragĩrĩra na ikahona no itithiraga na ndĩrenda inyuothe mũratũthikĩrĩria wĩrore kĩrema wĩnakĩo nĩ ũndũ wa nĩ ũkũririkana na no wĩre ciana ciaku haha ndekire ona tarũ niĩ nĩ ndĩ haha kĩrema haha no rakĩona tondũ ndĩ na open gĩkĩ ũngĩrora gĩkĩ na gĩkĩ na he kĩngĩ haha na ndũrĩ waira tondũ kĩarĩ gĩa kahũma karĩa karĩmagĩra so kĩrema kĩu kĩna mĩaka igana kĩrema gĩkĩ gĩtingĩaga mĩaka 50 na kĩndũ you see
Na nijue ni gĩake ona tuguka twako tũngĩjũria 50 years later. Guka nini ulifanya hapa? Unawambia Ngamera nĩ gũthecwo ndathecirwo nĩ kahũma ngĩrĩmĩra mbembe rũitũ gitu. You get me? Yeah? Yeah. Mami kaĩ baba eha baba wanyu ndarĩ akua akoragwo muoyo nĩ gũtũte atũteire akĩhikania kĩrema rĩu nĩ ũndũ wa kũavoid irema ici rĩ nĩkĩo ũrerwo nĩ Paulo akerĩria kanitha wa Efeso akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ atumia rĩ nĩ 42 inyuĩ atumia athĩkagĩrai athuri anyu inyuĩ ene o ta ũrĩa mũngĩathĩkĩra o ta ũrĩa mũngĩathĩkagĩra mwathani thoma wega o ta ũrĩa mũngĩathĩkagĩra mwathani nao nona gwathĩkĩra mũthuri kwaringithanio na gwathĩkĩra mwathani ũcio nĩ Kristo. Yeah. You get me? Yeah. Rĩu ũmũthĩ rĩ roka kanitha-inĩ rũciũ ũtare atumia na athuri makanitha-inĩ ũnjĩre nĩ aingĩ nĩ atumia athuri ao meha me mũciĩ matikĩinũkire thaa 10 arĩa marainũkire atĩrĩrĩ wa karĩndĩ tanyitĩrwo hau ĩ nyambe njarĩrie arũme hanini Ngai rĩ in actual fact nĩ mũndũrũme. God is a man. Na arũme rĩ nĩ macenjanagia ciugo na makaranĩria koguo ũngĩbatara mũndũrũme rĩ nĩ ũthiaga gwake ũtegwĩtigĩra ũtegwĩtigĩra mũgetana marĩtwa marĩa mwĩtanaga wakinĩ Muruna umra wa thiomo ukathiari tuhuruke hanini mukaria ũngĩthie mbũri-inĩ cia athuri rĩ nĩ makoragwo marĩ aingĩ to niĩ ndĩ mũmbũri mathuri nĩ tũkoragwo twĩta 300 mbũri-inĩ icio cia athuri nĩ mũthiaga no ũngĩthie kanitha-inĩ mũtikoragwo ũgũkora 3 nĩma koguo rĩu rĩ nĩ marenda mbũri no matirenda mũndũrũme ũrĩa ũngĩmateithia na mũndũrũme ũrĩa ũngĩmahe Eden mũmũmbi na mangĩcemania nake nyũmba-inĩ ya Ngai ndakoragwo mbũri-inĩ ndakoragwo kũu ndakoragwo homeland. Oh my God. Thiĩ irabu ũmũthĩ ũkore ũrĩa ngari cipakĩtwo ũcoke ũthiĩ kanitha rũciũ ũgakorwo mũithikiri wa mũchungaji na makinya ma shirika hau nja na nĩ atumia na arũme aya rĩ nĩ marenda mongererwo ũgĩ nĩ ũrĩa woigire reke tũmbe makĩambĩrĩria mũndũrũme nĩ marenda Ngai no matirathiĩ kũrĩa akoragwo rĩ nĩ moranirwo nakuo nĩkĩ gĩgũtũma mage gũkua nĩ ngũkũria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ rĩ mbĩrĩra cia atumia rĩ na cia athuri rĩ nĩ irĩkũ nyingĩ nĩ cia athuri makĩagire kuonererio tondũ mũtumia nĩ atigagwo nĩ ũndũ nĩ akorire mũndũ wa kũmwĩra kumĩra kĩgongona-inĩ no hega ndiũ kanona nĩ akorire mũndũrũme wa kũmũhe ũhoro no mũndũrũme agakua to nĩ agaga gũcoka kũrĩ ũrĩa waigire ti wega aikare wika harĩa ombĩirwo akũnjũkĩra atheca ũguo akiumĩria akarĩndĩ witũ tũgagĩkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa society itũ nĩ ũndũ arũme nĩ mararigwo kũrĩa megũthiĩ kũruta ũgĩ no atumia nĩ mararuta ũgĩ na mbia harĩ arũme atĩa mũthuri ũgĩkwĩra mũhaka wakwa ũkinyĩte wa mũgũnda wakwa nawe ũkera ciana no wakũbundithia nĩ mũthuri wakwa wa njĩra mũthuri ũgĩthomithia ciana alafu ona cigũrĩre irio alafu na we ũikare o kũu wĩta mũthuri wĩta mũtumia no we mũthuri rĩ ndarathiĩ kuongererwo ũgĩ na kuongererwo ũmenyo wa kuona kĩrĩa gĩtũmĩte aige family nĩgetha akorwo arĩ mũtwe mũthuri arĩkoragwo tu arĩ mũtwe nĩ kwĩnyitithania na ũrĩa waugire nĩ mũtwe mũtumia tiwe waugire mũthuri nĩ mũtwe nĩ Ngai aca is God atumia ũrĩa maigĩte nĩ what a man can do a woman can do best acio nĩ atumia no Ngai akoiga
muthuri ri niwe mutwe riu weri ungienda guikara hari uyu nyina rwakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ anjĩrire ndamũrire atĩ muga atĩ what a man can do a woman can do best twarĩ ithuĩ nyũmba but you know ngehinga mũrango ngehutia mũtwe akehutia ngehutia mũtwe wakwa kwanja wake ahutirie na moko merĩ nigetha nyonie she can do better orahutia na ũmwe akahutia na merĩ ngehutia maru akehutia kwanja ainamĩrĩire kũngira na moko merĩ ngeruta t-shirt akiruta akirega neke sio gitigoja wenda kugato kiuga what a man can do better ogaciragia ke no mundu no athugume ngari igithiaga wega and you can do better how wega saying imwe ikoragwo cia gute plan ya Ngai hari humanity mubango wa Ngai obine wake riu athuri makirigwo makiaga gutuika mutwe ugakoraga muthuri ni arakumwo kai mucie ni mutumia ciana kinya cie hauma kinya ciana i hau kirago wendu iciragia no ndwarerwo ndeciragia ri ni wokuite family ino yothe ginya kiria mareire rucine niwe okuite ginya haria maikarite ciana igacoka ikerwo thoguo ndangimuthomithia ni ndi muthomithagia tondu mundurume uyu kubaf ya mutu aneaga mukambia akarihe school fees kugu mwana ndari ona presence ya ithe as far as kuriha school fees is concerned menda kuguriro mabuku mekaga atia nyina makera nyina tondu nyina ni ohigire akiuraga mundurume uyu ya wira wake ni kumwitia nigetha eke akehaka weta mutumia ciana ikamenya our mom mama yetu maito itori kamwe kwagirio mundurume umwe ungiinira muthuri arakeinirwo na no rwaugo uria meka muini uyu raina ri eka kunyinira ri githe ndari gwakwa mena nyina uria John Dinya itare muina atiri kweri muthuri ari moyo ni ari bata muoyo ainagira ukuite tia kunjira ati ni muthuri agocaga ti ngumo ya muthuri ainagira uria ukuite yule winite riri arome hatuwezeki na ona koro kwena thina arome hatuwezeki no ruinwo kanitha aca maito bitu ndikamwita ritwa no ruinwo kanitha rukeinagwo na ndikamute kura mami ndimwetaga kioni onyone Ngai wakwa wake all right ona ruinwo njugira ngemi maito njugira ngemi ciana ciakwa igethereme no maito kiuga ngemi ciana ithereme wakarindi injini ri ni agire mundu wa kumeka service nikio riu ri it has ceased ni gwamu iri oho no ni akwamire injini no ri no ifatare service engatherie mumeki service no gutiri mundurume wi hinya mbere ya mutumia gutiri onu mwe hau hena bata ndirenda gukwirwo wakarindi uko nduri waigua gikiugira gutiri mundurume onuria muhonoki wi hinya mbere ya mundu wanja nikio Biblia roiga ura mundurume riu ura tondu worira Saitani aka Saitani no angekorwo nginya Solomoni na hoyo wake wothe aninirwo ni mundu mu yes no nakari yes wakarire tareke twike atiriri tareke tuye kuinuka ithu gutire studio igiri ire ya mohoro neno ithu tutagatagira ni tuhinge haria Jomoka arutire wira kuria na torie thitimene acha wakarinde no uteithia dad kiwariganirwo wi baba riu ndatuika baba wanyu riu gwakinya Evan Kush uria mukuru narutagirwo wira ucio akoria kanduragia njira maitu kanduragia njira maitu ya
Ithana na kaigire muthikiriria guku ni kwa Inoro githake ahutia mundu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana nigugucanjamura gugukinyiria mohoro na gukunora miaka 22. Wadi
Ugekedekia Ngai Ikioyono Wadiganeria Rogedoine Nyojoterano Wanane Otoire Odogore Tira Umorekeire Wadiganeria Wero Inyoyo Nedadira Ugekedekia Ngai Ikioyono Wadiganeria Rogedoine Gwonyoterano Wanane Otoire Odogore Tira Umorekeire Wadiganeria Wero Inyoyo Nedathira Etagwo Nancy wa Kahia Ribororo etagwo twarana nanie thaa ithano muthikiririe kihanda wega na ndagika kenda peke yake mucio tukinotana Inoro na ngatho cia mwanya gutwenda gutucagura na gututwecania kukona gutwamukira gutwana na ithwe asante sana tucoke tukuririkania ati Inoro FM mucio waku tukinotana ni hile turakungwira birthday ya miaka 22 ithwe amemerekia no rugamiri wothe wa Inoro FM tugathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make riu turakungwira miaka 22 umemerekia kuma riria ceceni ya Inoro FM yahingũrirwo tarĩki 21 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2003 nitukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo we muthikiria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithwe ta ceceni ya Inoro FM nitukanyita muthenya wa rucio tugakorwo kuria mucii wa ciana wa Ngonga Huruma Children's Home tugicokeria Ngai ngatho ni undu mega make miaka 22 na kumuria thie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira nawe ona gutwagirithia ona makiria ni muthenya wa kiumia tomorrow tarĩki 21 na baadhi muthikiriria witu we munyiti ogeni thiogoka ucemani na mmereke wendete Inoro FM kuma Jeff Kuria Benjamin Wangari amuhia wa Maina karibu Mokorino Njogo na wa Wairimu arefari mwenyewe Kamode Gikonyore wa Karende acio othe makoro mwena ucio mmereke othe wendete muthenya wa rucio kuria Ngonga Huruma Children's Home nikuo tugakorwo na igongona rikamba kwambĩrĩria thaa 4 cia rucine rigitongorio ni James Mwangi Huruma Chaplain goko nikuo by the way tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 na no twende onawe ugakorwo uri umwe waria makorwo magicama keki no na oho tuko tugituga ciana ici cia Ngonga Huruma Children's Home na twe hamwe tunyitetwo gani ni Huruma kana director witagwo Zipora Wajiko wa Kamahure ke tukenera wega uyu na turathimwo hamwe nawe rucio rurakia tuga ni Ngonga Huruma Children's Home tukarikia tukauga happy birthday Inoro FM ugikungwira miaka 22 ya umemerekia tuga kaida kautika nini asha edenetha na utugi wa Jehova na undu umwe na ukona muthikiria witu utaturekagia Ithwe amemerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingũrirwo tarĩki 21 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2003 nitukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithwe ta ceceni ya Inoro FM nitukanyitanira na mucii wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makiria ni muthenya wa kiumia tarĩki 27 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 4 cia kiroko tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucii uyu wa Huruma rungu rwa director Zipora Wajiko wa Kamau reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe nigugucanjamura gugukinyeria mohoro na gukunora miaka 22
Basa thaa ithano muthikiriria ina dakika 13 kuria kwa 22989 wakarĩrĩte amwe muno jitagwo Michael Degwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa muti Nyamashaki primary mwena wa Nyeri. Asante sana Njoroge Mutetezi kia mutuguco ina bamba sana. Thank you muno. Ndakwira mane tworire kirabu athuri kanitha-inĩ ni 2% etagwo Stephen Kago ona kana wage no kirabu ni mathiaga ni undu wa hiki Amuruga kirema giake ri ni kiana guku atemiro miaka 30 agithaka njikariro no kirio nginya muthi uyu Reverend Father Patrick Waweru ni akugeithia muno ndageitheka muno na twira turi andu a bata nake ungi haha uretwo akuma kuria Mururi-ini village aretwo atia aretwo ndirona ritwa no araiga atiriri Cyrus Gishira akoiga atiriri Pastor Paul Kuria, you are a man full of high intellectual power of brain and wisdom. Riu no amenya wiritwo riu nyetaga maundu ta maya na ni muthuri urakwira ni mundurume uranjira mundu mai kura sincere very sincere na mati kwiraga undu ni tondu he kindu wa mahe nima arume nimatiganire na kanitha ndigona wa muturi kuma Thamanda ni etekaniria nawe kanitha arume ni moranirwo nayo completely na nikuo uria wa maheire Garden of Eden akoragwo na kimahe nyamu ciothe na kimahe miti yothe na ngikira njui to ni avatara ni amenyaga ni maravatara gwika irrigation akoragwo kanitha-ini etagwo nyumba-ini ya Ngai kuma tithiaga no mburi-ini cia thuri na irabu na disco na matanga mwenda riu kuu ndungimaga na ngemi maihurite view na riu makarekererio tumenyonyi nie gwakwa gutikoragwo maundu ta mau murauga kamanyonya ma thaa ici tukomete mundu giti-ini giake service ndimeiguagira radio-ini mukiaria etagwo Richard. You see no ni arenda Ngai ri ni arenda he kaundu kamwe simple muno njiraga acirika akwa Joy Center that if you take care of God's business he will take care of your business. If you take care of God's business he will take care of your business. Koragwo watangikira maundu ma Ngai nake ni agutangikira maku tuthwane aya kwa Ngai ni uguo thwana ni nguthwe thwana ni nguthwe na ndugeciria uthia kanitha ndondo wa muhothi no indo ciothe ni cia Ngai niki giaku niki riu ungimuhe utiri niki ungimuhe hakuna nothing. Michael Jogu wa Kithirigwi anjira atiriri mundu ukaga kuu wambite kwirwo horo wakwa na mutumia wakwa niki aimutari gwakiorariria maundu maria mothe koragwo ngeria aimutari gwakiorahutia Michael Jogu wa Kithirigwi ona Njoroge Trocadero Eldoret nyakugeithia muno. Surely behind every successful man there is a successful prayerful surely behind every successful man there is a peaceful wise prayerful and beautiful woman. Geithiria Mankush mwire ni tukurora athuri wega na patron Dr. wa Kang'ara etagwo Wanjoki wa Subukia. Thank you Wanjoki. Naigua no itanaingira section ito ya keri tutinarikia vasi no kwenda kuthomea atumia turaingira nayo ngwenda kuhe family itu pole ni mutigitwo tutigitwo ni Njeri wa baba munini poleni sana na mukuru poleni sana na miaka ta ina mithiru twathikire baba miaka ire athira tugithika murio mwaka ti muthiru riu Njeri witu ni arakwirire kuria Tekoma. Poleni sana Tekoma Siaro maju poleni sana ni kweli na muhe pole mushumari to ni my first cousin na ni mukuru kwa makazi nzima itu pole pole sana Mankush muhe thayo na riu na no ni mutongu riu koguo ni madoraga muno
Ko we ũrathikirio ũmenye ũrĩa tũgũikarania. Tondũ mũndũ mũtongu nĩkĩ ekagwo? Kwĩhokwo maũndũ-inĩ mothe. Etia itha wa werũ. Reke tweterere itha wa werũ oke. Etia itha wa werũ. Pole. Tarũira my brother arahoete ngiri. Ndĩramwĩra ndirĩ. Arakĩnjĩra basi ni safe na tuso. Mary. Ndĩrarengeirwo 8. Kĩrĩgĩrĩro nĩ kĩraga ngiri. Adinaria ũru. Nĩ ndonirio gũikara ta njamba nĩ Kĩgoci wa Waimĩri. Na nĩ wega ũmenye gĩo. Kĩgoci wa Waimĩri nĩ mũthamaki. Kũrĩa Naivasha. Ngai amũrathime na ngeithĩrie Kaguka. Na mona mũthuri ũrĩa ũngĩ wa Girigiri. Mamugeithie mũno. Brother ya Kaguka. Jega speed arĩ okuo. Jega speed ndiraigua tũkĩiguana. Nĩkĩ? Mweri ndahete kani. Ũtarakĩmũgweta na ndũmũrekagia kanua. Aca na tu ndaheaga nĩ kũmũgweta. Ndũkĩmũthũe. Scratch my back, I scratch yes. Ndũngĩtuĩka na noyo thũagwo. Niĩ thũa. Wakaro mena itha wakaro mekũrĩ suta na mũndũ maranjĩra ngũgeithie. Scratch my back, I scratch your back. Nĩmageithĩke sana. Na mkulima kũrĩa Mũrũngarũ. Nĩageithĩke mũno. Akegeithĩke. Nonete mũndũ etagwo ũyũ wa Tumbũro etagwo atĩa? Maina. Maina wa Tumbũro. Maina niĩ tũtiaragia nake. Nĩkĩ? Ai, Maina rĩ. Maina nĩ mũndũ wa gũtwara mũkawa. Akwĩra no caina indathi. Maina wa Tumbũro? Ai. Nĩguo anjĩkire. Anjĩrire twati mũkawa no amenye ndagũrĩa caina indathi. Agĩthiĩ magĩtia ngũkũ. Na wewe hau na indathi rĩaku? Ndarire caina indathi. Anĩkĩ ndĩ mũtambũrĩte ũguo Maina wa Tumbũro? Cenjia mbaũ. Arĩ gacoco. Arĩa nganyitĩrwo. Wageithio nĩ Mwatha Bobo wa Makombo Kipa Noel Wainaina, Honorable Serafina Kenya Njui, ni wageithio nĩ Sami Gunya wa Sams Nails, onake mũtambo-inĩ Kareki Mũcovi wa Gathambia. Asante sana. Athikari tu nĩtũkenaga mũno rĩrĩa tũramũgweta tondũ nĩtũmenyaga tũngĩikara haha ũtekũmũgweta twae gũkorwo tũkĩruta wĩra wa tũhũ. Mũthenya wa rũciũ ndĩna ageni kanitha-inĩ gwakwa mũciĩ. Koguo ngathi service tene nyinũke. Tũthiĩ mũcemanio tũthiaga wĩtagwo 6570 tũrĩa arũme 30 na tũthiaga na atumia aitũ. Wow. Koguo ngakorwo na andũ 60 gwakwa mũciĩ. Na tũtiheanaga atĩ mbeca atĩ ũruge. Itanya nĩ? Itanya? Ithuĩ we are investors. Okay. We are investors. We invest in money market and in land. Wow. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũkorathio gwake nĩwe ũrugaga. So nĩ ũkaruga rũciũ? Nĩ niĩ ndĩramũrugĩra. Na he kĩndũ itagũrĩte tondũ mbeca nĩ irathiĩ. Andũ gatindaga ũgeterera mũra invest na mĩgũnda ũcoke ũtwĩre mbeca nĩ ithirĩte. Onawe tuĩka serious. Na Njung'e wa Mwĩmuto nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. Na nĩ akenagio nĩ rwĩmbo rũu rwakwa mũno rwa kĩrĩa. Shilo rwa Shilo. Nĩ akenagio nĩ ruo mũno. Thank you. Ndĩkĩria vazi ĩyo. Nĩ atũthiĩ cokera rĩngĩ. Vazi atũgũthomaga. Cokera. Nĩ Aefeso 5 mũhari wa 22. Aefeso 5 verse 22. Twauga inyuĩ atumia. Athĩkagĩrai athuri anyu inyuĩ ene o ta ũrĩa mũngĩathĩkagĩra Mwathani. Koguo hatirĩ bata wa mũtumia kwamba gũthiĩ gwathĩkĩra Mwathani kanitha-inĩ na ndanathĩkĩra mũrũme. Yes. Tondũ waka gwathĩkĩra mũrũme guo ũmũragaga ngoro. Koguo agagũtua production machine. Wĩra waku no kũrehe twana. Koguo koragwo na bata nawe rĩrĩa ararehe twana gwake family yake nenehe. No ndari na bata nawe. Tondũ nĩ waregire gwĩka atĩa? Kũmwathĩkĩra tu. Gwathĩka. Na gwathĩka tugire nĩ gwĩka mũndũ service. Gwĩka engine service. Hena handũ arao gwathĩka nĩ Ngai rika ikũrũka ũigue rĩu naguo nake mũthuri ũrĩa arerwo hau. Tondũ mũndũ mũrũme nĩwe mũtwe wa mũtumia. Nĩwe engine ya mũtumia. O ta ũrĩa Kristo nake arĩwe mũtwe wa kanitha. Akĩrĩ we mũhonokia wa mwĩrĩ ũcio. Na rĩrĩ o ta ũrĩa kanitha wathĩkagĩra Kristo oguo noguo kwagĩrĩire atĩ atumia nao mathĩkagĩre athuri ao maũndũ-inĩ mothe. Andaraini kiugo kĩu mothe. In everything.
gwathikira muthuri waku maundu-ini mothe to niwe injini abotige tiga kutengera muno maundu-ini mothe giukiuria rora witoro tha ici rora kana ni athikira murume hari ure murume kwendaga ni arega ariko kigokora ndana mwathikira nekirirwo gikuo kiria gitagwo ndimeaga kiigagwo na nyororo na mbere na ni maundu-ini mothe atiriri ndenda gukwira atiriri Akorinitho wa mbere 11 muhari wa 3 ikaundu kanini muno yugaga ndino horo wa thuri kaundu kanini muno yugaga niho tuguthie horo wa thuri abotige tondu niguo urenda muno akiriguo urenda muno ini tutakiwete ne kia thuri magino gwika githome verse 25 yes 25 inyue athurire inyue injinire endagai atumia anyu tigira hau inyue athurire you men love your wives gikuru ni kiraria wega endagai is present continuous tense to mothe no ni rucio noke na matuko na ndimabundithie kwenda niki tondu uria Jesu Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta muoyo muruwe akiruta muruwe tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta muruwe riu tiga no horo wa muruwe wakarindi ingikwenda ndi mundurume no nginya ndute wendo is very expensive na unginyenda weta muthuri gutire giaku utangihe man push gutire kindu ona ki wakarindi itangikune na no ngorwo ndi na uiru nawe muno ingiona ukinengerwo ni mundu ungi kindu ndirafondi gukunengarega ndikanona so wenda na njire arume kwenda mukaguo ti kumugurira nguo cia na iguru iria ironeka thaka kwenda mukaguo ni kumwenda in private ati nginya nguo ciake ciana thiini you know how to take care of them arume aingi they don't know how to take the inner parts inner lenience kabra wikiraga kamenyere kathara mwaki wikiraga he's supposed to take care of that ni ndi mundume jagirirwo ni kuona neno ni ahunyuka neno ni atumuka in fact dwagirirwo ni gweterera ndeke ngwire dwagirirwo ni gweterera kugurira mukaguo nguo tondu he handu murathie ni gwakwa gutire nguo cia kithiguku ya Sunday gutire ya Christmas no ya Easter yes ciothe ikuo they are there ready for any event nyuramenya rucio mugitwo handu na mutumia waku my goinuka kona cia kirondiri ugeni ndenda gukwira atiri wakarindi kwenda ni kuruta arume aingi they are stingy ni mastingy ni gati ni agathu ni goja wamekunja mkono ni magathete gudi na niguo magire thuti ni marenda ni thutirwo mugironeka ni marenda no matirenda kuheana na ndiraruta towards I am investing kuruta ni ko invest in my wife handu ha gutwara bia bengi ni ndware tunini tu tunge invest in my wife todo there is a time na ndiria thuri othe muthuri avataraga ni muka muno riria aritaya na riria akura akinya miaka 60 guthie na iguru uthimete yakwa niko ndikanaga ni ukinyetie 60 riria mundu thiini wa roho shaitani ndimenyaga okagira bandiriku niru no nginya wanirire ona ndikororaga yaku ngororaga 60 ya retire ndikorikanaga ni ukinye tondu hau niho miaka-ini ino niho mutumia wakwa aravatara guthie kwa mundu wetagwo nutritionist yani amenyere muthuri agirirwo ni kuria ki kiongagirira ki kirehaga ki riu nie ndiri mundu wa macakura aca nyiravatara kumenyererwo rucini wokira kamenywo ni ki jagirirwo ni kuria tuma ki gacuru yetu ni turia uwi hena tungi icio riu ni poison haria ari ithue tonda mundaga ki inyuri ria icio mwiciana yes wirenda ukira kuria ki inyi ndirenda njukire
ngore matumbĩ matherũkie haha boiro ngore iria imata rĩigĩtwo haha ndiũ kanona nĩ mĩaka nĩ gũkũra na niĩ ndirĩaga rũcinĩ aca ndĩaga kuma thaa 5 ndayahingũka tondũ ngĩrĩa tene mararĩ matirĩ mara njoke irarĩ ngĩrĩ gĩkinya njue ngirathi ya Kenya mũkĩgĩragwo iria-inĩ na gũkũ rungu itagwo simo nyue kĩtenderũ mũno nĩũndũ wa kĩra icio tigĩtaga kona hinya no rĩu we wa gũthiĩ gũtwarwo haha Nairobi ũrĩa ngũkũ iria cia gũthiũrũrũka na chips nĩ kĩndũ itangĩkĩra kanua ndwĩti kwenda gwaku nĩ gũkũra korwo wĩ wa rika rĩakwa nĩkĩo ndĩragĩkwĩra harĩa mũthuri arabatarĩra mũtumia wake makĩria nĩ rĩrĩa tũkũrire tondũ na niĩ ndirakũra tondũ ndiathũkũmaga ikĩũmbũkaga na ndiathũkũmaga ikĩiyagwo ona niĩ ngĩkũra he kĩrĩa ndacabaga koguo kĩu savĩte rĩu nĩ ndutene my wife tũrĩe wega nĩkĩ issue ya mĩaka ĩkũrehagĩra thĩna ũguo Mankush ũrate ũndũ ũngĩtangatha mĩaka yakwa rendi nĩgetha ona ndirĩ na ũru ndwĩti yakwa tarũ ngĩheana ũhoro wacoka ũhoro wa mĩaka nĩgetha wauga mũthuri akũra nĩrĩo abataraga mũtumia wake ndakũra nĩ kuma mĩaka-inĩ 60 na nĩyo wĩnayo athuri arĩa othe mũrathikĩrĩria nganĩriai ũyũ na mwandĩke message mwandĩke thimũ-inĩ yakwa 0723905852 ndĩna macakaya nĩ ũcio rĩu tũgũinyĩrĩirio athuri njoka nĩwona nĩ mwana mũnini mũno coke ndanyona hata ndĩna kũrĩa heana namba wone ũrĩa ũkwĩrwo nĩ athuri atĩa heana namba ya SMS yaku 22989 nĩ ũkuona kenda kwĩra ũru 22989 ĩyo namba ya SMS nĩ ngũkũmĩte ndwenda gũkũmwo nĩ mĩaka wakarĩndĩ mũthuri wenda mũtumia wake mũthuri wenda mũtumia wake nĩ mũthuri ũĩ kwĩra mũtumia my dear nĩkũ ũbangĩte gũthiĩ rũciũ akamwĩra I'll drive you there akamũtwara ma nĩwona ageni arĩa twĩ nao rũciũ gwakwa 6 rĩ nĩguo nyina gũthiaga thoko kũmahang'ĩra ndamwa babe nĩkĩ wokĩra tene ũguo aja Ngai no mendete gũthiĩ kũgũra indo cia thoko reke ngũtware let me take you mama aja Ngai are you sure ndamwa ya mathaa macio nĩ makuonekana ndĩrakwĩra ũguo na niĩ harĩa pakire ngari wamwĩre ke shopping nĩgũkoma ngomire no nĩ ona atĩrĩrĩ hai kathuri ndinamũtwara nĩgetha ndĩmũrore ndakarĩrio nĩ arũme no nĩ kũmwenda na kũmuonia I'm exchanging the feeling with her maku nĩ makwa na makwa nĩ maku ndiũ kanona na ndũngĩkinyanĩria ũkũrũ-inĩ waku wĩ mũtwe wa mũciĩ ũtoĩ kũruta wĩta mũthuri ũngĩkinyanĩria rĩu nona wĩ mũnini rĩu ngĩthĩ mũirĩtu ũrĩa waku wĩtagwo atĩa Taraji mũthoni toyaga Taraji ena mĩaka 5 toyaga Taraji ũkamũtwara out alafu ũkamwĩra nĩwona ũguo twarĩa na nĩwarekere gĩothe ũrenda rĩrĩa wonaga ndathiĩ rĩ ngoragwo thiĩte gũcaria mbeca cia kũgũra tũnyamũ tũu ona twagũra koguo rĩ ũkahoera ngathiĩ ngona nĩ wa marge nĩ wa marry na mũirĩtu ũcio waku nake mũndũrũme the same akoya ihĩ ciake agacitwara nja agaciĩra ũmũthĩ nĩ gwa kũrĩa kĩrĩa gĩothe mũndũ arenda kĩhĩ kĩa mĩaka 5 kĩiguĩte kerwo mũkawa kĩrĩa gĩothe kĩrenda rĩ gĩtagia mandathi 6 mana makahũrwo mũhuko na merĩ gĩkarĩa na igathiĩ gĩkera nyina we ndũrĩ ũndũ ũngĩhota matigũthiaga na nyina nĩkĩ Yuma Men's Day out kwĩna ugatuzi nĩ mũndũrũme ndĩrenda kuonia harĩa atereire mũriha na harĩa thĩna wake ũrĩa ũgatũma akue tene although niĩ nĩ njĩraga nyina wa European ndakanakue mbere yakwa niĩ ndingĩenda gũthĩnĩka ũrĩa nyonaga athuri ndingĩenda na tarĩu niĩ na ingĩhurũka mũtumia ũcio tigathũkangirie hihi hanini onake ndarĩ na mĩaka mĩingĩ tondũ na ndirakũraga aigĩrĩirwo ihiga tũguthuranĩte ũguo
no reke ngwire wa karindi athuri aria ngumu na matoi kuheana maciaraga ciana ruruka ruru muno na niruo ruraganagira ni undu wa ciringi 20 ni undu wa ciringi 20 he mundu ugatiriri ha wewe wacha kuingilia miaka ya wazee hitaji ovyo ovyo yes ni gitonga jichunge gitonga nywa iri ndigirwo biro ni protect me guys he mundu ugatiriri wa menisaidia sana how to take responsibility of my husband be blessed man kush na ugeta gwati amina wakarendi wacha mchezo wakareti goso gothi yes wazee tuko na shida wewe wakarenda ukuhura faini kifeku makafati ni mwaora kama mimi nasema ukweli ni ukweli kabisa umeingia mpaka ndani mbona wakaredi anakuingilia wakaredi wacha kuingilia mankushi akuvulie kofia wewe ni Godfather wetu ni gudero aya wewe ni Godfather yes I'm a role model ni ndirahuthia mahu what's up mankush wagon baba atiambia mankush arudie namba yake ajue yeye ni mbaba 0723 905852 ikia wakaire wakanyuge maiko aroi atiriri wakarindi gutire kindu ndona kirito na kirito hagira mundu tarume kwenda na atumia tio mendaga atumia ni gwathika mathikaga ni kuinamirira na kugatha thigingi ucio ni wira wa atumia athuri ni kuruta nigetha monie akao ni mamenda kuhingurira mukaguo ngari aingire ti kuonania we stupid ni kumuonia I'm taking care of you. Wow you get me guikara mutumia waku kwimuragia niki wakira what's up kwani umeboeka nduri mbeca uramuhe karato kautiga thakanya njeri karato kucenjia mama cenjia ikira kare ka nona kare yakire tela Sunday ikira ka ubebo na roko wega ai guye uri ni onania mwiri muno ndio rute kaka ikagira nyumba ino ruhuthagira nyumba kana ni tugucenjia tuwega guthiukia nikaga yua anatomy kamwe yake ni kuongerereka muno kau ni kega kau riu we sawa my wife rekegwire ni urakira kegwire my wife no ugo riu na ndanene ugo na thutha gwako ni takora thiririkira ni nguhoya Ngai wiki ino nyama ici cinda icoke na thutha tondu ina thutha ni guguteithia gucikarira noti gukuma kumwerania era eria matairia tumia muonie wendo na wendo njire andu aria othe marathikiriria wendo ti kuhe mukaguo mbia aca kai kuhena ri gwika atia no mbeca ni part ya kumuonia wendo so no wenda ni utari na mbeca oh my god no kako kai buthi ifataraga mbeca buthi no my wife is not a gold digger na kama uko nazo bomb blast with them so ukininyima na uko nazo mankush ndiramenya nama tia kuingira hau ungirakario ni mutumia muguthe na ngiri igana wacha kwa mugutha maitho pana ngiri igana no gathiukira arume aria angi ni ndahura my wife na ndiuka ni ngumukora muci mandiuka ni ngumukora muci makuria Ngai no ngona mukaguo ni agukirira inyu mukiragirwo umwite wigua kira era gwatiriri na woe mbeca riri ukaiguigite hiyo ni moto ane mutumia agigukirira ni karathi kuigira ta ukwareria ukamwira atia na woe mbeca riri ugacokia atia agoka Onya iwe na mbia era wathe no tigaga wano cio korwo naguo
Rada karana ni tugakua nawe thina kurugitu wakati nikirigire kuthii nduri igua o cia tumia tigwekaga nduri kindu ngigua tondu urigua tigithite gwe kuthikariga kuthii gacoka kumithikariga kugutha mundu kumithikariga ikini gakukiririria kuigua kiugo kimwe amwera tirauga maundu macio tigana mo mariko maundu macio mothe tirekite na ndiri mona ukamuria riu nikindeka akwira tutindinoka tucire take kamunengera ciringi 50 aya ona ti nyingi asa akona the provider mwana bese juti cia kuhuthira mucie datikana thini utiga inegene waikara gaumire kambi uri kirio kwenda kana rugame haria bara wetere mutumia ura wendagia meroni gure kienyu ya meroni na kienyu kina nathi Nishoka mucie I'm coming kega ciria bia kaudu kahuthu yani you are talking to her in love yeah in love Dia kanona na ndunathi out of your way ndunathi out of your way nyona igira macuka macenjio riri ringi ni acererwo tondu we ni egugioka ringi muno guwe akarorire na maguru riku no gucoka haria turari akagutha mirengeti niguka ndimwira atiri he baby leo umechoka leo umechoka kwa sababu unaona hata mashit umesahau kubadilisha umechoka kwa kwirite ni gasi jerosia kama rahi jana nilikuwa na jasho sana ndio kiko ni umurutire mage mero maina new ones itareko mere kama rugama hanini ke gore rio muthe ukara ukutaburukia bara ukakindira mwena waku wake ugatiga wake agathie gwikindira wake ndakathia ndu ni murarega gukindira ni ndu andwara ni ndu andwara turakindira na muiko akona muiko bedroom ndukarigwo ni wake man kush ukindagira wega i mundurume kaingi ni agaga ko function ni undu wa kwaga gu service ni mutumia service atumia service your man's brain be encouragers of your man kumumiriria una rucini agethi wira tiga kureko ime utamwirite bye bye just that kaundu very simple bye bye na ni ngukohera ngai umuthi ni ugucoka nginya wina nyama uri megukumia Taru gutiri mawira ndigo cia thiku ici mandikanaguo ngamandikanaguo tene kugo mundurume wothe ri aroima guthie kubahatisha yes kwanza na munyite guoko o riria thamba riria cenjia guo munyite guoko wi mutumia mwire vava thini wa ritwa ria Jesu Kristo rathima wira wa moko ma muthuri wakwa guku tukuria na tunywe na wikire budget ya indo ciothe urenda mahoya-ini ukauga ni ukwenda fithi mwathani amenya turenda fithi ni ukwenda renti nguo yako ni ndaruku baba cuthiriria mwathani aciari akwa ngai witu ni mendaga ng'ombe na no amenya no ithuĩ marorete iguru kiu ni kiama atiriri ngai ringira muthuri wakwa kiama agicoka ri acoke ena indo cingituma maundu macio mothe mekike muthuri ucio akiumagara kumagara onaga guka na ciothe eguka na tunini akwire iga tutu ndona tungi wiki no tutukanie nigetha ngugurire kiria ukugite na ekugite no ti we kwirite ekugire mahoya ekugire mahoya akwiraga ngai no ni we arenda kiria arenda ta thomera riri akorosai to mathaa maitu na maha matengera tha thitetigetie dakika 12 ni ndimenyaga maundu maitu ana wageithio ni Jackson marenda geithika ni kahe kindu kienda tikahe kindu ingi arigo ndina macaka ya mama by the way that's like a brother acoke ajurie maundu macio mangiri riu ta mundu tocio ngimwira ate ageithio ni Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo ngai akurathi na amekusalimia sana ndukana uria uhinde worire kuna thina Ruiru ona ni wageithio ni Helen Mama Ignatius na Mama Ignatius ni akugeithia muno
Thomera Akolosai mweri wa 18. Colossians. Mweri wa 18. No thomere ukahora ndukandengerie. Igagutengeria ii. Ni ndo wa miaka. Angamenya. Ngathi betekirete miaka anyway. Akolosai imwe. Muhari wa kanana. Colossians 1 verse 8. Nake niwe watumenyithirie wega uria mutoire mwendaine mwithiini wa roho. Nake niwe watumenyithirie wega. Akolosai imwe muhari wa kanana. Ndina kwira kanana au ugathoma ri waheo kindu handu ngihunjia. Ni thomera verse 18. Oh sorry. Au ndahunjia gwakwa gathoma hau. Oe ndungata. Akolosai imwe muhari wa 18 itigo. Ninge niwe mutwe wa mwiri ari guo kanitha. Nake niwe kiambiriria na niwe irigithathi iria andu aria manakua nigetha maundu-ini mothe atuike nowe wa mbere. Ninge niwe mutwe wa mwiri ari guo kanitha. Nake niwe kiambiriria na niwe irigithathi iria andu aria manakua. Abotigire hau. Aikoro niwe mutweri. No riu Kristo ri. Ni Kristo. Na niwe kanitha ri. Ya? Nake muthuri niwe mutwe wa mutumia ri. Ya? Mutumia arathie kuoya mutwe wa Kristo kanitha-ini agatiga mutwe wake niki? Ena muthuri mucie. Acoka athie gutua muhunjia ke? Ti muhunjia. Ni gutua Jesu. O Jesu. Athie kumatha Jesu. Urate murume guo. Ukamatha Jesu. Na Jesu ni mutwe wa kanitha. Ti waku. Nake muthuri ni mutwe wa gwaku mucie. Ni mutwe wa gwaku mucie. Kwisi nuona mitwe iyo ii. Yeah. The man who is the head of the house. And Christ is the head of the church. Riu urenda guthii gutiga murume guo. Ugathie to the church. Ugathie gwetha Jesu. Ugathie gwetha Jesu. No ria ubeirwo wita mutumia mutwe waku. Mutigani uguo. No. Ujire ona Jesu we mwenyewe agiuka ri. Agikira akara niwe. Aicio niwe tuire haria mbere na kanitha ni mutumia wake ri. Ni mutumia wa Kristo. Akore we na we mundu me watigire mukaguo. Ugithi kanitha ri. Ucaria mutumia wa Jesu. No ria gwaku nyumba. Ugate. Tondu kinya athuri ni makuagwo ni kanitha. Kengwire. Nĩ kwaje gutiri kindu gitesekaga ta atumia aingi 80% ya hunjia. Menyeririkaga. Atumia ahunjia. Niki? Mateirwo. Ni athuri yao. Athuri mageka atia? Makithie he Kristo. So muthuri wira wake akoragwo mande wabici weterera ni undu wa deliverance. Akika introduction yegwa atia? Jitagwo? Jitagwo Damaris John. Ni mutumia wa mutungatiri agaikara thi. Ona akiri mutungatiri uria tiri andu mahoerwo aria mena mathina mukaro imira. Aya. Ni. Andu moke ha mbere kuhoerwo. Mutumia wake araumira. Na mume mucio umwe. Na icio muthuri cio akika introduction yegwa atia? Jitagwo John na aya ni andu akwa. Ayo tugateri. Atire mutumia nyumba thie kwa mutumia wa Kristo. Akwire. Gucoka kwa mwathani. Rikia turarikia. Ndu ria makonerio ku kanitha. Arega koroku iguru wa. Mwathani agoka agakora Bishop Mankusi akamwira atia? Kana guku niki wikaga na muka wakwa. Nayo akamwira. Ndiroi, sorry.
Nĩ watigire mũkaguo mũciĩ. Ramothera ũru nĩkĩ? Thomera Genesis chapter 2. Nĩ kĩambĩrĩria. Chapter 2 verse 8. Kĩambĩrĩria kĩu nĩ njũĩ harĩa kĩrĩ Man Kush. Akĩrĩa toro thaitũ ĩrĩa ũrahumburia Bibilia. Akĩrĩa hau. Kĩambĩrĩria igĩrĩ. Chapter 2? Chapter 2 verse 8. Na wageithio nĩ rĩrĩ. Ni Wanjiru wa Kĩama. That's my girlfriend. Oh. Yeah. Auma Inoro TV. Okay. She's a good lady. Agagweithia muno. Wauga kĩambĩrĩria igĩrĩ. Mũhari wa kanana itigwo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagira. Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwetagwo Edeni na akĩũhanda na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Cokera rĩngĩ. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagira Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwetagwo Edeni na akĩũhanda na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Arume nĩ megwenda kũrutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Mũndũ ũcio ombĩte nĩ Adamu ti Awa. Arume nĩ megwenda kũrutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Aca. Arume. Utonga. Tathoma, tacokera rĩngĩ. Ndona harĩa maigwo kwanza. Cokera wa understand harĩa ndĩrenda understand. Verse 8. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagira Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre. Tigira hau. No athondeka mũgũnda mũirigĩre. Nĩ Jehova. Aheu. Mũndũrũme Adamu. No ũrenda kuoyo indo nĩ Ngai. Nĩ mũndũrũme. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege. Ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesũ mwene nake kũganjũ tũgakena mũno ma twagirio gũcoka kwagana njaganu ici tũtũre nake mũhonokia tene ona te ndugiuke harĩ ũrĩa ũngĩ gũthondekera mũgũnda na kũhandĩre mĩtĩ na irige na acoke agwĩkĩre ho akwĩre cultivate. Kwanza arakwĩra harĩa riũa nĩ aramenya nĩ mwena ũrĩkũ. Kĩko mũndũ ũngĩona ũtonga wa thĩ atarĩ na Ngai. Nobody. Njĩrĩ arũme ũguo arũme aya nĩgetha mũtuĩke na reke ngwĩre wealthy attracts. Ũtonga nĩ ũgucagĩrĩria. Money attracts. Mbeca nĩ igucagĩrĩria. Na nĩ wagithio nĩ MC Gacoe between. MC Gacoe between kada batamo. Very good man. Ngwetwo mai. Gacoe ndangĩreka nyingire gũkũ. Ũtarĩ na tũmani ndaheaga ĩ. Ndangĩkũne mai. Gacoe ndarĩ na wĩra waku wa gĩko. Gacoe. Nĩ niheagwo mai. Na niĩ tondũ nĩamenyaga I'm the source of points. Niĩ na niĩ nĩ. We nĩ kũnuma unumaga haha. Na kũnyanya. Ikuririkanagia mĩaka. Gũtinda ũkĩra andũ othe mĩaka yakwa. Niĩ nĩ hana mĩaka ĩyo njĩragwo. Try me. Ai wathikĩrĩria rũciũ tũcemania Ngong'u. Gatũrĩa keki ya Inoro nawe. Na nĩ andũ othe a Kasarani na vitongoji ciothe mũgoka Joy Center rũciũ. I'll be waiting for you. Nĩ arehe maĩ. Ase between the arehera wakarĩte maĩ. Nĩ ũkuĩte makure. Ma nĩko magũthire mathira. Ma ngũkuanga nywĩre. Nginya macio no ũretha. We nawe ũkoragwo mwenda ciothe. Mũndũrũme angĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. He kĩndũ watũthomithia uga atĩrĩrĩ. Mũndũrũme kũhingũrĩra mũtumia mũrango is a show of love. Yeah. To an extent no nyote ũnjĩre kĩmaĩ maya wakarĩndĩ. Rĩu tiga gwĩkĩra maĩ ho. Yes. Hau nĩho rĩu ũkĩongo waku wĩta mũndũrũme ũrokĩra. Nginya gũkũ studio. You are the head. I'm the head. Na wakarĩndĩ ndingĩreka ũgwe na gĩtĩ gĩkĩ ndĩ haha. You see? Kaba ngwe ũngwĩre mũgongo. No ndikareke ũgũthwo. Yona. Tarĩu mũndũ angĩingĩra haha wakarĩndĩ anjĩrie gũtũ fight. Ya? Wakarĩndĩ nĩ ndĩ ngĩona mĩaka 60 rĩu ũmĩage. Wakarĩndĩ ndũĩte nginya na itina ta kĩgi. Ai. Yes. Gũkũ protect. Yeah. Ndiĩ kanona. Ya kũnenge ndagĩka ta ithatũ ũguo. Twarie na athuri. Athuri ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Inyuĩ nĩ inyuĩ mĩtwe ya mĩciĩ.
na nĩ ndamũthaitha ndĩnyihĩtie. Be real providers. Na mũtikanjĩre mũtirĩ wĩra. Ngai nĩwe wathondekeire Adamu mũgũnda akĩmũhandĩra mĩtĩ na agĩkĩra njũĩ. Ngai ũcio ndarĩ anina indo icio. He is a creator. Nĩ mũmbi. Na nderanagĩra kĩndũ ona Ngai agĩkwĩrĩra kĩndũ atarĩ nakĩo no akĩũmbe na akũnengere. Tondũ nĩguo wĩra wake. Koguo tigai kweherera Ngai mũthiĩ kwĩ mbũri. Tucoke kanitha. Handũ ha gũkua kahiũ na rũhĩa mũno rĩ, kua Biblia na rwĩmbo na thara akon nĩ cihũthagĩrwo kwanyu. Abothi nyũmba ya Ngai. Ona ageni mangĩakorwo nĩ maroka. Ta rĩu niĩ ndĩna ageni rũciũ. Wakarĩndĩ. No ngamba kũhunjia Joy Center Kasarani. Coke gatangĩkire magũkũ thĩ. Ngamba kũhunjia andũ acio 60 ona magĩkinya mbere yakwa. Nyũmba ĩyo nĩ yao. Nĩ maingĩre. Na atumia ciao. Nĩ merugĩre wa mũira njũkĩte. No ndingĩtĩra nyũmba ya Ngai. Ũrĩa ũnyonagia. Kĩu ndĩmathũgũrĩire na kĩrĩa ndĩmathondekeire kũrĩa gĩkuma. Yeah. Njoke ndigane nao. No, I can't. Na niĩ ndĩ mũthimbũri. No kũikorwo kwĩna ũndũ ndĩrendwo nyambe ndungate. Wa kanitha. Wĩgie kanitha. I'll do that first. Koguo wakarĩndĩ njĩre arũme, cokai kanitha. Wĩgũrũkie rũciũ, surprise mũtumia waku. Ũgĩthamba ũkĩmwĩraga na ũnjeterere. Ndingĩririkana gacera karĩa twageraga. Twara thiĩ nyũmba ya Ngai. Kũu wonaga kũrĩ ũrimũ rĩ, Ngai egocithagĩria ũrimũ-inĩ ũcio. Kanitha nĩ ciagĩire maruta maingĩ. Athĩni nĩo manegenaga. Na mĩcemanio mĩingĩ. Athĩni nĩo agiĩki. Nĩo manegenaga. No mũndũ mũhe mũgũnda nĩ Ngai rĩ, na akaheo mĩtĩ ya matunda rĩ, na nyamũ ciothe nĩ ciake rĩ. Ngai nĩ kũmũgeria aramũgeria. Nĩgetha mũhingũre ndice cia matu-inĩ. Tio ũkorwo na simple way of thinking. Cheap way of thinking. Wĩ mũndũrũme. Enda kwĩnyihĩria. You're a man. I'm a man. Nĩ tũĩ mathĩna maitũ arũme. Na nĩ mũĩ niĩ mathĩna maku ndingĩũka kũmanĩka haha. No gũgũthomithia. Nĩ ngũgũthomithia. Be a real provider and be a real man in your house. Rũciũ tũcemanie kũrĩa Joy Center. Arĩa me mwena ũcio na arĩa magathiĩ gũtũrũgamĩrĩra kũrĩa Ngong'u. Mũciĩ wa? Tũrathiĩ rĩrĩ mũthenya wa rũciũ. Tugakorwo kũrĩa Ngong Huruma Children's Home. Na inyuĩ twamwĩte inyuothe Ngong Huruma Children Home. Nĩgetha tũga celebrate mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte gũkũ Inoro. Mĩaka 22 yomemerekia. Na kũu igongona rĩkambĩrĩria thaa 4. Tũkarĩa keki ona mũthikĩria witũ okĩarĩanĩra na ithuĩ tũmũkũngũĩre hamwe. Thank you very much mũndũ wothe wendaga kũhoya mahoya ma rũcinĩ tene. Kanitha gwitũ thinacara nĩ gũkorwo gũkũhingũre. My wife by the way imaga muciĩ thaa 9 cia ũtukũ. Nona. Nĩ ũndũ wa intercession. Nĩ ũndũ wa intercession. Na kĩo gĩthomo twanjagĩria thaa 4. Na tũrĩkagia gĩthomo thaa 7 na tũtikĩragia. Ĩna kĩũria ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ waria na athuri. Na wamahe ciugo ciao. Ndũkĩhe atumia ciugo igĩrĩ onao. Atumia, you are the service providers. Ĩka mũthuri guo service. Tũrĩa engineer ĩka service ni makanika. Muongerere, mũrutarute kũrenda kũrutarutwo. To ningĩ ũngĩkĩongerera mũno rĩ ningĩ no atathũke. Nĩ endaga kuongererwo na kũrutarutwo. Everything which has inlet must have outlet. Nĩgetha gĩikare kĩ fresh. Atumia nĩ mwendete. No mũcoke wĩra-inĩ wanyu. Mũrĩ ateithia. Na mũthuri ũyũ atonga rĩ mũteithie nginya kũhũthĩra. Kũramata. Kũhũthĩra. Kũhũthĩra. Abomora matire. Kũramata rĩu. Tie gũtira akiuga atĩ mwage mbeca nĩ athire. Ndathire. Tondũ ũranegena ũrĩa gwake. Kũu ũrĩ gwake ndagũtunyire kuo. Na tondũ nĩ mũhuri wa mbeũ na ena kĩheo. Ndetirwo mũhuri wa matumbĩ. Etirwo mũhuri wa mbeũ. Atumia makoragwo na matumbĩ. Ndũngĩhura matumbĩ. Ithuĩ tũkoragwo na mbeũ. Nithuĩ tũthiaga kũhura. Kindĩria gwaku. Mũtumia. Na ndũgecirie mũrũme guo nĩ mwana. Aca. Aigĩtwo kũu nĩ Ngai. Akorwo Ngai-inĩ. Ĩkũmahoera. Wĩra wa mũtumia. Rũgama na mũciĩ waku na mahoya.
no mahamwe ma muciĩ reke thuri matongorie no rĩrĩa ndĩ wĩra na mũtumia wakwa na ciana mũciĩ nĩ andirikane nĩgetha Ngai anjikũrũkĩrie irathimo ciake simple wakahare maica ti maritũ no ũritũhagia. Thank you. Gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahũtha. Niĩ nyinĩire president yothe. Niĩ ndainĩire Kenyatta. Ndainĩire Kenyatta. Ngĩona Moi. Mĩaka yothe ngĩmuona. Ngĩona Kibaki. Na nginya niĩ nĩ ndĩ mbica gwakwa tũrĩtwo na Kibaki State House. Gũkũrarĩ. Nona. Tia kũnjĩta gũkũrarĩ. Mũndũ wĩinĩire Kenyatta rĩ. Jehova. Nĩ horo ndĩ mũkũrũ. Ndũhatinio hate. Bye bye guys, I love you. See you on Saturday. Na omthenya rũcinĩ kwanjĩria Monday nginya Friday ũgathikagĩrĩria ke na ndũkoe twĩna Mr. Reverend Wandaro. Wow, he's a good man by the way. He's a good man. I was with him in Nakuru. He's a great man. He's a very humble guy. He's a great man of God. And a pioneer. Yeah. He's a good man. In fact, Zakari Wandaro. Namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ inyu mũroria nĩ 0723 905852. Ringa kĩama. Mũthikĩria togomanio nĩ nyene mũthenya wa rũciũ rũrakia tucemanie Ngong'u kũrĩa Huruma Children's Home thutha ũcio Monday nĩ ũndũ wa gĩthaa kĩa Mserere twĩna gĩkonyore wakwa na Kamode. Good evening, God bless you. Reke tũrĩkie na rũrũ tũrĩinaga tũrikĩire ithuothe nĩruo rũrĩkagia gĩthaa kĩa hutia mũndũ tũkĩmenyaga mĩciĩ mũthingi-inĩ wa Kristo sawa. Jehova rĩrĩa rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero ĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika oke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe kwĩre no njĩra ĩmwe kĩhinga kũya no njĩra ĩngĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ
wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩgĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga kĩrambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gĩthambe Jorodani. mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ithuĩ amemerekia na ũrũgamĩrĩri wothe wa Inooro FM tũrathiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make. Rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia kuma rĩrĩa redio ya Inooro FM yahingũrirwo tarĩki 21 mweri wa 7 mwaka wa 2003. Nĩtũkenetio nĩ ngwatanĩro yaku o kũrĩa guothe ũkoragwo wĩ mũthikĩrĩria witũ, ona kana we ũtangathaga biacara yaku no konjorithia na ithuĩ ta ceceni ya Inooro FM. Nĩtũkanyitanĩra na mũciĩ wa ciana sokana thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinia, ndingĩkũĩrania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ, ndingĩkũĩrania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa ambotige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka, no wendo waku ũrathamaka ngoro, ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Philip Warren Image Logistics. Ndoira njatha ta wendo toyo waku na ndikĩrenda wona ambotithio hanini, ndoira ndengeranĩtie na rũhuho ongetha wendo toyo ambotige gũthiĩ, ndoira ndengeranĩtie na rũhuho ongetha wendo toyo ambotige gũthiĩ. Mwendwa ambotige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka, no wendo waku ũrathamaka ngoro, ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Maina tu bros Norendia Suma. Inooro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Rĩu nĩnginyĩtwo harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumaine, ndoire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo waniĩ ambotige gũthiĩ, ndoire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo waniĩ ambotige gũthiĩ. Mwendwa ambotige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka, no wendo waku ũrathamaka ngoro, ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Ndaugire atĩ wendo nĩ ũrirũ, no rĩu ngũmwĩra nĩ ũrimũ, tondũ kũingĩra ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkiuma, atĩ nĩwe tũcemanagia ĩno ngĩmũnyitanĩte, Ngai na matagarĩ nĩ thoni na njono na ndingĩgũtiga, ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia, na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga. Matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo, na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ, ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ,
ndĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩikuĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no maruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu wewe DJ Mark George in the mix. Maheni marĩa ũhenagia nĩmenyaga no ngekirĩra ona kaba ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigwo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũngeragĩria baby no magoke ndurithia ngoro nĩkĩo arata kwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo ũragia nĩ njĩke atĩa na no maruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Shani wa Bashani Kai wagĩthaka Imagine ũkĩhũrĩra thimũ mathaa maya ĩrĩa niĩ ngomete horerete we ũgathũkĩria mudi kaĩ wendaga atĩ ndangarie noko tarĩ mũtwe mwega nĩ watuire na itua ndirĩ hĩndĩ ngamenya kiugo thayũ korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarenga thimũ ĩyo thayũ wakwa kana ũharagania waruta hinyako wamenyaria mũico rĩa wanjĩkanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ hitiĩtage wa mũtĩrĩ nayo no wa mũtĩrĩ gwĩka ũru no wewe wa mũtĩrĩ original kamage nawe nĩ kũngucagia thakame wana tangi ingĩkũrĩmĩra ngũgethere na ngũnyuguta ikũmbĩ korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarenga thimũ ĩyo thayũ wakwa kana ũharagania waruta hinyako wamenya rĩa mũico rĩa wanjĩkanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ Wagi wa Augusta superstar sana moto Dionaga tandare sa wangĩkonia thevo yakwa yothe kumbe warĩ nduĩra ũtũrĩa tuĩranagia naniĩ na nĩ mawe kĩongo kĩmwe ngĩkorwo ndũmakagio nĩ niĩ ona goka mũndũ ndũĩ hinya ũkoragwo mahĩndĩ-inĩ korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarenga thimũ ĩyo thayũ wakwa kana ũharagania waruta hinyako wamenya rĩa mũico rĩa wanjĩkanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ Dama wa mobile spares Nyegire ndĩcuha ũtũrĩa cuhaga na nĩ ũrĩa wenda atĩ o wahũna werũrũkanagia na rĩtwa rĩakwa ohana kĩniũrũ kĩrutaga ũgagĩta mũrithia thĩ no ũnyitĩrĩire rũmia thimũ ngũhe gĩkĩ kĩa mũico korwo wĩna kĩongo kana mũtwe
mwega tarenga thimwe othayo wakutana uharagania waruta hinyako wamenya rya mwisho yawanjekaniria ndoraga chorota DJ Mac George in the mix. Nirahurira manda wako thimwe no ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende nigukorwo nithikagereria riria ngumwira undu na nianomboyagia nikio ndimwitikitie na ngamwioka nungikiona na ndimuingicanduka ndwire cira nigukorwo wendonio tu mumundore mundu mugi nungikiona na ndimuingicanduka ndwire cira nigukorwo wendonio tu mumundore mundu mugi Dama, wadama mobile spares. Kuhana tikairetu. Gaine domeire morika kuma igoro wago kenyandaga kore na thina na gotare newe njiguago kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Ongegekoro yo tigo betagwo wendo nonge make muno na no nyandengero oyo naguo ndi naguo ongegetwatea tando nonge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Usiafudikari-kana Kenya. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Okera Nema kwei wendo ni olio na nige wendo ni mugeria nige wendo ni mugurukia ye todo ni wadangurukia nitwari ndugu na wangari wendo witoma wari ngumo thutha wa kundenia ndathira ye akiona ni ndakiene thutha wa kundenia ndathira ye akiona ni ndacuhia wendo thiko ici no ta nyama ira sura yo mbuseri-inĩ thutha wa gũkĩria matukũ ĩgakĩanjia gwĩta magunyũ. Clement Munyua wĩra nĩ wĩra weri gĩkũyũ ndahĩtĩtie mũthuri na mĩaga mothe mũndũrũme kũigua gĩkaya menya wega nĩ kwahĩtana ndĩti yakwa twĩna Wangari yarĩ ndĩti ya magegania cuba mera ya kumukumu kĩmenyo rĩmwe nĩ mũthako cuba mera ya kumukumu kĩmenyo rĩmwe nĩ mũthako wendo thikũ ici no ta nyama ĩrĩa cura yo mũceri-inĩ thutha wa gũkĩria matukũ ĩgakĩanjia gwĩta magunyũ. Waigua millionaire ĩthia njoĩ mũno mũndũrũme na manĩ ũrũme na kwanya ũma no mũrũme Ngai warũme tũteithagie iĩngĩca thĩno nĩ nyingĩ
Wangari soko nĩ thayũ thimo nyingĩ ndũkaũrĩre twacemania nawe ngeithagia ndagũtigire gĩa thayũ twacemania nawe ngeithagia ndagũtigire gĩa thayũ wendo thikũ ici no ta nyama ĩrĩ cura yũmbũcĩri-inĩ thutha wa gũkĩria matukũ ĩgakĩanjia gũita magunyũ Vitadisho Ondorume nĩ gwĩtigĩria baba no nĩ mũndũ agĩkwenda nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩnakĩo akũra tisino ng'emie ũkona thĩte rĩaku nyama ya wendo arĩa yathira mũico twenda kũĩ wamwĩta switi ya kũruma kamenya wake watuothe wamwĩta switi ya kũruma kamenya mande wasuhia wendo thikũ ici no ta nyama ĩrĩ cura yũmbũcĩri-inĩ thutha wa gũkĩria matukũ ĩgakĩanjia gũita magunyũ Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu emĩthi kamenya ndatoraga weũ-inĩ kũndũ kwarĩrio inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no wakũrĩre riko ti niĩ nĩ gĩkũyũ woigire natuire nduĩrĩirwo catifungo ndukĩrĩirwo ngimĩra wĩra yũragio maraya muma namo anga nĩ makũrekereria daima jini tigano maina wayang'iraini tũcemanirie akĩndeithia gũkiria ngita netetie wambũira ndani nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩrie ciari matũrathime Shama Joel Mushende Global Events Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi Iratuire ngoma gangari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning indani daima jini tigano kamande inifesta tũronanire ngĩrĩa baransi ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa ngaro ngĩgũcema nginya ũkĩendeti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndacĩria ciari matũrathime Musa mwana titherũ nĩ twaikania makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ bahati no mwai wa Mandera akĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme DJ McGeorge in the mix
kanogete ni uheaga pole sitini undu wa wira na inderia ni ndina pureso kanjiureria wenda igathira na tukirwa na ithe wa nyawiro kanjira rume ni marangagia tondu ni uwe kuhuro ya-ini mbibi ni kwa indo ciumaga Ngoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda mũracerie ngoya mbũrire mĩrongo ndaceria ciarĩ matũrathime arĩraga nĩtũkĩhĩtana ũkiugaga ndũrĩ waria nongĩ tũrekwetereire tũhikanie tondũ nyona mĩanga mĩgacu ũhingagĩra ikeno cia ngoro cia mwĩrĩ nginyo na meciria Turekwetereire tuhikanie Ondo nyona mĩanga mĩgacu Ucia irio njite wega Tukanyite matũ Ĩroneka wĩ mũgima Tũgatokoyanie maica Manigire gitegi ya bathi Na watigiro ngĩgwĩtaga Kĩroreirwo nĩ andũ ngĩrĩra Ondo nyona mĩanga mĩgacu Wĩra wa ngoro ndũkinyaga Kuola nyono gaita maithori Mandigago kaikĩre ongĩ Ondo nyona mĩanga mĩgacu Ucia irio njite wega Tũkanyite matũ Ĩroneka wĩ mũgima Tũgatokoyanie maica Wakorirwo mũkawa-inĩ nĩ mũtumia wake wa mbũri aramũhurutania mũkĩrĩa rũnywĩragia mĩanga mĩgacu Gũtirĩ wathio gatwarwo igũrũ andũ akĩrimũ tuo kĩrimũ Wakinyĩra mbure kĩũkinyĩrwo nyonyo yaku ĩgĩa mĩanga mĩgacu Ucia irio njite wega Ndũkanyite matũ Ĩroneka wĩ mũgima Tũgatokoyanie maica Wakorirwo mũkawa-inĩ nĩ mũtumia wake wa mbũri aramũhurutania mũkĩrĩa rũnywĩragia mĩanga mĩgacu Gũtirĩ wathio gatwarwo igũrũ andũ akĩrimũ tuo kĩrimũ Wakinyĩra mbure kĩũkinyĩrwo nyonyo yaku ĩgĩa mĩanga mĩgacu Ucia irio njite wega Tũkanyite matũ Ĩroneka wĩ mũgima Tũgatokoyanie maica Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri Enyina mwaki tiga gũkũma Wakĩogĩkera gagatsiko-ige Karoiga kwĩ mũndũ raruruma Garumwĩrĩa tũkomaga nawe Karoiga gake erire gakome Tene gatonete nginya movie Ĩrĩa karagurumũkireka Narigo ndandiokire na ndiũĩ Rĩrĩa karagurumũkireka Narigo ndandiokire na ndiũĩ Gaka kanyatha manyina wa mwangi Kareka tea gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia ũmwendwa Na ndinyuaga thigara gũkũ Gaka kanyatha manyina wa mwangi Kareka tea gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia ũmwendwa Na ndinyuaga thigara gũkũ Karagwetaku marumu yako mamie kukunja Wanini leo ukunita Nisalimie ndani ya kikunja Unakerada
dadi hajakuja, kana kwira dadi amekuja. Wabishanora kera gasonge, kaga gusonga ndio gukaura. Wabishanora kera gasonge, kaga gusonga ndio gukaura. Gaka kanyatha manyina wa Mwangi, kare katea guku na tigakwa. Isi thigara nĩ cia ũmwendwa, na ndinyuaga thigara guku. Gaka kanyatha manyina wa Mwangi, kare katea guku na tigakwa. Isi thigara nĩ cia ũmwendwa, na ndinyuaga thigara guku. Moisi mane mirongo enda, kumbio tuirie mwana ume gwakwa. Ruye na rori thiaga mara, na nimbo iwakwa no akwire. Ile ndarugamia muikiba, na faraona riria ngurara. Dereba ciugaga nĩ kũrita, ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa. Dereba ciugaga nĩ kũrita, ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa. Gaka kanyatha manyina wa Mwangi, kare katea guku na tigakwa. Ici thigara nĩ cia ũmwendwa, na ndinyuaga thigara guku. Gaka kanyatha manyina wa Mwangi, kare katea guku na tigakwa. Ici thigara nĩ cia ũmwendwa, na ndinyuaga thigara guku. Gaka kanyatha mimi sina. Kaka designer miauganiwa, kana muci uyu Ngai nĩ mũira. Ng'aragu ciothe cia mwĩrĩ nacia, ndamarikia ndirĩ itahingia. Ngai ũnyararĩte atĩa mwendwa, kũrara magendu mengĩ gwakwa. Iniũrũ no iniũrũ na rĩthĩnjwo, rĩkĩrwo rĩa cuma mano iniũrũ. Iniũrũ no iniũrũ na rĩthĩnjwo, rĩkĩrwo rĩa cuma mano iniũrũ. Gaka kanyatha manyina wa Mwangi, kare katea guku na tigakwa. Ici thigara nĩ cia ũmwendwa, na ndinyuaga thigara guku. Gaka kanyatha manyina wa Mwangi, kare katea guku na tigakwa. Ici thigara nĩ cia ũmwendwa, na ndinyuaga thigara guku. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mathĩna na akona ntegũthira, akayagira Ngai mũmũmbi ena wĩtĩkio nena kĩeha. Iri nĩ ihoya rĩakwa mũnyũmbi, owe kĩhumo kĩa muoyo ũyũ. Ndoka harĩ we ngũririkanie ciugo warĩtie ibuku-inĩ. Ngĩthoma Mathayo mũgwanja mũhari-inĩ wa mũgwanja. Oya ina nĩ mũkũheo, matha ina nĩ mũkuona. Ona kana mathĩna maingĩha, mĩrimũ na mĩnyamaro, guoya ihoya o ta Ayubu, Mwathani ndũkandũnye muoyo. Kĩrĩa ngũhoya ngĩgiĩkaga nĩ ruo mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Oya kĩrĩkanĩro ngathoma, nĩ kĩnyũmagĩrĩria sana. Ndathoma Luka 11 kamũhari-inĩ ga kenda. Ĩra njĩra atĩ ndarigariga, Jehova nĩ ũkũhingũrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mũici agũkaĩire mũtharaba-inĩ akĩhoya, ririkana atĩ nĩ wamuheire ũkĩmũtua mũgai wa muoyo. Ona kana mathĩna maingĩha, mĩrimũ na mĩnyamaro, guoya ihoya o ta Ayubu, Mwathani ndũkandũnye muoyo. Ngai ũkĩnyũmba ũkĩndehe thĩno, nĩ warĩ na bata na niĩ. Na ndwanyũmbire erithĩke ngwe, wanyũmbire ngũtungatĩre. Ruo rũrũ nĩ rũnyingĩire, Ngai wakwa ĩka kaũndũ.
ina wadutia wakwa muthie unyumaga thutha ta kiruru ucia kwa itoire cijetereire riumaga riro-ini riakwa ikombe giakwa nikimbebaine Ngai wakwa gwetoka undu ona kana mathina maingiha mirimu na minyamaro oya ihoya ota Ayubu Mwathani ndukandunye muoyo kwimoragia thino kaririku ona mukeranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onaki ati hakiri atahuthagira na nikurio komaga kaigania amenoga iguaga na geni na ndokaigua ati niararagira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikunine Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmoyagĩra ũngĩigua he kaũndũ arekire ũtanamuorota wĩyorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenje kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki kuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩ aingĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkoranwo ona gatarĩyo makanguna kũrĩ nao ndathire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ningĩ marora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki mũciari ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkaima na ithanwa kaba o ihindo matarage kaba cioro nano kamũmenya na nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta kũrĩa ngĩmonanaga na thiri macũngĩrĩro kanjia kwĩrira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri ndoimire gwitũ Maragwa mbĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona ndoimire gwitũ Maragwa mbĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona no tũkũcio twarĩ nawe baby nĩ ndoireirwo nĩ mbura twatigana nawe
nokiinuka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe nokiinuka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ rehe kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩonatuĩka wakwa kinya tene rehe kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩonatuĩka wakwa kinya tene no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe nokiinuka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe nokiinuka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ rĩu nĩwatuĩka wakwa nĩtũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene rĩu nĩwatuĩka wakwa nĩtũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe nokiinuka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe nokiinuka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩondoka rĩu ngone rĩngĩ kwa irimũ rũgama kwarĩrie nĩniĩ wame ũrĩa mũthamaki nduire ngwendete ĩtĩkaconoka nĩ ũthaka waku ngaigua kinyakinya korwo wetĩkĩra gwĩtania nani kwaria makairĩtu niĩ ndingĩkendothi ũthaka toĩ ngiumanja gĩthaki nguonaga ngariri matakagege wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩragũtha kotakĩiguaga Jemo wa Justice jamaa wangu DJ Mac George in the mix kwa irimũ rũgama ũthikĩrie ũrenyũra ngaigua ta ingĩgũrũka korwo wanyenda ndirĩ ndingĩrega ona gĩthĩ-inĩ niĩ ndĩthiaga korwo wetĩkĩra niĩ no ngwĩte baby auti ndĩ gũtwaragwo mũthenya ngũgũbuata nginya ũrĩ njĩtĩkĩra nguonie wendo tarĩ wonio nĩ ũngĩ wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩragũtha kotakĩiguaga Benito ngakũrĩha na kĩndandi salimika sana Inoros finest DJ Mac George Saperi kunyoroka dia roraga swile kũrũngana wega kotakĩtĩkĩra kũhũre kabisa ndakinya nyũmba nyone ta twĩ hamwe ngũigua kĩgĩmbĩ na nĩguo rĩarire kotakĩiguaga maũthikĩrĩrie ndũkĩhena bandakinya kwarĩrie tae ngoro yaku wone ndũkerira wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩire tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩragũtha kotakĩiguaga Wamerorito Dona pari rutoma wajarĩria
ndamenya ũrĩa njiguaga ndakuona rĩrĩa ndakuona ngaigua kunyĩrĩri kwa mũndũ nĩ umwerekecio ngũrane nĩ ndakena nĩ kũigua ndũrĩ mũndũ ona korwo heho niĩ ndiratahũra ũthaka ta ũyũ niĩ ndingĩtiga Wairimũ nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe nyingĩ kene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndiramotha kota ngĩiguaga Gita mpya endo nĩ rũgano ndarie ũtarĩ wendo ngĩheana na ningĩ nĩ rũgendo rũraihu rũrĩ mĩnoga na ng'aragu nyita wega ũguo ngũnyitĩte mwendo nĩ tuonete manene ona magendari magũtuanda no Ngai agatũhotanĩra ũkarĩu mwendo tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti ũkarĩu mwendo tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti Githenya wa Kamune Ithe wa Brian Aya Ndanathiũrũrũka thĩ ndarie ngĩcarĩria ngoro gĩkeno ngathambĩra nginya ngomboka ngakuruma na ngarũgama ngathiĩ Amerika na Sumarĩ ona nginya kwa Museveni ndirĩ ndona gĩkeno ndarie ndĩrakĩonire twamenyana ũkarĩu mwendo tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti ũkarĩu mwendo tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti Yene wendo Wanie Nĩngũtuma thabarĩ ndarie nginya bũrũri wa Njamane tũgũrĩre nyau ya ngirendi ĩgũkenagia Wamboeka nĩngũcoka ngere Dubai bibi ngũgũrĩre kamithi na gatopu karĩa gagũcaina na tũmacicio twa silver ũkarĩu mwendo tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti ũkarĩu mwendo tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti Inooro's finest DJ Macjorge Saperi Umaroiga atia Rĩmwe ũndakaragia baby ngakwĩra ũthiĩ biũ mũirerie na ngakũmburũku tikitoko Facebook Twitter na ngoro tiga nĩ gĩthenya wa Kamune ũhoreragia ngahorera tondũ yakanyuĩrĩire o tene rĩrĩa mbia ciarĩ cia njomo ũkarĩu mwendo tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti ũkarĩu mwendo tũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkie na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti Twendanire tũrĩ o ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩ anini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenaneneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio ngĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria Inooro's finest DJ Macjorge Saperi DJ Macjorge in the mix. Twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga nakamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makĩngi wega na tũmagego twaku twairiria ngahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanage no ngĩũndigirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria
DJ Mac George in the mix. Maige muno niä ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia na mangĩ maingĩ itoĩkana nĩ kona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki-inĩ ũnjiganĩte nongenage niĩ na ngaiganĩra nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko na rĩmwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩirie na niĩ ngũhĩmbĩirie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma wendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie ndũgacenjia wagĩrĩre makĩria. DJ Mac George in the mix. Yetagwo muningwe umagedho ngori orokea kemwe kia wairera na makia maendeleo gĩthũngũri gwitũ nĩ bũrũri mwega ũtagaga iria kana ũngĩnama nĩ bũrũri mwega nyangiri cia gwitũ gĩthũngũri ciĩanabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria unde ciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkore thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ mahiga magwitũ nĩ marĩa manyaige nyunjure kũgita mũkinyĩre mwega wa maendeleo nyanake cia gwitũ ciĩkĩhota njũkĩ ciũkagĩra tene maragĩte nyina nĩguo irie ikamathe njangiri cia gwitũ gĩthũngũri ciĩandabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria unde ciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkore thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Excuse me, naomba nikupore. Yotaikanĩtie nayo taikĩte cera gĩthũngũri wone wega wakwa ndũngĩwĩtigithia anake arũngarũ airĩtu a mũhano othe nĩcimata cera wĩonere ndũkanahenagio njangiri cia gwitũ gĩthũngũri ciĩandabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria unde ciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkore thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Ũrĩmi wa gwitũ ndũngĩwona kũngĩ iria macani ng'ombe ciakire ndikaũanĩkaingĩ iganda cia gwitũ nĩ inya topu 10 mawĩra nĩ maingĩ gwitũ gĩthũngũri mũndũ ndangĩhũta njangiri cia gwitũ gĩthũngũri ciĩandabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria unde ciũĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkore thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ. Excuse me, naomba. 'Cause I don't wanna go. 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 'Cause I don't wanna go.
Inoros Finest, DJ McGeorge Msape. Atangali jorwa Umagedo ngori Eni na wambogwe moturi wa moyo na karongo thangwa Wamburi githongo Yoro gegetheji Ifari mwenyewe Jeremia witu githongori sete Yangirisha gwitu Githongori Cie adabu mono Iforaga mondo na ikamura pole na ikamumagaya Unesio iwega Cia kuvara mothe Rosio na ikenda wa ino kore tayo nyoko mara toke Uye tutoka nyitire 6 Naduka yuri kia gika Turagia why I'm not picking Imusia kulirio kura Nindagi guzanukire Ile pidele ya watisa ira amaisa Ina okenye de kia guoya Atoto pete pete tuana Uroyo ailioa Umakayo tunaita itato Vitania na Jesu Kristo Udozuru uyu Kana kodwa ne vitima Nera makion ewedo Kana ihejion ewedo Ukuma katamela Tamela Ukuma katamela Yage sisi ekwete DJ McGeorge in the mix. Maeta niorage athoguo Ugagathoguo wanyu ni mujeshi Ate konyitwa ndwaro igoti-ini Ate nyukwa wanyu nake ni jaji Iripuritu ni njui watho Thitango ciaku cio rimoti gucienda Kinago kinyendekia guoya Atundu peti peti twana Uroyo wariua Umakagio tuna indo ithatu Witania na Jesu Kristo Ndozuru uyu Anakugodhwo ni thitima Betera makio ni wendo Kana ihĩjio ni wendo Ukumaka tametha Tametha Ukumaka tametha Yagĩcicie kuĩte Wanocio witũ twagĩte nawe Arogĩkũra na kĩrathimo Gĩtige kũmũthĩra tarĩko Ngoro yake ndĩakĩtwo na ihiga Anene nĩakoragia ciũria Kĩũĩ iyo kamũhetagia atĩa Ũguo ndũkamwenderie guoya Atũndũ peti peti twana Waura ũyũ ariũa Yumakagio tuna ita ithatũ Witania na Jesu Kristo Ndozuru uyu Anakugodhwo ni thitima Eterera makio ni wendo Kana ihĩjio ni wendo Ukumaka tametha Tametha Ukumaka tametha Nyina wa twana twakwa Nĩ wanyendete ma Ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe No ndĩirie memory Tukiarangia nawe Tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ Ngĩũria kũrĩa wathire Tondũ no kuonagwo gũkũ okerera Naingĩkũmici ndingĩaria Ndanenda kuma njĩra ĩno Ta wendo ihera Toxic love Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Nĩndahĩirwo mũhuhu kuma kwa nyũĩra-inĩ Atĩ oigire gĩtandĩ kĩiganana na Range Rover Icio nĩ ciugo cia ma Ũtigũthũire mwago Na ningĩ mwarĩ mwegerirwo ageragĩra thome wangĩ Ikĩhe ngoro kamweke Ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua Takũmici mũno No ndahũthĩra
meciria makauga nyume jeleno ya wendo iherai toxic love. Nehita muno ere amaitu narata magikanyona na ere kima akajetha batadoro maneta kurogo mweri twathiraga tutone twakunyitite guoko tugitwa matwa moru ikihe koro kamweke timithikiririe kaigua takumisimuno Odahutira mesiria makauga nyume jeleno ya wendo iherai toxic love. Nikio nguga wendo cio wendo ihera imwe twinawe nĩndakenaga ngonaga kaitaga kua rĩrĩa rĩkĩtwe nawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie kaigua ta kũmĩci mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume jeleno ya wendo iherai toxic love. Ikĩhatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanywĩra njũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera Komisipikialia, taleta kumachereno, taleta iherai toxic love. DJ Mac George in the mix. Ni urugari waingiraga ngoro mundu akahiuha mwiri wothe ni kuimagini wendo ni urugari waingiraga ngoro mundu akahiuha mwiri wothe ni kuimagini nyawiriaga mbia keiho kiriaga nguku yote ria ndinayo ya wendo noyo nginyotora tahutia keru, tahutia njohero wahutia njega kia munyandi nioko imagini DJ Mac George in the mix. Wene wenyonaga akamega tengera niegare one wendo ta njohi ndako imagini wene wenyonaga akamega tengera niegare one wendo ta njohi ndako imagini nyawiriaga mbea keiho kiriaga guku yote ria ndinayo ya wendo noyo nginyotora tahutia keru tahutia njohero wahutia njega kia munyandi nioko imagini maga yejite maithori hindire ohete wendo waku wothe wothe ndari wene otu
umaga ejite maithori endeleo heta wendo waku wothe ndari nyawere agambea keigo kere agangoko yote andena ya wendo noyo genyotora tahuti ya keru tahuti ya joero wahuti ya jagake monyandi ndioko imagini wekere oheyaga kotiri onge dadi ngenda ko imagini ngehe onioke wekere oheyaga kotiri onge dadi ngenda ko imagini ngehe onioke nyawere agambea keigo kere agangoko yotere andena ya wendo noyo genyotora tahuti ya keru tahuti ya joero wahuti ya jagake monyandi ndioko imagini oiberie ohore kisi okakuhe wendo wakwa wone weniwe mwisho oiberie ohore kisi okakuhe wendo wakwa wone weniwe mwisho nyawere agambea keigokere agagoko yotere adena ya wendo nayo genyotora Nidinatekia newe nyambu wetia mzinga wa Jamsoni na tugetigana nawe wari mwire tumuhonoku nidinatekia newe nyambu rangoni wetia mzinga wa Jamsoni na tugetigana nawe wari mwire tuwakanitha ririkana kesha siothe woigotire wateraga kinya mahoya kanitha woigotire wateraga koinithia kigoco kanitha nyambu gotire wakorogete no riu umuthi niwe wihumbite tarabu ririkana kesha ciothe woigotire wateraga kinya mahoya kanitha woigotire wateraga koinithia kigoco kanitha nyambu otire wakorogete no riu umuthi niwe wihumbite tarabu nidinatekia newe nyambu wetia mzinga wa Jamsoni na tugetigana nawe wari mwire tumuhonoku nidinatekia newe nyambu rangoni wetia mzinga wa Jamsoni na tugetigana nawe wari mwire tuwakanitha ginyo hiki wakanyago nyambura niwe wainire ginya mathiko magakunga nyambura niwe wahoyaga ruracio rwa nyina wa deni nyambura niwe wahoyaga gĩa kũrĩa ati na niwe umuthi uranyua kenda kunyua tĩri nginya hiki wa kanyago nyambura niwe wainire ginya mathiko magakunga nyambura niwe wahoyaga ruracio rwa nyina wa deni nyambura niwe wahoyaga gĩa kũrĩa ati na niwe umuthi uranyua kenda kunyua tĩri nidinatekia newe nyambu wetia mzinga wa Jamsoni na tugetigana nawe wari mwire tumuhonoku nidinatekia newe nyambu rangoni wetia mzinga wa Jamsoni na tugetigana nawe wari mwire tuwakanitha no ihinda tire thiru woicokerera mwathani wira uria warutaga waguthomithia ciana kanitha tigana na raha ciothe nyambura tondu ciothe ni cia guthira ndukariganirwo ni Ngai tondu niwe wakumbire no ihinda tire thiru woicokerera mwathani wira uria warutaga waguthomithia ciana kanitha tigana na raha ciothe nyambura tondu ciothe ni cia guthira ndukariganirwo ni Ngai tondu niwe wakumbire nidinatekia newe nyambu wetia mzinga wa Jamsoni
na tugetigana nawe wari mwiretu muhonoku nyedirekanewe nyambura mami wetio mzinga wa Jamesoni na tugetigana nawe wari mwiretu wa kanitha nyedirekanewe nyambu na tugetigana nawe nyedirekanewe nyambura mami DJ Mac George in the mix. Ndeko mwiga gonge ke mwenda take mwende fio Nde amaidolio na endele akwege ke no Tugeko ikindia siragia tene ngoka kwerira Kaida fulia rorasione ndakonirua Tengatirwa kanyange burotine wego dienjaga Umbele nitoria ndaiguire waravu Nakanwa gaku kanyoso kageria kinya ndwakuru Warumire kevini kwera kerera Korondage na mathagu wote kumbuka Ingeturaga thiaga na ndinoge Getomine wanogirie wambia metugo Arata kwa majera geatio na ndeinya Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Nemaita maigana ngokanetia isara leo tuko Maigano kagawe moreu nangakira Wanyitirwo mukenywa na kafyo ngyokago kuruta Arata kwa majera atendekerimu Tondokwa na taraithero tarora miatoka Sina sione dangari si oire musie Ciana nacio igekore mona kuruta kemira Andũ aitura matuonaga makaira ngoro Orondagia na mathagu wote kumbuka Ingeturaga thiaga na ndinoge Getomine wanogirie wambia metugo Arata kwa majera geatio na ndeinya Kanyemane miaka 13 Irenda iwatenewe thambo thie kanitha Uwaicioro na nie njekerete itoire ciengacu Methamwa ndwarire nduka ngagure njiki Nikuigua urundo na maciaro mawendo ndi urimu Tigani ciana ngiagutema uriganire Gitio giakwa kuria no ninge chiganire Yaje uri mesiria ninge nore Orondagia na mathagu wote kumbuka Ingeturaga thiaga na ndinoge Getomine wanogirie wambia metugo Arata kwa majera geatio na ndeinya Ushiogafu Sidonyo agethamo Kare kege weide Weniria tene mae Olare ude muleu Uyo neweita uroka Taroro rea kanyuria Atumaji tenjo yarata Demororete mandiamba Atumaji tenjo yarata Demororete mandiamba DJ Mac George in the mix. Soitiende tarutia, umaje sauge tonyotoke. Suvaile tijo yarata nekuwa konunga mudhuri. Suvaile tijo yarata nekuwa konunga mudhuri.
None mukeire andero natuo mawega kerera ningwirira binuka guku nikenda ona inyarata eoi binuka inyuothe tukianuka kwaria ni atigo kiaria nake wathiomia tigo agithioma kwaria ni atigo kiaria nake wathiomia tigo agithioma Umi wa Kojiri Oreo California ni onyonagira Cracksid Maria Joitiende tarutia kumaje sauge tonyotoke Suvaire tijo yarata nekuwa konunga mudhuri Suvaire tijo yarata nekuwa konunga mudhuri Mwangi Watuki tunakuja California Joine dawa ya kiongo kanini gwire tikolu Namuzia nyakunda Adhoro udhele nolimo Urandorange mekunda Ogaitarota nethuti Nguireria ngokundia kendo Joiti muayo ndeimanago Nguireria ngokundia kendo Joiti muayo ndeimanago Joitiende tarutia kumaje sauge tonyotoke Suvaire tijo yarata nekuwa konunga mudhuri Suvaire tijo yarata nekuwa konunga mudhuri Maina promota wa Ombasasa Keiveria Joro Revo Fashions Emenyuete hana simba Otilio ngejeria vara Jonaga vitele yakwa Itairia njega ile siakwa Ekanenderio mwana Konyuane waruta wera Kana utia matoka Kemenyaga wikendo Kana utia matoka Kemenyaga wikendo Joitiende tarutia kumaje sauge tonyotoke Suvaire tijo yarata nekuwa konunga mudhuri Suvaire tijo yarata nekuwa konunga Wendo nyondo tangetarere katike unduge wepangira Niko pango wanga iwe mwene atire mundu ungegarura Toani kakore anake inge hoyo tutotoranie Nanga yako hema tuko mainge dhayo gekeno no gashiru Nanga yako hema tuko mainge dhayo gekeno no gashiru Wagiza kai Contractor Wito moshene kwa nemire Mienye wando turonana Joka gato gatindanya nawe Wera india leveruzaga Tani gakore anake Inge hoyo tutotoranie Nanga yako hema tuko mainge Dhayo gekeno no bashiru Nanga yako hema tuko mainge Dhayo gekeno no bashiru Wakarura wanyo Akujelie Maheo Gwende tena ngoro yako yothe Ndiatio ngenda ngwikire okene Ekeke woto iraverire iye Nekaba niendure ntevaga Tani kakore anake Inge hoyo tutotoranie Nanga yako hema tuko mainge Dhayo gekeno no gashiru Nanga yako hema tuko mainge Dhayo gekeno no gashiru Sambaro Rainwater Nyembo wendete guthaka hanyurire indoro muthenya Nishiruaga ngathoka kiongo nigukumisingo kaiyenya Toni ngakure anake inge hoyo tutotoranie Nanga yako hema tuko mainge Dhayo gekeno no gashiru Nanga yako hema tuko mainge Dhayo gekeno no gashiru Asharia gaitu Kamisi
uthaka waku na wega waku gakiri ungi mwiganania wanyenire uria ndatarie ni maingi muno wandeithirie toni ngakuria nake inge oyo tutotoranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru Leon Kanyuda salimia Havana sana uhoya Ngai tutorie wendo na njararamirie miaka tukanage muno gaguteithia kana guthie ndungu icirie toni ngakuria nake inge oyo tutotoranie na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru na Ngai akohe matuko maingi thayo gikeno no gaciru Mereri yakumarikia ndiranginyeire wendo andera maka ndiramenya oro nindoi tugiathire no tukondige mereri yakumarikia ndiranginyeire wendo andera maka ndiramenya oro nindoi tugiathire no tukondige mwere goro ona mesiria mako iro ndonge nawe mweyoko wakwa mwere goro ona mesiria mako iro ndonge nawe mweyoko wakwa Shifta Maria Shifta baba uba kipe ya gitumaga kwende muno baby goro yaku nejaga ona ninge ni ureitio ekuranire gatagate kando inge igakoherithia ukatoke mucie ya gitumaga kwende muno baby goro yaku nejaga ona ninge ni ureitio ekuranire gatagate kando inge igakoherithia ukatoke mucie mwere goro ona mesiria mako iro ndonge nawe mwihoko wakwa mwere goro ona mesiria mako iro ndonge nawe mwihoko wakwa Kironyo wa Tresmodika Ezageria kama wasanbad Dewa nijirago Ainge ne moro wa nyokwa Atini ureranga Urorete bisa yakwa Natondo wa Ngai Ihinda neikinyu Beto wakwa Nandie keto waku Dewa nijirago Ainge ne moro wa nyokwa Atini ureranga Urorete bisa yakwa Natondo wa Ngai Ihinda neikinyu Beto wakwa Nandie keto waku Mwere goro Ona mesiria mako Iro ndonge Nawe mwihoko wakwa Mwere goro Ona mesiria mako Iro ndonge Nawe mwihoko wakwa Era imagine gathoni ndera tuire nie ngwetereire Ndera imagine mwendwa ndera tuire nie ngwetereire Aririkanaire konsito nie ngoimone ngoma Nare une wakendiga na wadiga matawaine Nare une wakendiga gathoni waigwo ni muthuri ungi Oyo wendo ndiendanaga kugoro kumwe thiini kugeja Tondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke
ndukaroge. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Oyo ti wendo wa mani kwenderio nyendagirio. Mwisho wa mweri ndare wono gwanyonaga wendo waku. Ahindire itare mbia kwe ujihuaga nduvia. Ndanire tafuda ndoire kusetie wendo waku. Ndanire tafuda gathoni kusagie wendo waku. Oyo wendo ngendanaga kugoro kumwe thiini kungeja. Ondu wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira. Numenyaga kana rucio gugakĩawĩrwo ndukaroke. Numenyaga kana rucio gugakĩawĩrwo ndukaroke. DJ Mac George in the mix. Ũkĩenda na ndeciragia wanyendete gũkĩra mbeca. Irio cio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca. Anokio we wakendiga gathoni rĩrĩa ndabutwo wĩra. Anokio we wakendiga tondo nĩ ndakĩbutwo wĩra. Ũyũ wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. DJ Mac George in the mix. Nĩgwetereire mũno ngĩenda kuona ũthiũ waku. Njetereire wendo ũyũ ũhana mweri ũtukũ. Wendo moyo othe wĩho. Ndoama umete na igoro ota kihitheka oka tikara niere gwetereire muno nawe no guthakira njetereire wendo yo ndugamite mbura-inĩ mbura. Wendo moyo olea wama oka undendema. Wendo tawa igoro iho takohida oka tikara niere. Nĩgwetereire mũno ngĩenda kuona ũthiũ waku. Njetereire wendo ũyũ ũhana mweri ũtukũ. Wendo moyo othe wĩho. Ndoama umete na igoro ota kĩhithĩka oka tikara niere. Hello. Ĩcirũ ũhoro waku ndenda gũkũria atĩrĩrĩ. Ĩcirũ wĩna ma ndatũma bĩa nĩ ũgũka kana ũkũndidia itĩnji ya gĩthũrai torĩa ndekirwo nĩ rindi wĩ makunĩke na ngĩhĩta atĩ nĩandigatũma rĩngĩ. Itini pole arĩa wonete nĩ maingĩ njĩtĩkia tu watũma bĩa nĩ ngũka thikũ ici wendo wa Facebook nĩ ũgwati. Watũma bĩa ũrara wĩkonotete. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Iwikaraga kũ norutaga wĩra ũrĩkũ na kuma kwanyu ũrĩha mbeca cigana. Ngwenda kũmenya ũgũka thaa cigana na ndũkahorie thimũ ndikarware ngoro. Tũgĩcagi nĩ mwena wa Thogonoi nĩ kũrĩ thĩna wa thitima na network ona
Uganda tweka Mtenja wendo kama gen Ujeterere Inyumba nando kanoye Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Isiugo isioraria Kirito ninge kanoga Nawe waria isi Nenyano kukurogithia Niure na begi Kana murata ingimenya Niguo ndakwaga Imukore na rwajora Niure na begi Tigeno turaria nayo Tumanga besha Unyendi gota natuka Atire fata Wakuga nyoko ndogithia Onani maite Inapata wagokuana Iwona wakinya Ithura ya 44 Konya kwa jeri Wauji nego koyera Wakinyo mwere Nikazinyia zalimu Nego gotua Na keihuri kia madasho Baby nashoka Nashoka nashokuruza Edage kemwe Tejane dhimwe no ihiga Joke nyumeja Jede anduhe na neti Wegwa mteja Kukama kendiri onzira Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Neni mwao ya mutika yoyo Nabo kurogithia Kaire tutarugama Nikiga tumotha karego Igere njega Na waili mutoki na wailira Onogie namba Nuthu ndirona taigirega Singi ithathatu Nyukanengera twasemania Na mawe kairetu Ino neo thimu yakwa Wainuka hurira Tondu kuona mata ndagwa nawe Na mawe kairetu Ino neo thimu yakwa Wainuka hurira Tondu kuona mata ndagwa nawe DJ Mac George in the mix. Chitago Tony Gwito itora ria githunguri Na ti maheni Titekiria kwitage sweetie Kwitage baby Gunanagio gaita maithori Na twahikania Tugetwa na daddy na mami Na mawe kairetu Ino nĩyo thimũ yakwa Wainuka hũrĩra tondu kuona mata ndagwa nawe Na mawe kairetu Ino nĩyo thimũ yakwa Wainuka hũrĩra tondu kuona mata ndagwa nawe Philip Epic Emporium Geithĩria Dama wa Mobile Spares Iwona wanyenda Nguhe kĩrĩa gĩothe wendaga Tiga kũmaka Ona gwaka ithuĩ no tũgaka Acio makwendaga Reke maigue mwana wa ngata Rĩu na ngatha Makĩrĩra ithuĩ no kũmatha Na mawe kairetu Ino nĩyo thimũ yakwa Wainuka hũrĩra tondu kuona mata ndagwa nawe Na mawe kairetu Ino nĩyo thimũ yakwa Wainuka hũrĩra tondu kuona mata ndagwa nawe Wambugu wa Autospares Nyahururu Tandora maitho Wonendo wa ihũa rĩa ngoro Rĩorĩ wa ngoro Mwĩroragĩre ngona toro Nĩguo wĩtĩkie Nĩ niĩ ndĩrĩthiaga thoko Kũgũra tũindo Na ndikamakio nĩ mũhuko Na mawe kairetu Ino nĩyo thimũ yakwa Wainuka hũrĩra tondu kuona mata ndagwa nawe Na mawe kairetu Ino nĩyo thimũ yakwa Wainuka hũrĩra tondu kuona mata ndagwa nawe Johnny wa Bond Place Geithĩria Eze Murege Thikũriri magĩthoma Na ndirime ngĩcietha
ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera indo Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Dikoriri magethoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndatinda gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani Ondo wambia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ ĩno githĩ ti njomo kuĩye ciana ciaku ũrenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa neire ngari yaku kuage nayo kibo nĩwamĩrekereirie thiage ngĩhũgaga ndauna kona rwesamu mũkanjũ akua ciothe na ndainũka hwainĩ nĩũrenda mbeca ciaku igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Polme ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikararo tukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagia nawe ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa igithia ngoma negera indo negera mbia mbeca ciakwa ndĩraigua Master nĩngĩra ndĩgethera riũa-inĩ na ndĩre riũa-inĩ ũtonga wathiĩ weanagwo nĩ Ngai tirĩ ũkarigia nĩ ndũngĩtũra ta igogo ũtonga wathiĩ weanagwo nĩ Ngai tirĩ ũkarigia nĩ ndũngĩtũra ta igogo maica kwagĩra na mũgoro thogotha tigicagũinĩ kĩrĩa waheirwo ĩ maica kwagĩra
no umenye urugai wanyu ndongeruga ngwase. Unaelewa Mwangi, mwenye wa mtu wa unga star. Kula unga. Mundu wina mwana mbere ya muike ng'ong'o, tukiria rwimbo gutire mundu wa mundu. Guku ni pate-ini na gutiuranagio, no uria ukanyita bata no kuinia wega. Guku ni pate-ini na gutiuranagio, no uria ukanyita bata no kuinia wega. Maica kwagira na mogoro thongo ndatigisa uinie kiria waheirwo. Maica kwagira no umenye urugai wanyu ndongeruga ngwase. Muzika Mugilinga, yani Mugilingala. Omwene agathie no mwene agatigo, uri ukahia ni kuigirira ngo. Rekori moko igane ngoma muru, riria kahonoka kera Ngai atia. Rekori moko igane ngoma muru, riria kahonoka kera Ngai atia. Iria otaga nukura thimo, wetia mbica cia ciana keganirie. Ati wonia nduria wego ciaranja, na kiria mariaga ndumenyaga. Ati wonia nduria wego ciaranja, na kiria mariaga ndumenyaga. Philip Waril Image, geithiria Jerry wa uchi. Pesa cia kuona nyoko ndari aciona, musara waku ni waku na hiki. Na kwiria methokeni arume aria angi, na kahaya gacainithie gicagi. Na kwiria methokeni arume aria angi, na kahaya gacainithie gicagi. Iria otaga nukura thimo, wetia mbica cia ciana keganirie. Ati wonia nduria wego ciaranja, na kiria mariaga ndumenyaga. Ati wonia nduria wego ciaranja, na kiria mariaga ndumenyaga. Samboro uri ukuga undu uria munene wikaga kwanyu, no kuhe ciana mbeca ithambie ngari. Kuringura murango kihingaga, ndungimasaririo narika wira. Kuringura murango kihingaga, ndungimasaririo narika wira. Kiria uhotaga nukura thimo, wetia mbica cia ciana keganirie. Ati wonia nduria wego ciaranja, na kiria mariaga ndumenyaga. Ati Ndokamake tondu wangeithia ndakira, ngeithi njose kaecia twekire ucuru. Niwamenya retire riria tene, ndageire indo ngeriganirwo niwe. Ndageire indo ngeriganirwo niwe. Nyumba njega kari njose ndwaraga, nikio giakwa na irathimo cia Ngai. Tenda wema gatutura nenda zako, wiole
ni wagona karemo itetero nange koroni ari na mahinya kaga wiki kona na twereiro kioge yake katika mwenyeji akaribisha gari mo kiugo njero kikiga karaine we murata aya witumana igoro thi utakono ringi ingeteka fufu wikia tororoka meria kana njoe foi anda maigende wakanyuge kirone darega maria chigete kiongo gyakwa ni maiganu utura mumunyaga iromo no kwera twara bakia mwaki ukihoragio niene ndaremo kiwanja ngekiga karaine we murata aya witumana igoro thi utakono ringi ingeteka fufu ikia tororoka meria kana njoe foi anda maigende wakanyuge kenyiria kanyitera kangara kongagerero irori ungemegia muno neikagia mati nangatho ciaone ire cokagia na maroro kiugonjero ngekiga karaine we murata aya gwitumana igoro thi utakono ringi ingeteka fufu ikia tororonga meria kana njoe foi ando maigende wakanyuge Yumagona ya ikiti bonde ngimone tata Ingetiyo modero shiungagera migwaine Indeo endifatie kwero ni hana Kiugonjero kekiga koro ine we murata Aya witumana igoro thi utakono ringi Ingeteka fufu ikia tororoka meria Kana njoe foi ando maigende wakanyu Mwagane koina tainaga ateini tumekora Nohahande kuguthore mwe urerere mairima Kurirwo gugaciarwo ciana irire mugimato Nutwemenyerere itha ciari gugake mahitithia Ugekiuha mwakia atia uri na mahikanua Siko ciaku nicio ciana ciaku irero magerera Ikiukita mwana mutumia agakuiniria kosi Tondu mitugeria oramonia no yakuinia kosi Mutugo wa gikoyo Uranyithanagia njoi na ari na ariũ ake Rĩu tondũ mwarĩguo nĩ ũraihu rĩkinyĩte kanua No we na ũira wake atĩ ihu rĩu nĩ rĩao Ũngĩkĩhuha mwaki atĩa ũrĩ na maĩ kanua Ciko ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra Nĩkĩo ngĩta mwana mũtũme agakwĩinĩria koci Tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no yakũinia koci Maina tublos No uredia suma Keitheria maina aya Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri Kira komete moro wea moratina Na mekinya mocio kemwera ape arute mahuti Ego ena samanyuaga utuko na muthenya Nimwera jatigeti njega na niwe wamonirie Ũngĩkĩhuha mwaki atĩa ũrĩ na maĩ kanua Ciko ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra Nĩkĩo mwana mũtũme agakwĩinĩria koci Tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia Ndakũndindĩrĩra na thimũ ciaku message kokokoko atĩ twendane Waku nĩ njũĩ maingĩ na ndũngĩnyona Na gĩcagi gĩa gwitũ nĩ ũĩkaine Nĩ wathũkirie rĩtwa
mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Nokioya mwari wacokire kwĩamba kũrĩ arataku atĩ ũthĩnjaga mbũri na kori kayo nĩwathũkirie rĩtwa nĩwathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. DJ Mac George in the mix. Inoros Finest, DJ Mac George Msape. Lumbiriri nendera nyitire ati niurenda kuona mwana wa Lumbiriri nendera nyitire ati niurenda kuona mwana waku nyaketa tukuma watotiga kaiweciragia riaga mahiga eterera kure nyekie kure onegia kurio kamuone na afya onegia kurio kamuone na afya leo nie no to maisha shama nijemanĩtie nawe igego rĩakwa nĩnjũĩ ũraigua kĩwaru mũno
hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga kĩthigithwo nĩ Ciro warĩkũ kĩthigithwo nĩ Njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. Twatũire tũrũaga na Njoki gũkĩire gũtukire no bara ngoro ndanakũhũra kamami no akakisia mbico mũnyeni ngoro ndanakũhũra kamami no akakisia mbico aniĩ ngĩthigithwo nĩ Ciro warĩkũ ngĩthigithwo nĩ Njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ. Jerry Wauti Shoro twatũire na ngarari na Njoki no kwaria maorithia wĩ mwanya tũkĩbanga kaũndũ twĩkũrie ũnipushaga mũno atibu tũkĩbanga kaũndũ twĩkũrie ũnipushaga mũno atibu ngĩthigithwo nĩ Ciro warĩkũ ngĩthigithwo nĩ Njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ. DJ Mac George in the mix. Iko Timo Esther wanakatanga hapo hapo. Mutumia wako wa nyina wa Esther igakuoya mĩrigo coke kwanyu ikarathĩ twarĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ randũmo coke kwanyu mũirĩtu ũyũ randũmo coke kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ no gũcema ni mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka etereire matatũ cia Gatanga anjĩra arona ta nyonete handũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona ndirĩ ndamuona timaeni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Tondo wona tũimania ngari nake na waigua njĩra ndĩ ndigona wega wĩira wa mane ndĩ ndirĩ ndamuona kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ timaheni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. DJ Mac George in the mix. Imwendo toka tuchabu wewendo Iyuyu witu waimire kuraya Ida konire waikio jani kangai Iwagite kiva ule gari
Etuonana no nginya ngũre mboco. Maina watu bros, nuonaga mojo si mwendia wa mĩgũnda na ngasi. Waingĩrĩire ngari orocopu, ũkĩrwo ngari-inĩ thatebaĩ, nawe warĩ na 15, wagamba ũgĩtuĩka ũcukicwe. Ndani wa dancer cups, na niĩ ndakuĩte mbuci yakwa, mwendia wa mĩgũnda farm 40, tondũ twarĩ thutha wa mbathi ĩyo ya gũcukica tũgĩgũkua. Mwendwa nĩkwendete reke ngwĩre, wendo witũ waimire kĩbaũ, arata ndeithia igwetha ikanga, rĩrĩa rĩatũmire nyone mwendwa. Etuonana no nginya ngũre mboco. John wa club thome kũrĩa Marindi, ndeithĩria mũrũ wa baba USA. Tondũ mũthenya ũcio ndiarĩ kĩndũ, ĩkĩra mboci ta ngombera twendi, ndakũrĩhĩra ngĩkũwe lifti, ĩkuma gũkendiarĩra baba. Ano ngĩahũthĩrire Capitex Kahayas, ngũkwenda nginya ũturwo nĩ maitho, ĩkĩwendo kĩna mĩgwĩta njege, wakuhĩrĩrio kĩa mboga ikia, ĩkĩndũ wa njathita ngũtha munju. Mwendwa nĩkwendete reke ngwĩre, wendo witũ waimire kĩbaũ, arata ndeithia igwetha ikanga, rĩrĩa rĩatũmire nyone mwendwa. Etuonana no nginya ngũre mboco. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Irikana tũrohanda ndĩkĩte na gĩkũyũ, ũgĩtheko kĩuma mbaru tondũ ndioĩ kwĩaria na gĩthũngũ na ndĩkĩte, gĩthũngũ kĩrĩnyaga tondũ ndioĩ kwĩaria na gĩthũngũ na ndĩkĩte, gĩthũngũ kĩrĩnyaga. Kaĩ wona anake makĩathia gĩgũtinde, ũnjĩroreire ta mbica no niĩ maitĩ, Karisi wa Wangeci o ũrĩa ũmwe wakunagĩra maitho. Ndandĩkĩte no ngũhe thĩ na igũrũ ituĩke ciaku, korwo wanjĩtĩkĩra tũmarũa twareu karambati na rĩnyone, kana ndakunyambake tũmarũa twareu karambati na rĩnyone, kana ndakunyambake. Kaĩ wona anake makĩagia gĩgũtinde, ũnjĩroreire ta mbica no niĩ maitĩ, Karisi wa Wangeci o ũrĩa ũmwe wakunagĩra maitho. Sandeta Kanyui Mwandeki wa Mũmbaru, ndanahũrwo ithoko nĩ mwarimũ ũmunete, marũa ngwandĩkĩire ngarĩrĩrio, nĩ maitũ ndikaingatwo ndarumagwo, ndĩ mwaganu ta bunda ngarĩrĩrio, nĩ maitũ ndikaingatwo ndarumagwo, ndĩ mwaganu ta bunda. Kaĩ wona anake makĩathia gĩgũtinde, ũnjĩroreire ta mbica no niĩ maitĩ, Karisi wa Wangeci o ũrĩa ũmwe wakunagĩra maitho. Kikesha Junior waheire mwaki wa ngari ngĩkũhe wa ngoro wendo nĩ rangi, na wa matu gacaino matĩkie rangi, ũkahaka gacaino matĩkie rangi, ũkahaka gacaina nyendete satũ, yakinya ngari kana tũgĩcemania, ũkĩirwo nĩ
guti maitho monana githukiro ni akiri kaba wesuithi wathukiro ni akiri ni akinya ciega ciamwirigie purizi ongenyonire we ndahanaga katithi karo katuni ndahanaga katithi waire mwaki wakarindie kuhe wagoro wendo ni rangi na wamatu acaino matitie rangi ukaka acaino matitie rangi ukaka acaina ndoimite ruiru ikuite ngari iria sawa atigano tawa wambũrĩki ũthakanaga no ndiamenyaga mwisho ngari nokũra no ndiamenyaga mwisho ngari nokũra kabagwa switi yahorire kikomenya ndakuhe mwaki wayacoka ikibabure ni madonogwo githuka kĩongo gĩbiũ ni madonogwo githuka kĩongo gĩbiũ Brilgania 254 Kanye Iloka waire mwaki wakarindie kuhe wagoro wendo ni rangi na wamatio acaino matitie rangi ukaka acaino matitie rangi ukaka acaina wendo ti thako ti umuthi ni turaikarania nawe wi mwana wagitoka makabibi na wanyonire o kinyendo gikirĩrĩria na wanyonire we kinyendo gikirĩrĩria baby we pozi wendo ni wangu twothe akorwe mũtheni kana korwe gĩtonga wendo ni heni onago nĩũrĩa wendo menyenerwo ni akuoni kwenda na mbeca ciakona cinini na nginye na hinya nditunyaga mundu kwire ni kabaru rigirwa mukeu wirwa kugukira ngana nguya thoguo mwana ngeikaro ni kwibanga imbeca ndi nyingi no kwibanga guku ni kugwita gukururia wega guku ni kugwita gukururia Irangonia jamba ngurehere maitwa yarire mutitu na keinuka nangu munyamaria nyina ndari thayo kona tawa wakio kahorera ngurunga-ini mwana ngeikaro ni kwibanga imbeca ndi nyingi no kwibanga guku ni kugwita gukururia wega guku ni kugwita gukururia DJ Mac George in the mix. Kumakira Wena tumundu tumenyerete muno ungomba kombaga na tuticokagia njurago ni mbeca na ngorwo ni urata tuniuru tutuna no ndi mubataire ona ngeikaro ni kwibanga imbeca ndi nyingi no kwibanga guku ni kwagwita gukururia wega guku ni kwagwita gukururia Injinia George wa Rongai indo ire moko kwaririo nuna undi ya kuri uhoro nyakinywa ya gwitu ikiuga ngemithano metanire ndundu tario itheru bane magitu osifu warokisheni mwana ngeikaro ni kwibanga imbeca ndi nyingi no kwibanga guku ni kwagwita gukururia wega guku ni kwagwita gukururia Itino tuturaga iwendo ni superpower uthamakia nirio ni wendo kohere thundo hitira ciaguo wikiriga no ni utumaga andu aingi kuna makene na nikio ndeka risachi ni kuona shiro kava wendo na nikio ndeka risachi ni kuona
baby kava wendo iwendo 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 ni superpower iwendo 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 ni superpower. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Wachako Kadadi Nisami Dawide nawe Olilia Donile dimpos Jukite Dashike nyobae Jiteto Maneka naite Yegina Oke kuherelia Wisami Goro getuma Ila naite Oya kita ya kue Todo neoka Mawaige ngore ya kwa Ila naite Oya kita ya kue Todo neoka Mawaige ngore ya kwa Iwendo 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 Ni superpower Iwendo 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 Ni superpower. DJ McGeorge in the mix. Twatigana tukigia kariko tugathie kusheria Nyandarua Jororoko na Kasuku Nyahururu Kiruru Moine Kiamwene gitimu hetokaga twikiruru mo kiuga niwetikira Weshiro wabetowe wakwa Kiamwene gitimu hetokaga twikiruru mo kiuga niwetikira Weshiro wabetowe wakwa Iwendo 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 ni superpower Iwendo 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 ni superpower. Mike wajire Ibororo kengo inere mwendo wako ai Menyage mwendo ni ikwendete Birikana Nere atore nawe Kinya kurea mwendo adi ireaga Oyaga gayo tuko na muthenya Arathime wendo witu nawe Katikanage Tobuthia twa wendo Kana tuthukia mwendo atugutigane Wakiuga kwa mwendo agutireire mai Itaraga thabari ndanathie Ona nditaraga hathara ndanathie Etha mwendo wakwa ni igukenie Oyaga Ngai utuko na muthenya Arathime wendo witu nawe Ikanage tobuthia twa wendo Kana tuthukia mwendo atugutigane Dano Vitu Salimia Batista sana Ndimadoraga Tore atarutanire Amenya wendo ni uri njira nyingi Ndaririkana Ari atwanagerera Kagia mwihoko mwendo atugaturania Oyaga Ngai utuko na muthenya Arathime wendo witu nawe Katikanage tobuthia twa wendo Kana tuthukia mwendo atugutigane Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nikagonetha taririkana jeni Mwire tutwendanite tujweri ndiramwethanga mwaga Turaga twi hamwe Kariare no nyende Nariu niatukite wakwaga ngoro-ini ndiramwona Citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi Tukamakeri ngoro yakwa ngwigua mutumatumo Ciraniro cia wendo Wendo nye nikuingia Turia kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo Sikenogia Eideria timka budus mono DJ McGeorge in the mix. Tuire na ciagago Kumareria watire Ikeno ciatukire maithori Ndionaga gwaka kwega Ndirehoyaga Ngai Akugarure ngoro Muthabibu wa wendo uyu witu Nario riruke ringi
Sitisokoso kia wendo wako ndige mathitire thi Ukamakeri kikoro yako kuigwa mutumo Siraniro cia wendo Ndonye ninguikia Tore kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Uraga dimo yaku, koyo ni mudungi Ngose meka igando yaku, mudonge mwone ngoro Ingagira nyumba, midori maka nyuma Atiwa kiulia kaiwa kwa kiulia kaenda mwekiri atea Sitisokoso kia wendo wako ndige mathitire thi Ukamakeri kikoro yako kuigwa mutumo Siraniro cia wendo, ndonye ninguikia Tore kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo Injinia Theuri Wena injinia Amothi Ikatho Mwenye kwiciragia Ithori maka nyuma Kahoya tu makoro wamenya Haria ngwigite ngoro Ile ngumaga thutha Narenga kona ringi Ile maciurite ngoro-ini Mwendo ataringo ni tha Sitisokoso kia wendo wako ndige mathitire thi Ukamakeri kikoro yako kuigwa mutumo Siraniro cia wendo Ndonye ninguikia Tore kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo Ndoiga ngurire ithe wa twana twakwa Ni twana twa njira ni turamisi dadi Twenda gukugeithia Mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku Mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku Tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Aina watu bros Kasoso mwatokeria kidadi Uiguaga te awe utigite ciana ciaku Ugathie kurera ciana awe utaciarite Ciaku ikiria thina Uiguaga thoni ukinuka na macungwa Na hindi ondu ciana ciaku ireire ki tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Tumisaga ithako twathakaga nawe Ono kunogete switi ukanogoka Itwina twana twitu Na kuma we wathie nduire uria wathire Na kuma we wathie ni nduire ugathirange Tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Joy wa Macharia Salimia Simon John Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Kwa musiali dige muna guoko Niwe tuikagiria kindu kwanyitana Ikaya murathime Atiraga tuhoe muthi umugacenjia Nduire na mwihoko muthi umugacenjia Tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Waure wakendalio si Nduire ngirete no isi wanyane cianema Aria na tengu honi turithithikaga Niruo na ihera nienda na hetokerio Netho cia weini uyu wakwa nie wanjanyinaga Netho cia weini uyu wakwa nie wanjanyinaga DJ Mac George in the mix Nekureka ya korone ni wajasari Umagegera ya kerengegaria na kanyo Namenyoria dosia kwase na jokerera Nane mamwaki wanga yorarage meigoto Nane mamwaki wanga yorarage meigoto Atina wakinya Narandio kuona ndio sawa Ire na oruga ino menyere yorega Merage Uwa maigire osio tiondo Nende moeire wanjathi na iguru niorere Nende moeire wanjathi na iguru niorere Jose
itongora no ya kweka inama nende tukumanagia muno wera-inĩ ũyũ wakwa amune mũcari ciana itigatunĩie njuĩrĩ arĩa angĩ mũcara makandeha manuthure ici igĩkanyua kageranga matigĩro Ngai ici igĩkanyua kageranga matigĩro Ngai na wakinya ndio kuona ndio sawa nire na oru Ngai no menyereirio wega merage ugo maigire ũcio ti ũndũ ende maire wanjathi na igũrũ nĩoere ende maire wanjathi na igũrũ nĩoere geta waskrebo na ngindoi uri onyere Ibiari chadwa links furniture Dina mege gora ine na mare na ruoi Adi magweta nenya kenye tumagia neto No ene wa theno ore agero theno Ore magare moru ore agero theno Ore magare moru ore agero theno Gotire mondo tare suke wake theno Manone kwe adioro tene matana nyungania Ninde kodere tona tokwa mana dayo Gejera bure kwa mothurio na itare na irema Gejera bure kwa mothurio na itare na irema Ina wakinya, ndio kuona ndio sawa Nire na oru Ngai no menyereirio wega Merage, ugo maigire ũcio ti ũndũ Nende moeire wanjathi na igũrũ nĩoere Nende moeire wanjathi na igũrũ nĩoere Ndagire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda Ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga Itekwenda kũmenya nĩ atĩa andũ maroiga Kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ Inoros finest DJ McGeorge Msapiri Nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwende Nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Mama bari space Na ũratwenderia space ya thimũ Karane mũndũ kwĩrĩaga kĩrĩa yenda Na ĩrĩ mũkanya ndĩkanyagĩra rĩngĩ Gũtirĩ wĩtemaga gĩtemero kĩ Maica makwa ndũkĩmahota tarũmbũia macio maku Nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Maina tu bros Nĩo gacoco kĩgumo Menderie cuma biũ Ũngĩthikĩrĩria andũ mũno no ũrenjera Gĩtũmi maithĩranagia ciana gwĩ ciao Na no kĩmahe hĩuma gwĩtia njethĩ Kĩrĩa ndĩ ndũngĩkĩhota no kĩrĩa kĩaremire Musa Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwende Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Mũndũ nĩ arĩ maica make Tiga kũgiagwo nĩ marĩa matagũkonie Wagage toro gĩciria ndeto cia andũ Ũngĩtigana nacio ndũngĩona wa gũkũria kĩũria Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Kĩoria ndĩroria wakuona njanjĩre kĩũndũ gĩkĩ kĩa wendo hihi kiumaga kũndũ ngĩkĩmenya ndawa yakĩo manĩrĩkũ tondũ ndaganja nguona nĩ ngũthũka kĩongo Mawenda nĩ ũrimũ kwaria mawendo wĩkoma kũigua ndindaga gwitũ ngĩtana rĩtwa rĩakuo na ndandiaroigira ene thũkĩte kĩongo
maitũ witũ nake nĩanjetheire ndagĩtarĩ. Nawe mũthenya ũcio wothe ndindaga itarĩ na bundi, na wona gwatuka matoro ndingĩwona, ndeka mathabu ma wendo aratangaga nja. Mawendo nĩ ũrimũ, kwaria mawendo gĩtũma kũigua ndindaga gwitũ ngĩtona rĩtwa rĩakuo, na ndandiaroigira tene thũkĩte kĩongo maitũ witũ nake nĩanjetheire ndagĩtarĩ. DJ Mac George in the mix. Andoragia korokoro emihango ta digiri, andoragia na digiri. Etahikiria biribiri, andoragia korokoro emihango ta digiri, andoragia na digiri. Magiwa metuba, eitheka wa maito. Epere pere para para, onetago menya menya ekwao mocie girigiri, aingatiro manyau nyau. Pere pere para para, onetago menya menya ekwao mocie girigiri, aingatiro manyau nyau. Damo mobile spares, medelie fio. Esururu sin down down, wanaigato girigiri ebiri biri oka Nairobi, atwikire kigeu geu. Esururu sin down down, wanaigato girigiri biri biri oka Nairobi, atwikire kigeu geu. Johnny Vito, off one place. Aromene kocho kocho, komaro ngau ngau ede wambere kibi kibi ya kwa yali otau tau. Aromene kocho kocho, komaro ngau ngau ede wambere kibi kibi ya kwa yali otau tau. Kadevi, mere gwito ne kore jeshi. Eda tiga irio kopo kopo, sande basti tari tari indo cia kwa mare mare, mari ena kichiri chiri. Eda tiga irio kopo kopo, sande basti tari tari indo cia kwa mare mare, mari ena kichiri chiri. Kichir Rift Valley. Akiumeria nyau nyau, aketira buru buru firi firi nangemeta keriganero buju buju. Ona goheni kwa heni, namenya no menya menya atendire ndotaga wira wakwa no tiri tiri. Wajohi wa imara, no ramederia shuma baba. Ona goheni kwa heni, namenya no menya menya atendire ndotaga wira wakwa no tiri tiri. Waboi wa nyoto, eideria ndagi na shamba. Ene wathire bye bye, ona wajabia tio digi digi buju buju cia kunde mandiga cirira. Lele ni hoya ya kwa kuliwe ngai, ni mundurume njambanya nake, na tondo mwena wakuni ule ngai. Kiumbe ugi, diga pasane, kiumbe ugi, diga sonoke. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Yenoleke teke kionereria, iteithia rume, anjiarwa siakwa. Makioyo ndakia ndukae kwihoria, twike kimuri kia njira ciakwa, twike kimuri kia njira ciakwa. Nahoya Ngai uhe cia kuigana, na uhe hinya gucikenera, ndikana menwo ni undu kiugo mbeca, utonga nima igari manda, ciana ciakwa itigatirime thina, nonga munini gucicanura, nwanga munini wa gucicanura. Itigatirime thina. Gokora gwakwa gutikanyite itemi, kuhinyĩrĩria muthĩni mũkĩa, ndikana inokeria ciana kĩrumi, ũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa, ũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa. Ngona waici ndigũciĩrahĩra, wĩra wĩ moko bata no igeria, kĩo gĩakwa weo gĩtemere njĩra, kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha,
kĩrathimo kĩu kĩagekeha ndahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igarimanda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini wa gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra John Wakaramu Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nĩhoya kwa kũrĩ we Ngai nĩ mũndũrũme njambanya nake na tondũ mwena waku nĩ ũrĩ Ngai kĩumbe ũgĩ ndigapacane kĩumbe ũgĩ ndigaconoke ndigaconoke Nyanie noreke tuĩke kĩonereria ĩteithia arũme na njiarwa ciakwa mwaki ũyũ ndakia ndũkae kwĩhoria tuĩke kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa tuĩke kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa ndahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igarimanda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra itigatirime thĩna ndokora gwakwa gũtikanyite itemi kũhinyĩrĩria mũthĩni mũkĩa ndikanainũkĩrie ciana kĩrumi kũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa kũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa ngona wĩici ndigũciĩrahĩra wĩra wĩ moko bata no igeria kĩo gĩakwa wĩo gĩtemere njĩra kĩrathimo kĩu kĩagekeha kĩrathimo kĩu kĩagekeha ndahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igarimanda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini wa gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra itigatirime thĩna DJ Mac George in the mix. Ndeithia kwĩima ciaiyũria ngwatĩro ta mũndũrũme nĩ ndĩ mathĩna mũhĩrĩga wa Sara nĩ ũrĩ iyũndũ negana nĩ ũru na ndĩona itena negana nĩ ũru na ndĩona itena ndĩona itena Gemia ndaigĩirwo ithano ndaciarwo ndikanorĩre na maitũ angeke ndigatũre thĩno itarĩ maciaro theremia mwene nyaga nyoneke theremia mwene nyaga nyoneke ndahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igarimanda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini gũcicanũra Lady Mwe nĩ waigua Triza Wachege leo harĩa Kenyatta Road kĩithĩria macũa ma mũno Rose Mwene Kangema kĩithĩria Mbuki wa Gataka-inĩ MC Majipia Jethera Kimo LD na Njoroge Trocadero Oguo Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri.
shamaga kigua korea wanyombire na ukingumbanira kumbangi mbere yakwa gutiagiririe ucoke atiri ni mundu utanioneke Shari tombere meshire ine maku Owe umbaga yombere ya moshire Ombine wako nini dari gereye Keria bataraga ware tembere Yone ikombere muhoyo wa indoshi yakwa Aria bembane tekira matongore Aria medure uge wa orige Nitwara kinya gwaikinya makarigereria kugashira muno arata kudukireka muno heke dukireka dusyaima nyururagie na wako mahatira kararithoine umathithana giataroko ngurwane owe umbaga iyo mbere ya mucire umine wako nini ndarige bataraga warete mbere none ikombere muhoyo wa indoshi yakwa nikwenda muno kugera njira shaku iria ciageri none tashiaku makendigera karuga ndoge shamba ndi matokeo nawe ngutokie muno ashuma kwere koshari shimagigi no makwere kayo mago shodirige awona ikonde shambwiri oyoikekeha nahawa roho wakumothe ruotoi awe umbaga iyo mbere ya moshire Ombine wako nini dari gerege Kira bataraga warete mbere Yone ikombere muhoyo wa indoshi yakwa Gukwihoka gukirite kwendu nithi Gukwenda gukirite moto ngamabe Witanyo nawe gukirite kumenya Aria megumoka na mundu karao Kiugoya kuneke Shakwa nifuthi wa mugendie rugendo owe umbaga yombere ya mushire ombine wako nini dari gerege Kira bataraga warete mbere Yone ikombere muhoyo wa indoshi yakwa owe umbaga yombere ya mushire ombine wako nini dari gerege bataraga warete mbere Yone ikombere muhoyo wa indoshi yakwa Kira bataraga warete mbere Yone ikombere muhoyo wa indoshi yakwa Otauria kiugo kiugaga kiriro nigio tukutu Nogwakia gwathererũka Juma na ruo igatama Tondu Ngai ndũngĩreka Njume tũretha makaga Kana maithori matũre Kwa mũndũ ũrĩa mũkwĩhoki Tondu Ngai ndũngĩreka Njume tũretha makaga Kana maithori matũre Kwa mũndũ ũrĩa mũkwĩhoki Nĩguo wĩkaga Nĩguo wĩkaga Ũrathima andũ aku Tũraire na ruo rũingĩ Nĩnyamarona kĩa Ngai nĩwatũrokera Nĩguo wĩkaga Ũrathima andũ aku Tũraire na ruo rũingĩ Nĩnyamarona kĩa Ngai nĩwatũrokera Ũrarokirie mĩtheko
muciĩ-inĩ kwa mũrataguo akuĩte matukũ mana na ngari kakũnunga ũrauga nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo ũrariũkia Lazaro Ngai nĩũingataga kĩeha mũciĩ ũrauga nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo ũrariũkia Lazaro Ngai nĩũingataga kĩeha mũciĩ nĩguo wĩkaga ũrathimanga tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera nĩguo wĩkaga ũrathimanga tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera kia mutumia wari akuwe gutawo ciana ciake ituike ngombo tondu icokiria mathire etuire cianda-inĩ ciao no gutherera kwa maguta nĩ kũingata gũkombo mũciĩ tondu icokiria mathire etuire cianda-inĩ ciao no gutherera kwa maguta nĩ kũingata gũkombo mũciĩ Jesu nĩguo wĩkaga ũrathima andũ aku tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera ũrathima nĩwoka mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera ota ũrĩa matu mairũ mathiathiathiaga magathengera riũa rĩare mbura nene yarĩkia kura na ta ũrĩa kwoko kwa mũtumia gwakinya kũmũkoragĩrĩro rĩmwe gũkarehe gĩkeno mũciĩ na ta ũrĩa kwoko kwa mũtumia gwakinya kũmũkoragĩrĩro rĩmwe gũkarehe gĩkeno mũciĩ Papa nĩwoka ũrathima andũ aku tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera nĩguo wĩkaga ũrathima andũ aku tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera Nogũtherera kwa maguta nĩkũingata gũkombo mũciĩ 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 ũrariũkia Lazaro Ngai nĩũingataga kĩeha mũciĩ ũrariũkia Lazaro Ngai nĩũingataga kĩeha mũciĩ Ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra kiugo gĩaku nĩ kĩama ngore rĩothe akwĩhoki no rĩa wothe wĩranĩire no nginyagio ngĩhingia thĩna yothe na igũrũ gũtikoneko gĩtawe waragia kiugo no gakĩrũmĩrĩro kĩhingie ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciatũire ũkombo-inĩ matũire manyariragwo nĩ thũ yao Farao wamatũmire Musa nĩgetha kamahonokie wamĩrĩire ũhotani Ngai no kĩmahotanĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ
ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokirirwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi bara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokirirwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi bara ciothe ũkandũĩrĩra kumenya ati kwi mundu ugwiciragia meciria mega ningi mathayo Jehova we watuito mbikite ndaine ya maitu nduri hindi ungindiganiria ni ugite oguo riria ndona thina ndoragia maitho makwa na iguru ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokirirwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi bara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokirirwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi bara ciothe ũkandũĩrĩra mũtũrĩre wa gũkũ thĩ rĩmwe nĩ ũritũhaga ngoro ĩgakinya mũico nĩ ũrĩa ndũmĩtumanĩte ndoka nguhĩthirie ĩno ya gwĩtanaga na igũrũ ndanĩhoka Ngai ũyũ na ndarĩ hingo rĩa njonora rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokirirwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi bara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokirirwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi bara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokirirwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi bara ciothe ũkandũĩrĩra
Ngai ndũgakire rĩngĩ o wĩroreire ĩno yũgĩthiĩ na mbere nĩ twagũthaitha tũringĩre kĩama ũgarũranie maũndũ na nĩ tũĩ no ũhote tondũ we wĩ Ngai. Ino yũgĩthiĩ na mbere nĩ twagũthaitha tũringĩre kĩama ũgarũranie maũndũ na nĩ tũĩ no ũhote tondũ we wĩ Ngai. Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ Ngai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra
no itware mundu kuingi no nginya ciakwa cikinjerekeria gwaku Ngai mucamo mwega utacambicũkaga wetekerire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matiangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ igai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga
wetekerire gutambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matiangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga Kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie hababa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩ ũrĩkanũrĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kũige we nĩwe ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie hababa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ nĩũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ nĩwe tũkinyithĩtie hababa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũ
nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ tugeragĩra tũkamenwo nĩ arata nginya andũ aitũ na magatua cira atĩ tũtikarũgama wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna titherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga ũngĩciaranĩrwo na gĩtonga kĩmwe kĩone mũrĩa ritu na mũtire hakiri kĩmbĩrie indo na kĩmũtunye cenyu tondũ mwana mũkĩa ndarĩ mwene wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna titherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga atũraga ugaga nĩ makagimara matuĩke itugĩ cia mũciĩ mamwaragĩrĩrie ĩtarĩ mũting'o wehuragwo nginya Ngai andũ acio wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna titherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga wamono mere ti ũrĩa matũkuaga mwana mũciare ndagaga gũkũra ndĩna andũ agiririe tũkagimara ithuothe ithwaya rĩu arakereire twa maitũ wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna titherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga wĩ mũritũ nĩ kawaida gũtunywo wĩroreire nĩ kawaida no Ngai nĩ mũteteri wa mwana mũkĩa wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna titherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna titherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna titherũ
Gutikere ihinda rĩega rĩaku Ngai rĩrĩa rĩgũkinya werekere ciana ciaku ũcike ũrĩa ũkwenda o ta ũrĩa ngoro yaku ĩkĩriragĩria tũikarage tũkenete ĩna mandiriganĩire rĩrĩa ithabu-inĩ njarĩte raini njetereire kĩrathimo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtonagwo nĩ kĩeha nĩkĩo ngoro yakwa ĩrirĩrie kũramata rũciane hotora na hiũna kinya njora tikenda kũnina nduĩke nĩndariganĩra no ndakĩrũmĩria kiugo na mĩhĩtwa ĩrĩa twakĩhĩtanĩire ngona cikĩharagana ĩna mandiriganĩire rĩrĩa ithabu-inĩ njarĩte raini njetereire kĩrathimo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtonagwo nĩ kĩeha nĩkĩo ngoro yakwa ĩrirĩrie kũramata Oh,
ngoro nĩ gũgĩkena ĩna matiriganĩire irio ithabu-inĩ njarĩte raini njetereire kĩrathimo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtanagwathĩkia nĩkĩo ngoro yakwa ĩrigĩthie kũramata kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya otanderi tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngiuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere torĩa thwarigaya werũ ĩnyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ ithe tikĩmenyithia kĩwega waku gĩkuga tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe
Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa, ndaririkana wĩra ũrĩa mũrũwe andutĩire wa gũthambia na thakame yake nĩgetha ngona muoyo. Jesu e muoyo, mũrũ wa Ngai e muoyo, ndarĩ kũrĩa nĩakuo, nĩatũũrĩtie gĩkuo, ũrĩa warĩho ũmũthĩ nowe wĩkuo, wa mbere na wa mũico, Alpha na Omega. Jesu e muoyo, mũrũ wa Ngai e muoyo, ndarĩ kũrĩa nĩakuo, nĩatũũrĩtie gĩkuo, ũrĩa warĩho ũmũthĩ
Jehova mũrathimani, arĩa makũrathima nĩngamarathima, na arĩa makũruma nĩngamaruma. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo.
menyete ithote gũkũ thĩ atĩ Jesũ nake atũire gũkũ thĩ mathĩna ta marĩa niĩ ndĩ namo nĩmwagereire nginya gĩtoria ndĩmũtoria namo ndĩmũtoria toria Jesũ we watoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria njambĩrĩirie no nginya ngarĩkia tiga kũmakio nĩ thĩna wĩnaguo tiga kũrĩra nĩ marĩa wĩnamo thĩna waku wothe gũtirĩ atoĩ menya wĩ mũtoria igũrũ rĩa mothe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria toria Jesũ we watoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria njambĩrĩirie no nginya ngarĩkia taririkana Ayubu ageririo na mathĩna maingĩ nĩatoririe ananyũrũrio nĩ mũiru Penina omĩrĩirie aheirwo kĩrĩa erirĩirie ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria toria Jesũ we watoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria njambĩrĩirie no nginya ngarĩkia gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩmũrema aheire Sara mwana one mũkũrũ thĩna waku ndũramakania mĩaka kiugo nĩ atĩ nĩũgũtoria mothe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria toria Jesũ we watoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria njambĩrĩirie no nginya ngarĩkia we baba mwega tondũ nĩ ũnjũĩ ndakũhoya ũhe hinya na ũgĩ wa gũtũria marĩa me mbere yakwa ndatoria ngumo nogoci-inĩ ciaku ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria toria Jesũ we watoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria njambĩrĩirie no nginya ngarĩkia ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria toria Jesũ we watoririe ndĩmũtoria nama ndĩmũtoria njambĩrĩirie no nginya ngarĩkia
ndandikire muthenya umwe ta mithenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩma tondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgwithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩo na kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai
Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marui-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana wakĩrĩte ũnyonie wetereri Ndĩrĩa ndaundi arĩkirie gũkĩũraga ngoria thũĩ mathĩna makĩanjia kũmumĩrĩra na mĩena yothe andũ arĩa ehokete othe magĩkĩmũtuĩkĩra thũĩ ona Saũlũ amũikagĩria itimũ nĩguo amũnine maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra Daudi eciragia nĩagacĩra ũthamaki-inĩ wake ithĩna makĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna make agarũrũkirwo nĩ andũ othe kinyagia ciana ciake mũriũ wake akomire na atumia ake kwĩ mũthenya maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra Ndĩrĩa Daudi nĩirwo atĩ nĩoragĩte makirie hĩndĩ ĩyo noguo ngoma cia Saũlũ ciaraũkire amũteng'eragia irĩma-inĩ kinyagia ngurunga-inĩ na rĩmwe akamũbangagĩra mbara itarĩ gĩtũmi maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra rĩrĩa ndeciririe nĩ ndagacĩra ũini-inĩ wakwa ngoma kĩro makeni ndahurũkagia nĩ mahenya ndiamenyaga maguta ma ũini no matũme ndĩre rĩthikĩre nĩkĩa maguta marĩ mbara nyingĩ maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra Jehova rahũka warĩrĩrie maguta maku ona ithuĩ amakui Ngai ũgĩtũmenyerere kuona atĩ na matũtũraga tũtegeirwo mĩtego mũndũ wothe ũrĩ maguta ti therũ tũrĩ thĩna-inĩ maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ
matumire ndaunioni othe na muingenesa oro na ithuĩ no matuonetie thĩna magatugucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika
tutafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Aradime
rĩrĩa twahanda akatũma tũgethe. Twamũteng'era na wendo, thuthumo cia memeni atwehererie. Twamũteng'era na wendo, ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano. Twamũteng'era na wendo, Ngai witũ Ngai nĩaretũrathima. Arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ yothe. Twamũteng'era na wendo, Ngai witũ Ngai nĩaretũrathima. Arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ yothe. Twamũteng'era na wendo. Kĩgucia kagaitara irigo-inĩ ikũrũ itoĩ mwene nwarĩtembe ona gĩko yothe ona mwene akĩaga gũtemba. Irigo rĩakũra nĩ irigo ndokaga rĩkĩaga. Mũrĩtirĩrĩri ndeithia Jehova Ngai wakwa, ndikanagondoke ta irigo rĩagĩte gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra. Ningĩ ũũgĩ Ngai wakwa, nĩũndũ wa ngoro ĩno ndikanekore ngĩmĩakĩra irigo-inĩ ikũrũ. Woi Ngai wakwa kĩndeithie, harĩa niĩ ngwakĩra ngoro yakwa ndikanekore irigo-inĩ ikũrũ, tondũ ndaka irigo-inĩ ikũrũ ta nyoni ĩrĩa ngĩguũyũragwo nĩ tũcui twayo gĩkaga kĩraro. Ndeithia Jehova Ngai wakwa, ndikanagondoke ta irigo rĩagĩte gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra. Ningĩ he ũũgĩ Ngai wakwa, nĩũndũ wa ngoro ĩno ndikanekore ngĩmĩakĩra irigo-inĩ ikũrũ. Niĩ Jehova Ngai, ota nyoni ngĩgundanakĩra ngoro ĩno yakwa irigo-inĩ ikũrũ. Irigo-inĩ ikũrũ nĩ kũndũ kwĩ mogwati maingĩ, gĩtara gĩakwa baba gwaka o nyũmba-inĩ yaku. Ndeithia Jehova Ngai wakwa, ndikanagondoke ta irigo rĩagĩte gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra. Ningĩ he ũũgĩ Ngai wakwa, nĩũndũ wa ngoro ĩno ndikanekore ngĩmĩakĩra irigo-inĩ ikũrũ. Jehova Ngai wĩ gĩtugĩ, gĩtugĩ kĩhinya, ririkana ngoro iria ciothe itarĩ mwĩhoko, arĩa makĩire ngoro ciao irigo-inĩ ikũrũ. Baba ndũkareke mathire na rũciaro rwao. Ndeithia Jehova Ngai wakwa, ndikanagondoke ta irigo rĩagĩte gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra. Ningĩ he ũũgĩ Ngai wakwa, nĩũndũ wa ngoro ĩno ndikanekore ngĩmĩakĩra irigo-inĩ ikũrũ. Jehova Ngai wakwa, ndikanagondoke ta irigo rĩagĩte
nĩũndũ wa ngoro ĩno ndikane kũrĩngĩ mĩakĩra irigo-inĩ ikũrũ. Ndeithia Jehova Ngai wakwa ndikanagondoke ta irigo rĩagĩte gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra. Ningĩ he ũgĩ Ngai wakwa nĩũndũ wa ngoro ĩno ndikane kũrĩngĩ mĩakĩra irigo-inĩ ikũrũ. Irigo-inĩ ikũrũ. Irigo-inĩ ikũrũ.
ihiga rĩrĩa rĩaikirio nĩ Daudi tikĩo kĩarĩ gĩtũmi kũria tũakue ona kana guoko gwake kũgĩa na wathi gĩatongoririo nĩ Roho Mũtheru na tondũ Daudi nĩoĩ thiri ya ũhotani ehumbire nguo cia matharaita cia Saũli no igire gũthiĩ mbara rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ũrĩa wamũhatũrĩte hatĩka-inĩ gĩthaka-inĩ. Ngai nĩwe mũhatũri wakwa thĩna-inĩ andutagĩra kũrũa mbara gĩthaka-inĩ mbara cia ngora ngaririkana anahatũra hitho-inĩ ngũmĩrĩria wanaduta mbara Ngai gĩthaka-inĩ ihĩndĩ rĩigo rĩa ndigirire na Samsoni tikĩo kĩarĩ gĩtũmi Afilisti ngiri makue ona kana icoka cia guoko gwa Samsoni no nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru na tondũ Samsoni nĩoĩ thiri ya ũhotani ti hinya kana ũhoti nĩ Roho wa Ngai. Ngai nĩamũrutĩte kũrũa gĩthaka-inĩ nĩoĩ Afilisti matiĩhota gwĩtiria. Ngai nĩwe mũhatũri wakwa thĩna-inĩ andutagĩra kũrũa mbara gĩthaka-inĩ mbara cia ngora ngaririkana anahatũra hitho-inĩ ngũmĩrĩria mbara ciothe iria niĩhotanagĩra hitho-inĩ nĩ kũrutwo ndutagĩrwo mbara gĩthaka-inĩ mĩrũthi na ndwĩra iria cianangora hitho-inĩ ciokaga cikanĩtio kũnjikia ũgwati-inĩ na tondũ niĩ nĩnjũĩ thiri ya ũhotani nĩ kwĩhoka ndĩhokete ũhonokio wa Ngai atĩ ndingĩcorio nĩ ũgwati ndĩ thĩinĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ ndĩmũhotania. Ngai nĩwe mũhatũri wakwa thĩna-inĩ andutagĩra kũrũa mbara gĩthaka-inĩ mbara cia ngora ngaririkana anahatũra hitho-inĩ ngũmĩrĩria. Ngai nĩwe mũhatũri wakwa thĩna-inĩ andutagĩra kũrũa mbara gĩthaka-inĩ mbara cia ngora ngaririkana anahatũra hitho-inĩ ngũmĩrĩria. Misiri nĩarĩ na sizoni nditũ sizoni ya maithori nĩangĩakure ngoro na te mwĩhoko nĩ marĩa ageragĩra no thutha wa sizoni ĩyo agĩtuo mũthamaki. Kau noga sizoni na nĩgekũhĩtũka marĩa ũrangerera nĩ sizoni nĩgekũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka. He hĩndĩ kinyaga mũtũrĩre
gukarituha muno ukiyuragia kae warumirwo ni mathina kuingiha mirimu mathire na rumena ciatwikire irio ciaku ndugakue ngoro kiu ni kimera na nigikuhituka noga seasoni na nigikuhituka maria uragerera ni seasoni na nigikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthengora nikuhituka gutire thina ngoragwo permanent nikuhituka nikuhituka season yaku tarora nyoni ciarĩra itihandaga na itigethaga no Ngai niwe ũciroraga ndacitiganagĩria ithe we ndũkĩrĩ wa bata mũno na gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtanga mothe tigĩra Ngai kau noga seasoni na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ seasoni na nĩgũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kau noga seasoni na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ seasoni na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kau noga seasoni na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ seasoni na nĩkũhĩtũka
nja karũĩ-inĩ gakeruthi na igogo rĩkarehaga nyama hamwe na mũgate matukũ mathiathia karũĩ kau gakĩhũa na rĩu igogo rĩgĩtĩra ng'aragu ĩkĩmũng'ethera Ngai akĩmwĩra arahũke arore Aserafathu nĩũndũ kũu nĩamũigĩire mũndũ ũrĩmũheaga irio rĩmwe karũĩ no kahũe na mwĩhoko ringe ihiga no Ngai ndarĩaga njĩra ya gũteithia mwana wake araoka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau ũgwĩte araoka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau ũgwĩte Ngai iria rĩmũng'etheire Farao nake arĩ thutha na mbũtũ yake ya mbara Ngai akĩra Musa atĩrĩ ĩra andũ acio kwa mathonge ũute iria na thimbũ mone ngĩthondeka njĩra rĩmwe nĩ wega kũrĩra nĩguo ruo rũgũthire no rĩngĩ nĩ wega ũkire ũthikĩrĩrie Jehova arakwĩra waraũke ume maine cia ruo tondũ na kũrĩa ũrorete nĩakũigĩire ũhotani araũka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau ũgwĩte araũka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau ũgwĩte narathima na magiririe gũikara andũ amwe oro ũguo ameraga mathio gũthiĩ furahi mweri rwatige famĩlĩ yao na arata Jakubu arũa na Esau atĩmĩire kwa Lavani ũngĩregwo mũrĩmo ũyũ nĩwe ũgũthiĩ mũrĩmo ũngĩ tondũ kĩrathimo gĩaku nĩwe ũkoragwo kuĩte Daudi akwĩrwo nĩ mwana nĩarutire makũnia na kĩaraũka na ihenya kwa Ngai nĩkuoyanagwo araũka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau ũgwĩte araũka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau ũgwĩte Ũkĩhinga mũrango ndũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango Amukira goshipa
rĩrĩa itekũona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie rĩrĩa itekũona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra ũhingũra nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire Jesu nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire gũtirĩ ũndũ ndanahoya wanakũrema no kwĩ hĩndĩ wanarega kũhingĩria kana kiuga eterera ihinda tikinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama no nĩndacokia ngatho nĩkũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na nĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra ũhingũra nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩwe njũĩ ũtanyũmbĩte ndainĩ ya maitũ wanyũmba ũkĩnyamũrĩra ũhonokio wahonokio ũkĩhe Roho Mũtheru mĩrango yothe ya mehio kĩhinga nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. DJ Mac George in the mix. Ithuĩ amemerekia no rũgamĩrĩri wothe wa Inoro FM tũrathiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make. Rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia kuma rĩrĩa rĩndiũ ya Inoro FM yahingũrirwo tarĩki 21 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2003. Nĩtũkenetio nĩ ngwatanĩro yaku o kũrĩa guothe ũkoragwo wĩ mũthikĩrĩria witũ, ona kana we ũtangathaga biacara yaku no konjorithia na ithuĩ ta ceceni ya
wa Inoro FM nĩ tũkanyitanĩra na mũciĩ wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega make mĩaka ĩyo 22 na kũmũria athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũhe ũgĩ wa gũikarania na kũnyitanagĩra ona kũgwatanagĩra makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 27 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko, tũgĩtongorio nĩ Pastor James Mwangi ũrĩa nĩwe chaplain wa Huruma Chapel. Gũkũ nĩkuo tũkarengera keki ya birthday ya mĩaka 22 twĩ hamwe na ciana cia mũciĩ ũyũ wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tũkenerere wega ũyũ na tũrathimwo hamwe nawe. Kĩgĩa mwĩtĩo Ngai akĩrakara kĩmũharũrũkia akĩrĩa nyeki mĩaka 7 tanya nĩaharũrũkagia Ngai nĩaharũrũkagia Ngai nĩaharũrũkagia arĩa meabarania nĩaharũrũkagia arĩa menyihia Ngai akamabararia Munyarara kĩũria kaende ngui nderwo mwana no Daudi okire na hinya wa Ngai akĩharũrũkia mbũtũ ya tũgĩrumaga no nĩ Jehova mwene ũtuagacira amwe akahinyĩrĩria na angĩ agatũgĩria nĩaharũrũkagia Ngai nĩaharũrũkagia Ngai nĩaharũrũkagia meabararia nĩaharũrũkagia arĩa menyihia Ngai akamabararia tũgageria moyaga kamaiga handũ atũgĩru no methugunda mandũ arĩa marĩ wara nĩgũthatio Jehova amathathagia matarĩ mwĩgatho ahoreri nendio thingu na marĩtha acio menyihagia mandĩko maugaga magaya gothamaki wa thĩ na igũrũ nĩaharũrũkagia Ngai nĩaharũrũkagia Ngai nĩaharũrũkagia arĩa meambararia nĩaharũrũkagia kwambararia wendo ririkane atĩ ti wega waku no nĩ tha cia Jehova igũkinyĩrĩire koguo tĩe Ngai no tĩ andũ arĩa angĩ
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Wega kuria tekia Usha Jehova Weotora gyokeoria Nege oya Goria kyoria umuthi Noreke jiganere Nashuga ojeraga Ode mekekaga Awega kuretekia Ambararia Goro ya kwa madani Hote gotoria Mauru madeno Nuru mokia Goro ya kwa madani Hote gotoria Madena madeno
mwathani wakwa ndorera rewe nimenyete kona na hatiri ũndũ nĩ mana ti therũ nĩ kwambararia nĩ kũgoca watheru nĩ gũcokeria Ngai ngatho ona nĩ kũmwĩra nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona kũmũkumia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire kuona twĩho ũmũthĩ kuona twĩho ona gwata mahinda maya tũkagatha Ngai na tũkamwambararia nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ tondũ nĩ atwenda nĩ tondũ nĩ atwĩciragia ona nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia mũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani arogocwo ũkĩrĩ mwega how are you tũmũkumie Yesu Kristo akorino mwathiĩ kũ agendia aya imwe na thanju na rĩgu na inyuĩ mũnjokerie nĩ rũgendo tũgwatĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai witũ karibu sana inyuothe ndĩmwamũkĩre na ngũnyitia ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ona silent listeners ona arĩa mwĩ diaspora inyuothe ũkani na nĩgetha tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya twĩhoke mwathani twĩtĩkie Ngai tũmwende tũmweterere ona tũmwĩhokere maũndũ maitũ mothe ona mũtũrĩre witũ tondũ nĩ mwega na nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia na nĩ atwĩciragia meciria mega ona mathayũ ũhoro wanakinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ harĩa heragwo nguga na ma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mwathani nĩ atũhete kanya nĩ atũhete mweke ũngĩ mwega nĩ atũhete ihinda rĩngĩ rĩega ona tũgakĩgomana na tũgacemania nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa mwathani tũkĩmũgoca na tũkĩmwĩra nĩ wega mũno mwathani nĩ wega makĩria nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia rĩu nĩ atĩ ũhoro wanakinya hau na kwanakinya hau mũtũrĩre-inĩ ũtũrĩ na mwĩkĩre-inĩ witũ wa maũndũ na mũthiĩre na mũikarĩre-inĩ witũ Ngai arogocwo na arokumio na aroambarario rĩu ũka na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa mũgwanja ta imagine nĩ Sunday ya mũthia ta imagine no matukũ tũgũtara twĩkore mweri wena na ta imagine ũrĩa Ngai e mwega na ũrĩa arĩ mwĩhokeku ta imagine ũrĩa Ngai akũririkanĩte akandirikana agatũririkana nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra ona gũtũhe mĩhũmũ nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ mwathani nĩ aratwarĩria tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa mũgwanja tũkĩingĩra kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ tũgĩtũra o kũrĩa guothe mũndũ arĩ igũrũ nĩ rĩratwarĩria mwathani nĩ aratwarĩria na maandĩko marĩ thĩinĩ wa Isaia 41 mũhari wa 13 nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩ ngakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo ngĩkwĩraga atĩrĩ tiga gwĩtigĩra amu nĩ ngũgũteithia tamaka maũndũ-inĩ marĩa ũragera tamaka ona maũndũ marĩa mekuo tamaka ona maũndũ marĩa makũrigithĩtie ona nĩ njũĩ nĩ ũrarigwo nĩ atĩa nĩ ũrarigwo kũrutia nako nĩ ũrarigwo nĩ ũkũrora nako nĩ ũrarigwo gũikara atĩa na nĩ ũrona ũthiũrũrũkĩirio na Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate na magereire ruo rũingĩ na mĩnyamaro Ngai no okire akĩmomĩrĩria onawe naniĩ no aroka gũtũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ na gũtwĩra atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ona marĩa tũgũkorwo twĩ namo atĩ we Jehova Ngai nĩ egũtũnyita na guoko na no aratũmĩrĩria gĩtwĩraga atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ ngũgũteithia hatirĩ ũndũ ũngĩ maũndũ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ maya nĩ matatũ atĩ na mana ti itherũ Ngai nĩ egũtũnyita na guoko nĩ egũtũnyita na guoko ithuĩ wĩra witũ no kũmũthaitha na kũmũririkania mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete nĩ ngwenda ũngwate guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki mambo ya pili ya maũndũ wa pili ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ mwathani nĩ egũkwĩra tiga gwĩtigĩra ũramakio nĩkĩ why fear not why worry nĩkĩ kĩrakũmakia ndũtige kũmaka brother ndũtige kũmaka sister ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai arakwĩra nĩ ngũgũteithia
riu ri kwirekereria kwi mwathani ni gukena ni kurugaruga ni gutendereza ni kuinira mwathani ni kwambararia mwathani ni kwira mwathani ni wega ni kwira mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe mwathani njikiro mwathani uhotanira mwathani numbuya mwathani ndoraniria hotanira ni tondu ni wanjirira maundu ati ni ukunyitana guoko gwakwa kwa urio na toguo ningi ukanjira ndigetigire na ndikamake ukanjira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ndikaigue guoya ndikaguoyohe ni tondu wi hamwe nanie ni tondu na manatitheru ni ugutwarana nanie ni ukuhotanira ni ukunumbuya ni ugutwarana nani na ni uguthiania nani tamaka niguo mwathani aratwira gatagati-ini ka maundu mothe ithuĩ tutige kumaka na tutigetigire ndingitigira na ndingimaka tondu Jesu ari amwe nanie ndina mwathani no ngarathimo tondu Jesu ari amwe nanie idure nake na ndikonaga mogwati ndure nake njikarage guoko-ini gwake ni wega atia rugendo-ini higitwaranaga na Jesu mwathani ngai mwega na mutugi ni tugutia ni tukugoca ni tugukumia ni gutukwambararia ni gutuiga muyo gutukinyaniria gutwekanya kage tugomane kanitha-ini wa Kimuri oho na gutuhariria na njira ya hinya muno gutwira uria gutunyitana guoko gwitu kwa urio mwathani watwira tutikamake ati ni ugututeithia na nikio riu mwathani tutari na guoya tutari na nganja na tondu cianiro ciaku ni hina ameni maundu macio marohinga muturire-ini witu ari othe haria hothe turi na aria tuko kanitha-ini wa Kimuri ni tukwenda kuhera na kumbura mehia na mahitia maitu itikira guturekera na gututhambia na thakame ya gaturume itikira mwathani tu kugia hamwe na ithuĩ na gutwana na ithuĩ na mahinda-ini ma itikira kugumana na mabataro mao umwe witu aria akuru aria agima aria ethi aria anini na ciana cia ngenge ona jenzi othe maririkane no marumbuie mwathani riu twi moko-ini maku ngai kuma riu marungo matano ma kanitha uyu twarane na ithuĩ utwaririe uturute utukanie ututongorie uturuhirire utuhonie utumiririe utwikire hinya ututongie ngoro mwiri na meciria na mihuko utwikanie magairo na ihundukiro ritu thakame ya gaturume gia iguru ritu mwathani ni twagwitikia na twakwihoka na iguru ria bururi maundu ni megucenjia na ni gukwagira ona twekiambiriria kiru tukirekeria mweri wa mugwanja mwathani ngai tuiguire tha no turirikane mabataro-ini maitu mothe no tuteithie toria watwirira riu ona ni ndungata yaku ndahoya uhuthire utherie mwathani undue kindu giaku kiega gia kuhuthirwo ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku riu mwathani igongona ri ndari neana na kuriwe roho mutheru wa ngai ukoge hamwe na ithuĩ mwathani gituoe no twarane na ithuĩ no tindanie na ithuĩ no ikaranie na ithuĩ aya othe megukorwo mitambo-ini kugerera SMS ya 22989 kugerera kwa X @inoro_kanat muturu wa muiro kugerera kwa Facebook live page ya Inoro FM na ndungata ya ngai muturu wa muiro blessed and favored ona kuria kwa YouTube live ona me diaspora na silent listeners maundu maitu mothe twamaneana na kuriwe tuiguo twitikwo tuhingerio tumenyererwo turumbuio tunyamarurwo tuhotanirwo ona tutoranirio niwe mwathani tondu witha na wi hinya na wi mutugi itikira guthaithika itikira gutuigua itikira gutuonekanira itikira gutuhotanira maundu-ini mari mothe ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria ngai ithe na ria murio ona ria roho mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho amen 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 riu hatiri undu ungi uka na nigetha tukorwo tugitwarana hamwe uka na nigetha tukorwo tugithie na mbere riu na gwitikia mwathani ati ni agutuhotania ni aguturumbuia karibu sana uri haria hothe uri igwe we haria hagirire ira ria riagire ni undu wa gitumi kiria kiagirire gia kanitha wa Kimuri kia Inoro murona mwari wa ithe witu uka na nigetha tukinyerie wega waku uka mwathani ngai na nigetha utuhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria ngai ithe na ria murio ona ria roho mutheru nikio twahoya ona ninge twacokia ngatho karibu sana no ririkane ukwa Inoro ndinoka moko mathiri na ngiri ciaku 300 kuria kwa rebesha iyo rathi haria uhuragira thimu-ini ukahinya *272*1 hash *272*1 ukahura toria uhuraga thimu wahura ukerwo wikire pin yaku ukaingira kwa rebesha
*272 *1 hash nani nigugwitira shiringi 300 roshinĩ rwega. Karibu sana tutwarane ikinya gwa ikinya. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andu aria thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Ithue amemerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make. Riu turakungwira miaka 22 yomemerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingũrirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003. Nitukenetio ni ngwatanĩro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikĩrĩria witu, ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithue ta ceceni ya Inoro FM. Nitukanyitanĩra na muciĩ wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka iyo 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makiria. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 4 cia kiroko, tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel. Guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia muciĩ ũyũ wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega ũyũ na tũrathimwo hamwe nawe. Muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mĩrĩ Njambi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wa ũtugi no tana. Inoro Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Oh yes, ni na gutangĩria guo igĩrĩ gũkwĩra Isaya 41 mũhari wa 3 Mwathani atũririkania na twarahũra na gũtwĩra ciugo ici atĩ na manatitherũ tũtigetigĩre, nĩ egũtũnyita na guoko kwa ũrĩo, tũtigetigĩre nĩ tondũ nĩ egũtũteithia. Rĩu maũndũ maitũ mothe na maitho maitũ maroreire harĩ Mwathani, nĩ tondũ ona nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ, nĩ tondũ nĩ ekaga maingĩ na magegania mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ekaga maũndũ maingĩ na manene na nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egũtũtoranĩria ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tukiuge atĩa rĩu tiga tugire githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesu, githĩ tiwe Roho, githĩ tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra. Ũyũ nĩ Tony Cruz Kikuyu cover ya rwĩmbo rũu rwa githĩ tiwe gũkũ nĩ kwa Inoro, na ngiri ciaku 300 ciĩ gũkũ kũrĩa kwa Rebesha harĩa ũhũragĩra thimũ *272 *1 hash
wahihinya hau wakinya hau ukerwa prompt ukerwa ikire pin 300 weterere. Niwe Jesu, niwe Roho, ithitinywa tatu, ithitio horo wa gikeno kinene mutohoretwo macegera, akerwo withiire na thayu, thire waku nĩ mũrĩhe, mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha, akambata na rũrũ na gaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũnguĩre gĩtũũrĩre na thayũ, harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Njohetwo na mĩhĩnjo ya mehia na mĩnyororo nĩngoma, o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri, ndute igongona rĩa njino, ũire tuĩke orohio nyamaria makwa. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũnguĩre gĩtũũrĩre na thayũ, harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Wokire ũkĩnjohora macegera marĩa ndoetwo nĩ ngoma, harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe, harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu, harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũũrĩre, rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũnguĩre gĩtũũrĩre na thayũ, harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Nĩwe Ngai, nĩwe Jesu, nĩwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ, nĩwe Ngai, nĩwe Jesu, nĩwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Nĩkĩo niĩ hano, githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Nĩ ndĩrona nginya wa marĩ wa iria-inĩ Kagaba, Macharia, Lilian Buthia, ona Samuel Mathenge arĩ kũrĩa thibitarĩ wa Mama Lucy Kibaki. Karibu sana, na okorwo nĩ kũrwara wĩ mũrwaru ohone, okorwo nĩ kũrigita arwaru marigite biũ, Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari nĩ ndakuona, Buda wa Mai, Lucy wa Vũrĩ, Tezurecha, maranjĩra gũkũ kanitha no wakĩmũrĩkia Inoro, tũkagatha Mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro, tume dojo boka ya Mungu. Nĩ tuoka wĩra wa Mwathani.
tukimwambararagia ona tukimwiraga ni manatitherũ ni agirĩire ni akoretwo ari mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ witũ ni akoretwo ari na hinya no hotani na ũtugi na gũtũkinyia haha atĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mweri wa mũgwanja ni manatitherũ kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai ni arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra na akamanyamarũra na nĩ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura kanitha wake mũrĩnge twovuona wa Inoro nĩ honokete rũcinĩ rwega Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire ona ningĩ akahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ngamũkĩmwambararia na ngoiga nĩ manatitherũ Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mwĩhokeku Samuel Mathenge nĩ anjĩra wĩra kũrĩa Mama Lucy God bless you na gwĩke maũndũ mega na mũrimũ Igai Mwangi wa kũrĩa Sipiri na kuona wĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ na baba na mamu wanyu Mwangi wa Waithĩra na Joyce wa Mbũi me mwenje matuĩku thengio mũno na Rebecca Mwangi thengio asanti sana tugitwarana wega ona muthe Mwangi Njogo wa Icagacirũ arajira congratulations as you get the license of a reverend on 10th August niguo thengio kuria PCA Karen rĩu no Sunday no nere ĩngĩ Sunday ya mweri 10 niguo ngaheo license ya gũtuĩka mũtungatĩri kuria PCA Karen kwambĩrĩria thaa 3 niguo igongona rĩkambĩrĩria PCA Karen kanitha ũcio wĩ harĩa Waima police station ya Karen harĩa roundabout utige dispensary ukore kanitha wa PCA Karen no koragwo kanitha wa Karen ni kanitha wa Karen ni thia hub koguo ni mita 50 kanitha wa Karen ni mita 50 utana kinya the hub asanti sana na ukirathimwo ni mwathani tugitwarana wega ikinya gwa ikinya uri haria hothe uri na kũririkania gũkũ kwĩna mbia ciaku ciringi 300 rebeca nĩ cokereirie na nĩ atĩ ũrahinya *272 *1# story ũhũraga thimũ wahinya *272 *1# story ũhũraga thimũ ũkwĩrwo wĩkĩre pin yaku ũkamĩkĩra ũkaingĩra draw-inĩ ya 300 na ndĩgathakwo nĩ mũtakithime 18 ũririkane ciothe no igũkuĩre meciria thake na ũigĩrĩrĩki na rebeca nĩ ĩtũkie negative ni BCLB license number 199 Otogethie wega na mbere tondu ni twaririkanio na twerwo ati mwathani atwira niwe gutunyita na guoko na moka ona magioka amega kana moru ati gutunyita na guoko na tutige kumaka ni tondu ni egututeithia riu wira witu hatiri undu ungi riria twarituhirwo riria kwarura ni guturia maru ni guthaitha Ngai otoria mathayo mugwanja muhari wa mugwanja hoyai ni mukuheo mathai ni mukuona ringai murango ni mukuhingũrwo muhari nyauga atiriri ari othe mahoyaga ni monaga ari othe mamathaga ni monaga ari othe maringaga murango ri murona mwari wa ithe witu ri tabaka ni mahingũragĩrwo ithe hitho ti mahoya wetagwo eci muthoni tata eci mathina ni manyingĩire na makangĩtĩra hinya kubarikiwa nayo Yesu
stesheni hakuhe nawe. Kubarikiwa nayo. Mathina nĩ manyingĩhĩire na makagĩtĩra hinya Ngoria nĩ atĩ andekire na nũĩ igĩkaĩra no nĩ menyete thiri nĩ menyete hitho nĩ mahoya nĩ gũkaĩra Mwathani nĩ gwĩta Mwathani ũkĩromwĩte ũkĩromũcokerie ngatho ũkĩromwĩra nĩ thengio Mwathani harĩa ũnginyĩtie na harĩa ũndutĩte na harĩa ũndwarĩte ona kũrĩa ũkũndwara nacio ngumo na ũgocicokerere Mwathani thengio eci Mũthoni ũja wa nyama Njoroge Kaimenyi makanika ndĩrona acirika gũkũ mokĩte na tũkagatha watho na tũkamwambararia ona gũkena nĩ kuona nĩ warahũkanirie nani Mwangi wa Ndawa Subukia Kanyoro wa Timboro wa Njũgũna ũrĩa wa Reco wa Jane wa Gĩthĩga ona to ũguo ningĩ Blessed Jack wa Pasenga na Bishop Kiboi ona to ũguo ningĩ Ndama wa Karatu ona to ũguo nĩ ndĩrona mũndũ wa General Bagoni nĩ kwega wa Kagori wa Watuka thengio mũno ona Njoroge Mũgatũndũ wa kũrĩa Sawera thengio no 19 General Shop kũrĩa Kaore Gabriel Kimani Macari wa kwa Beni thengio mũno makĩria ona Nancy Njeru nĩ ndakuona ona Paul Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩkia Inoro na kwambararia wa Theru ona Mũkena wa Kĩhoto ona Charles wa Ngazi wa kũrĩa Kĩgumo thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega ona wa Kamano wa kũrĩa Kĩrere thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ mana ti therũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na hitho nĩ mahoya nĩ kũmwĩhoka nĩ kũmwĩtĩkia nĩ kũmweterera nĩ kũmwĩhokera mũtũrĩre witũ na tũkamũgatha mũno mũno makĩria ona hena nyũmba ya mũthuri ũgwĩtwo Bernard wa Ithũkia wa Kĩbunja akĩheana ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ nyũmba ya Martin Mũhĩnja Kĩhũra gũtigwo nĩ baba wa Martin Mũhĩnja mũrũ wa mũtigairĩre Kĩhũra Ng'ang'ana Naomi Waithera agakiuga pole kũrĩ mũtumia wake Maria Njeri ciana John Maina wa Kamũcege na angĩ aingĩ ona macianĩirwo nao Maria na Ikonya na Bernard Mwaũra na angĩ ona mũrũ wa ithe na Bernard Kairũ Kĩhũra na Miriam wa Irimũ Kĩbunja kana mama Shiro poreni sana mama Shiro na family yanyu
rĩu mũtigĩtwo nĩ your brother na mũkamuhurukia wa gatatu mweri 31 mũkamwera kũrĩa kanitha-inĩ wa St Pius mũciĩ Gemwa Village. Poreni sana na arĩa angĩ maragerera moritũ Ngai akĩmaririkane na monekanire. Akuria wa Fair Price ũgeithanie kũrĩa IPCA Kangemi thengio no rathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tutwaranĩte wega mũno makĩria. Kanitha nĩ wake mũrĩnge twavuana wa Inoro. Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku nĩ atwendete nĩ atũrũmbũyagia na no atũhotanagĩra tena mathĩna maingĩ na maũndũ moka maritũ Ngai nĩ agũtũrũĩrĩra na ngũririkanie bado mũico wa mweri wa mũgwanja wĩna kanya ga gũcenjia mũtũĩre na kũhũrana na mathirĩ ta rĩu na ngiri ciaku 300 Rebesha nĩ cokereirie na nĩ njĩra hũthũ mũno tondũ rathi harĩa thimũ-inĩ yaku ũhũragĩra thimũ kahihinya *272 *1# *272 *1# ukahura ta ũrĩa ũhũraga thimũ ukaheo prompt ya gwĩkĩra wĩkĩre pin wero wĩkĩre pin yaku ũgekĩra ũkaingĩra draw-inĩ ya 300 na nĩ ũndũ ũcio ndwakĩae gũtigwo na thutha ona hanini. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ mũthuri wa introduce-irwo nĩ Ngai akĩintroduce mũthuri ũyũ gwĩ Saitani. Ta imagine akĩmũintroduce na Saitani akĩheo rũtha no akĩrwo ndakamũhutie akĩrwo mũthuri ũcio nĩ mwĩhokeku nake Saitani akĩambia kuga nĩ indo iria mũhete njĩtĩkĩria reke wone ũgĩũka nginya arataiki Ayubu na makĩambia mũtumia kwanza akĩamba akĩmũnyenya akĩmũnyũrũria akĩmwĩra we wetĩkia Ngai ũyũ no gũgũtindĩka no gũkũgeria mũrume okue aratake magĩũka makĩmwĩra nĩ maũndũ wekire no Ayubu akĩrũgama na mwathani. No maandĩko na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩngenagia mũno nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga gũte gatagatĩ-inĩ ga kũrwo nĩ maũndũ na yũndũ warũgama na mwathani. Ayubu ũhoro wake ũgĩcoka kũrĩkĩra wa magegania mũno nĩ tondũ Ayubu ũngĩthoma mũhari wa 42 harĩa nĩho harĩa hakĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ na Ayubu akĩra Jehova atĩ nĩ ndarĩkia kũmenya atĩ ndũrĩ ũndũ wothe ũtangĩhota ndũngĩgire ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa wĩthugundĩire na to ũguo ningĩ nĩ atĩ Ngai na Ayubu ahoera aratake Ngai nake agĩũkĩra Ayubu na njĩra nene mũno makĩria. Gĩthoma 42 mweri 12 Jehova akĩrathima Ayubu hinda rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria na maũndũ macio magatario nginya iretu marĩ athaka mũno nĩ tondũ Ngai nĩ okaga twagerio twagerera ruo twathĩnĩka tuorwo nĩ hinya marigĩrĩrio maitũ nĩ magagĩra kũrĩ kĩambĩrĩria nĩ tondũ Ngai nĩ okaga na agatũrũmbũya. Nĩ Sarah Mbogo akorwo kũrĩa America na Ngai nĩ arĩhaga andũ kĩndũ kĩngĩ na kĩngĩ rwĩtagwo double portion ona yaromũkĩra double portion. No
Ni undu wa yuvu gwitikia na gwitigira Ngai akiriho kindu kingi na kingi witikia kanorege double portion na Ngai ni aringaga kiama ona hendo na Jude Nyawira akijira ri kahawa na twore muthuri wake ahone na ihenya mamu ahone na ihenya na niguo mamu ahone na ihenya na acoke mucii Kenya eno gimo wa mwiri na umagarite mwaka muthiru riu ni ihoya riaku Jude Nyawira Ngai otoria turaga muoyo na toria turatuhoe ni tukoyo tumathe ni tukuona turingaringe murango ni tukuhingurirwo arokuhingura na mamu wanyu amukire honio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria murio ona ria roho mutheru amen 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 ona Virginia Wambui akoiga oh yes ni na nitwethekaniria ati mamu wa Jude Nyawira ni egukorwo akigua wega muno makiria na hone in Jesus name tukigoshaga watheru na tukimwihokaga na guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugina ndakwira mbia ciaku ciguku ri na ngiri ciaku 300 mwisho wa mweri wa mugwanja ni *272 *1 hash *272 *1 hash ukarumira makinya mario gutaririo no gakorwo kiotana ngiri 300 na cio thiuririkane na gukure mecio thake na uigiririku na rebesha ni tukiene ga telefone BCLB license number 199 ona kanya watu mwaini wa muiru agendia mwihoko hamwe mahoya-ini kiori wa Rubeni ni ndakuona ona to uguo ningi ndona kajoni de na gatho kanitha-ini wa ICK Kiburu Kirinyaga nego Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery uje Mebreru iruthekio muno makiria asante sana ona Mwagida wako uria subukia thekio muno makiria ona Samuel Maina Mataiga ni ndamuona ona mama ari wa iria-ini Kagarari na family yakaua gitua kuria iria-ini thabaini matigetwo ni Samuel Gacue kahua kana wakahuha agathiko Wednesday kuria iria-ini thabai thekio muno ni kumireria family ona magie na thayo na Ngai amonekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe twihoke mwathani tumwende tumwitikie tumwirigirire ona tumwihokere miturire itu na kwagira muno makiria maundu-ini mari mothe na rugatiri ndungi ni ati ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe Ngai aroturirikana Ngai arotuiguira tha Ngai arotuhotanira Ngai arotunyamarura na twaranage na ithui maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na urikane mbia ciaku 300 *272 *1 hash *272 *1 hash weterere 300 ni kugwitira kuria kwa rebesha gato igwe kama ukarogo ne kurikira wi itiruti turia muri oh yes ene maga yagiuka na maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutire kirema itangiambatara ndari kirema-ini mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutire kirema itangiambatara gutire kirema itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agitwike wakwa gutire kirema itangiambata gutire kirema itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agitwike wakwa gutire kirema itangiambata ndari kirema-ini mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutire kirema itangiambata gutire kirema itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ungimeta agioka agitwika wakwa gutire kirema itangiambata Jesu niwe ngo yakwa utorire
mĩhang'o yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa irĩ nonge njũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ ĩrĩ ũgwatingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe nani irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ ĩrĩ ũgwatingĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga rĩrĩa mĩrimũ yangomera nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga biashara ciakwa ciakwama nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga familia yakwa yagĩa thĩna nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga nawe wĩna mathĩna maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga ĩyo nawe ũrĩa ũratigirwo ira nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga biashara ciakwama ndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga ũrĩa ũrorete gũtahwo nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga ũrĩa ũtigĩtwo nĩ andũ ao nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga ũrĩa ũtiganĩirio nĩ arata nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga Shetani aconokaga rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanaga no karirikanaga thikĩrĩria kwa Shetani aconokaga thengio Kamau Karongo nĩ rendition remix nyĩmbo icio cierĩ gũtirĩ kĩrĩma na nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shetani nake agaconokaga mitambo nĩ ya Inoro FM mũciĩ nĩ wotugino tana kanitha nĩ wake mũrĩ njĩtagwo Bwana Mainoro na ngeithĩrio Elder Lawrence Irura mũthĩ nĩguo na licensing service yake ya gũtuĩka reverend kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Makupa Church mũthĩ kwambĩrĩria thaa ithatũ all the best asanti sana na gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Elder gwĩtwo Evelyn wa Mwenja mũthĩ nĩguo araheo license ya gũtuĩka reverend kũrĩa PCA Bahati Mathias kwambĩrĩria thaa ithatũ congratulations Evelyn maũndũ magĩre tũgĩthiĩ wega hena Elder Anthony Kimani ũmũthĩ kũrĩa Kĩmũka PCA kũrĩa Cogoria nĩguo aratuĩka mũtungatĩri Elder Anthony Kimani congratulations and God bless you na gwĩke maũndũ mega ũtungata-inĩ ũyũ mwerũ ona hena Elder ũgwĩtwo Samuel wa Gate wa Ng'ombe ũmũthĩ nĩguo ara license gũtuĩka mũtungatĩri kũrĩa PCA Gĩtuamba Church kũrĩa wahĩtũka Nyambari congratulations and all the best ona arĩa angĩ othe mara license othe matuĩka ndungata cia Ngai ũmũthĩ wishing you all the best Ngai amuonekanĩre na mwĩke maũndũ mega na motugi ona magegania hena Wangeshi wa Ngũmi nĩ magistrate ũmũthĩ nĩguo aratuĩka mũtungatĩri kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Kenyatta Road congratulations Wangeshi Ngũmi ĩni ũgĩtuĩka reverend ũmũthĩ gwĩtuĩka tũrĩ gwĩtaga reverend
nacio othe niä njeteire muthenya wakwa wa mweri 10 mweri wa 8 na Ngai mbere maundu-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu twaringithia rũrũ tũgĩra mwathani rĩu atũrigite tondũ mũrigitani wa ma agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ njuke ngũhe kanyogoco wa theru no ririkane ngiri ciaku 300 ndĩ nacio nĩwe ngũtigĩra tũkĩrĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ. Ũrathi harĩa ũhũragĩra thimũ *272*1# ũgeterera ciringi 300 warũmĩrĩra mĩtaratara na Ngai akũrathime. No mũthenya ũrodikane tũrathiĩ kũrĩa Ngong Huruma Children's Home gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka 22 yo kũmemerekia. Tũgũcokeria ngatho we mũthikĩrĩria we wonjorithagĩria gũkũ no mũthĩ thaa 4 kwĩna igongona inene mũno tũgĩtongorio nĩ Pastor James Mwangi chaplain wa Huruma Chapel. Ni na gũkũ nĩguo tũkũregera keki ya birthday ya mĩaka 22 hamwe na ciana cia mũciĩ wa Huruma rungu rwa director Zipora Wanjikũ wa Kamau. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, tukutane maundu moke memega kwagira muno makiria. Urwarete ku urigitwo Karanja wa Ngui wa Masi ona James Bogu na John wa Kahedimeni wote uyu Ngai uyu murigitani wa ma murwarete ku Geiga hoyo Morigitani wa manyoyo Morigitani wa mo Yesu enejera Yagodye Atine shikara Inatwetagirira Uyo ene vyode Nitowama Aria marwarite ya hoiru Oyo mũrigitani wamo Thecagwo icindano nĩwe Oyo mũrigitani wamo Yesu enejera Yagodye Matine cikaro Inatwetagĩrĩra Uyo ene vyothe Nitowama Cindano nĩ ya kiugo gĩake Oyo mũrigitani wamo Wathecwo mwe caitani akora Oyo mũrigitani wamo Yesu enejera Yagodye Matine cikaro Inatwetagĩrĩra Uyo ene vyothe Nitowama Okawe wanyitanĩire na thirito ya mũcukani ũkũrigitwo ũteithũkane na ithe wa mehia arĩ gũcumĩkagĩra wĩ wega-inĩ wa Ngai ũrĩa takoima tene ona tene. Okawe ũteithũkane na ithe wa meya gũcumĩkagĩra wĩ wega-inĩ wa Ngai ũrĩa takoima tene ona tene.
Oka urigitwo yo murigitani wa mana manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe tukagatha mwathani wa Kĩirũ wa Murera ũrathimwo Mary Hope Njoki Aspen Muthoni Peter Nyangao Nancy Muge Peter Muoria Olivia Kevas asante sana tumukumie Yesu Kristo Joseph Dego all the way from Seattle United States of America God bless you ona Joshua Aruhiwe Boston Francis Gigi wa Kenani we kuria California Mine wa Kifuja we kuria California ona ria mera kuria kwa YouTube ndona Joseph Maina ona Kezia Geta asante sana na ria giothe murerorera live God bless you and do you good tugitwara na wega uyo murigitani wa ma ukai murigitwo ukai turigitwo ukai tuigue wega tukirekereria mweri wa mugwanja turekererie wega tugathe mwathani tumwambararie na tumukumie na tumwire ni manatitheru ni agireire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tondu ni wa kwihokwo tondu ni mutugi ni aritha ni ari hinya wa gwika maundu manene riu ndenda gweka nyogoco wa theru eni na ukigoshaga watheru ugocio kenete ugocio thiete kuria kwa Rebesha *272 *1 hash ni othiri *272 *1 rumira makinya mario gutaririo ni tondu ndina ngiri 300 ciaku ngugwetera ukugosha mwathani ukuhurira thimu kugerera 0722000720 na 0735989989 nigetha ugoshe watheru na rwimbo. Hello Inoro. Ndugatanga imutiri wa muyo. Ndemwega ndire na uru. Njitagwo baruthi wa thayo muhunjia munyire wa mbarire ndakora reke injiria rucini ngigirio kibugo kimwe. Karibu. Mao kiambereria gya kumba thi na iguru ndirenda itha mundu wakwa ndudu tondu nindi mwiraga undu wothe ngwenda ndewikaga njira tari nganja tonya ithabina-ini muhonokio thakame-ini ya Jesu ni thabina ya mwisho ruhu wa kathabina yarika magitonya mbura yo iraregi-ini maninirwo Ndugatanga Ngai witũ akũrathime na tũgĩtĩkĩre gũthikania Ngai-inĩ twacokerie Ngai witũ ngatho. Shalom. Shalom, amen. Asante sana. Tukigoshaga wathe utonye thabina tuhonokio. Thakame ya Jesu niyo thabina ya mwisho rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩrogocwo tukimugosha tukimwambararia tukimwĩra nĩ agĩrĩire. Hello Inoro. Ndĩ mwega ndire na ũru wa kĩgogo-inĩ. Mwathani agocwo nĩ wa kĩgogo-inĩ tetenyere. Karibu sana. Ngai akũrithe bahari akũrathime mũno reke ndĩrũringithie. Ringithie. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega ũtheri mwega wa Jesu uyolete ngoro eswadira gemithi kehano gegathira mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na nda ciakwa wa ũcio ũndakĩirie nĩ wa kũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ndungata eguo Ngai akũrathime ndĩramenya nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũhaicia ngathĩ. Amina. Nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra nĩ tondũ ũrĩa tũtungataga rĩ nĩguo nĩ Ngai ũgũteithagia. Ũngĩkĩria nĩ ũthiĩ WHS ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kamũrarĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ nĩguo mũkinye mũno nginya Reverend Sylvester Wachira Mwangi arĩ o harĩa PAG Church mwena wa Kĩambere mũthũa-inĩ nĩ wa Kigogo-inĩ nginya Michael Njogu na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kivicho Rebesha Maisha Eruda mũturi wa Mũirũ. Asante sana na wako-inĩ Rebesha wathiĩ thimũ-inĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *272 *1# ukarumira makinya mario gũtarĩrio na Rebesha ndĩgathakwo mũtakiti 18 ciothi no igũkũre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki na nĩ hĩtũkia nĩ BCLB license number 199 tũragosha watheru tha ici. Hello Inoro. Ati ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai
Yagaga motengori kunyitira ne nyitagira akwenyitira na gutiro ngemuria tetoreka ari jatiga komithia umenyithete kana magiri magana matigarete ndungata Neguo gutire na uru Ona moyo ukerio ndagari kukereria Gutire moini we ukereria bio Irani kita ko Kristo original asubuke tena kana gathi moto metambo ine muno Inoro FM thank you moini urenda kuyukereria Kaithi ko dirwa jeno ne John Furniture na George Fate na jero waka wakore na koido wa maguru thank you moini urenda kuyukereria ucio brother ni agahura reke ngwire ai hello Inoro good morning to you Wathani Ngai aheo cindungata ya Ngai amina amano kuma kirere reke ndiruri karibu Kakwe Jesu tukarege umuthi umwitikie tondwale haha Yesu mwene nake tugaju Muno ma twagirio gucoka kwagana tuture nake muhonokia itene ona tene hello Inoro ni tukigoca watheru na tukimwambararia tukicuci miji ndakuona no akiganda ona Jose wa keyboard thengio muno makiria hello Inoro neko wega die na uru ona reke tururingithie mwathani arakirite akienda thie ngahuruke irakorwo rite harike nduwaire macia ngoro woi kugikatia atiu nindatirwo nini uria eira ati nini gatongoria tukata Ngai ndakera mone tafiri kwa mwacha yako benitidia thai thank you geithania asante sana na atirio ndogere uturaruga irungo ria kere twina ara ithano cia muturire ona ria Ngai arenda cinyitirire uguo ni tugucithurima moja kwa moja na toguo ningi maundu ni maingi matari maringithie na toguo ningi uririkane riu turaingira irungo ria kere 300 cia ni muico wa mweri wa mugwanja thiri ni *272*1# kuria kwarebesha igucenjeria muturire na toguo ningi ni ati ng'ang'a of Joroge all the way from Oli Magago Yes, good morning to you. Dear Nauru. God is good all the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Dear Nauru dina thayo. Amina. Ngai ni andeithitie na akamenyerera hamwe na nyumba yakwa. Niguo. No kahuti karagia. Niguo ni kuigua wega. Na maundu macio mothe ri. Niguo. Ni mamuhuro wa riũa. Na no mwaka ogomane namo. No nginya. No nginya. Ucio ni undu wa bata muno. Niguo. No Ngai ni ukijiguira thana akihonie. Niguo. Otherwise ndikiri na uru. Niguo. Maundu mothe no mega niguo mwinjiristi hau mugiristi etagwo mugiristi ni mugiristi mugiristi original mugiristi hora neirwo na weini oria etire muingiri mugiristi oria etire muinjiristi mugiristi at least ni angionekana iro ni agana arayogereria otherwise karibu sana ni cihanda thinashara rucini na guku ni kwa Inoro mucii ni wo tuginotana karibu sana we guku bururi-ini na nja ya bururi Inoro FM twi haha niguo tukomenyera kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Inoro Oroshine.
Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Minister Nyafara Wycliffe Musalia Mudavadi ni oritie ateti metheme gukungia uteti honge-ini cia githomo na ugima wa mwiri. Oigite ta thirikari ni meheanite gutigirira arutwo othe ni mamukira githomo atari gukuithia aciari ngarama ndito ya bithi. Nake mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icung'wa oigite ta bunge no meguthie na mbere guthukira ruhonge rwa githomo kigina kinene maritia mari kuria kaunti-ini ya Embu toria mwandiki witu Peter Mongai aratumenyithia. Akiaria vingo ya kiathi gya kuvotithia ikundi cia atumia na andu ethi cukururi wa Motos Mbeere South, munene wa maminista Nike Musalia Mudavadi augite uteti ndubati gutonywa vari motungata maria maravutia muturire wa Mukenya imwe kwa imwe ta kithomo, ugima wa mwiri na ugitiri. Arite miario ino kavinda rwa karia thirikari ikoretwo igiukirwo ni undu wa kunyithia mwigana wa kigina kuri wa murutwa undu kurerikana wavota gukavaragania kithomo gitari marithi. It is important that we allocate enough resources for education of our children, for the health of our people. And it is therefore important tuelewe kwamba wakati tunaweka 600 billion kwa budget ya kitaifa kwa mambo ya elimu katika Kenya hii, sasa ni juhudi ya sisi sote viongozi tuhakikishe kwamba that 600 billion is used properly kwa manufaa ya watoto wetu pahali popote walipo katika Kenya. Mwenari wake mutongoria wa aria engi thiini wa mbunge ya Kivururi Nike Kimani Icung'wa agikanyiriria mbunge ndegwitikiria ruvonge rwa kithomo kunyiviro kigina, akiuga mwana wa wonthe bururire ari na kivoto gya kwamukira kithomo kiega. Tutahakikisha ya kuwa tumeweka pesa ya kutosha ili ile masomo Mwai Kibaki alituanzishia ya free primary school iendelee mpaka mwisho yake, watoto wetu wasome. Ile ambayo tulianzisha ya free day secondary school tuhakikishe kwa bunge tumeweka pesa ya kutosha. Mudavadi ni atarete ateti na makiri aria mari thiini wa thirikari matige kwivura kithuri na ithenya riaguo makora makithikirire mavatara ma mwenge na kuga wa Mukenya ari na kivoto gya gutarira kiriro giake. Tuache kiburi kwa jukwaa, tuzungumuze na Kenya na Wakenya kwa njia ya heshima. Kama ni vijana wetu, tuzungumuze na hawa. They are young people, they want to grow. Let us also hold the hands of the younger Kenyans wainuke. And we want democracy. Na tunataka watu wawe na uhuru, tunataka wawe na uwezo wa kuzungumuza bila kudhulumiwa. Mumbunge wa Mugirango South Nike Silvana Sosoro akienda a Kenya matigetikire kuvuthirwa na aini ateti, akiuga maita mengi ateti makoragwo makirongorera mavatara mao kiumbe na kuriganana na aria mamavere utongoria. Meri yake ni nyititwe mbaru ni Icung'wa na mumbunge murugamiro wa atumia thiini wa kaunti ya Embu Njoki Njeru N makiuga a Kenya mabati gweterera kithurano kinene kuvinyoria atongoria aria maremetwo ni wira. Sisi wote tunafanana. Leo nikiwa ndani ya serikali ninasifu serikali, kesho nikitoka nje ya serikali ninalima serikali. Wananchi wacha kusumbuka juu ya wanasiasa. Methari ya movoro kuma Mbeere yethero kaunti ya Embu. Betagwa Peter Mongai. Tuthie gicuga-ini kuria ateteria ihoto cia umundu kuria mwena wa Mombatha ni makomithitie thirikari ya Kenya na Tanzania kurumirira kunyitwo migwate kwa Mwambili Mwagondi. Maraiga angikorwo hari mahitia Mwambili ekite abataire akinya igoti na guthitangwo indi kuhithwo kundu gutoikaine. Mwambili anyitirwo migwate muthenya wa iyo ari muciini wa Dar es Salaam kuria bururi-ini wa Tanzania. Andu a family yake makienda arekererio kuma kuria Mombatha. Mwandiki Francis Madi ari na uhoro uyu makiria. Ateteri a ihoto cia umundu guku Mombatha riu ni meyumiritie na gukomithia thirikari ya Kenya na Tanzania makiuga thengia ya muteteri wa ihoto cia umundu guku bururi-ini niwe Mwambili Mwagondi kunyitwo migwate gutire ndumiriri o yothe irutitwo. Serikali ya Kenya ambayo inafaa isimame imara kulinda haki ya wananchi wake imenyamaza. 3 good days hajaongea. Hiki si kisa cha kwanza, kiliweza kufanyika hapo 1 month and some weeks ago kwa comrade wetu Boniface Mwangi. Hatukuona hatua yoyote serikali iliweza kuchukua. Katika serikali hizi mbili, serikali ya President Ruto na serikali ya President Suluhu, tafadhali hizi actions ambazo zinaendelea za kuweza kuabduct activists, human rights defenders, sana sana wakiweza kuwa nchini Kenya na pia katika nchi ambayo ni Tanzania, should stop. Makiaria guku Mombatha matongoretio ni Edwin Shamir moigite angikorwo heihitia Mwagondi ekite afatie gukinyio igoti-ini. Sheria ifuatwe, tuko na koti, hata kule Tanzania tuko na koti. Waweze kumwasilisha mbele ya koti, na kama kumleta nchi yetu waweze kumleta Kenya, tuko na koti ya kisheria, sheria itafuatwa. Oho marathi na mbere kuga thirikari yetu
itwikite ya kunyamaria andu aria marageria gutetera ihoto cia umundu. Lakini sasa kama itakuwa ya kwamba sisi watu wakijitokeza wanakamatwa, hii kweli si haki. Riu ateteri aya aihoto cia umundu ni makomithitie ikinya ria kunyita andu migwate makiuga o mundu ena kihoto giake. Human rights is not a privilege. Hizi ni haki ambazo tumepewa kutoka kwa Mungu mwenyewe. You cannot separate them. It cannot be taken away from you. Hizi ni haki ambao kila mtu anaishi nayo. Mwabili huko alikuwa katika shughuli za kikazi. Hana shughuli zozote za kisiasa nchini Tanzania. Mwabili alikuwa mwananchi aliyekuwa akitii sheria katika nchi ile. Muthenya wa ira kurerikana Mwabili ni arakinyirio kuria arutaga wira ena ugitiri munene kuria marakuire indo ciothe iria arutaga wira nacio. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Mombatha ni njetago Francis Madi. Thinacara iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru njitagwo Ng'ang'a kwa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutea twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live. Andu aria thiku na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Murata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na Muturi wa Muiru. Wadau, skiza, kuna difference ya kusave na kuinvest. Difference ya kutumia so hivi tu na kuinvest yo so. Difference ya kutaka kakitu daily na kupata kakitu kila siku. Difference ni Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa. The new simple way to grow your money daily. Invest kuanzia 100 bob tu from your M-Pesa and earn interest kila siku. Ku-withdraw ni instant with no transaction fees. Zidi ku-invest, zidi kupata interest daily, zidi ku-grow na M-Pesa. Opt into the Zidi Money Market Fund via M-Pesa app or dial *334#. Terms and conditions apply. Earnings are after fees and taxes. Past performance isn't indicative of future results, as returns may vary. Redemption rights may be suspended. The Capital Markets Authority is not responsible for the scheme's financial soundness. Ithue amemerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make. Riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003. Ni tukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithue ta shesheni ya Inoro FM ni tukanyitanira na muciĩ wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makeria. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 mweri uyu kwambiriria thaa 4 cia kiroko tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel. Guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia muciĩ uyu wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe.
Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru, marũgo 5 makanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ni nagũtangĩria ũguo hingĩre gũkwĩra good morning, irũngo rĩa kerĩ. Ngai nĩ mwega, nĩ atwendete agatũmenyerera, ona ni no ahonoketio ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũguo harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ndĩramuona Sera Ng'ang'ana Nsenya-Mbura harĩa hothe ũrĩa atwarithia boda, atwarithia ngari, athii yothe harĩa hothe mũrĩ inyuothe mwĩkĩrĩte mĩtambo ya Inooro. Ngai arorathima na aromwĩka maũndũ mega. Na Royce Karani nĩ ndakuona, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia na agatũhotanĩra. Irũngo rĩrĩa kerĩ ndakwĩra nĩ tũkorwo tũkĩng'etia ara na nĩ ithano, na ara ici ithano nĩ igũtũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ na wĩtĩkio-inĩ, ona nĩ igũtũhotithia kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũmenye ũrĩa tũgũikara, tondũ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgũikara. Atĩ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ njũĩ aguranĩrio tukanana na Jesu tia rĩngĩ. Ona arĩa marĩ kũrĩa nginya kwa YouTube
Nĩ ndĩramona Rachel Wanjenga, asanti sana na Ngai marathime na meke maũndũ mega na motugi ona magegania na family ya Jeff Harris Buthia Kariuki arakwira kuria Germany na mwiri ni ukinyete huko bũrũri-inĩ. Poreni sana aciari ake JDL Kariuki na Jane Giria ona mwari wanyu na Christine Kariuki ona wa mũrĩmi nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wanyu na nĩ atĩ mwĩna memorial service yũmũthĩ St Michael na Angels kũrĩa Rũirũ thaa kenda Candlelighting Thursday mweri 31 thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ mũciĩ gwathe Kariukis na mũhurũkie Friday mweri 1 awerwo CK St Luke's kũrĩa Gacara igũ kwambĩrĩria thaa 5 na karutwo ke Yurifaro na gĩcokia gĩthikwo Mũnunga Village na arohurũka ũhoro Jeff Harris Buthia wa Kariuki na arĩa angĩ maragera mahinda maritũ. Ngai amũririkane, tũramũhoera mũno, tũramũthaithanĩra mũno kwĩ Ngai amũririkane tondũ gĩkuũ na ruo rũtiguanagĩrwo, gĩkuũ kĩruo Ariari Kigoshi nĩ ndakuona ona toguo ningĩ ndagĩtarĩ Kamau Araneti family ya Dr. Elizabeth wa Full Gospel Karai wa Nyoro neti nĩ gũtigwo nĩ brother yake Mr. Jora Mwanjohi Mũrigo na gagĩthikwo Tuesday tetu kũrĩa Kigogo-inĩ Nyĩrĩ. Pole sana. Ndona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi akĩnjĩra nake arĩ mĩtambo-inĩ na tũgĩtwaranĩte wega na tũgagĩthiĩ na mbere wega. Ngakũririkania kwĩna mbia ciaku ciringi 300 nĩ mũico wa mweri wa mũgwanja nĩ star 272 star 1 hash ũrathi harĩa ũhũragĩra thimũ star 272 star 1 hash ũkarũmĩrĩra ikinya rĩrĩa ũgũtarĩrio ũkaingĩra draw-inĩ ya 300 na rebesha ndĩgathakwo mũtakithi 18 nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 199. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ara ithano cia mũtũrĩre na mũtũrĩre ũkĩrĩ harĩa wambagĩrĩria na ũrĩ harĩa ũthiĩte na nĩnjũĩ he harĩa ũgũkinyĩtie na nĩnjũĩ ona he harĩa mũtũrĩre ũgũtwarĩte na nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa, ũgũikara atĩa, ũgũtũra atĩa, ũgũthiĩ atĩa. Na nĩkĩo ara itũ ya mbere nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ara ya mbere ya mũtũrĩre nĩ tondũ wa marĩa mekuona makoretwo kuo nĩ reset. Kũriseti nĩ gwĩka atĩa? Tũgũtua kũriseti ithaa nĩ kũmĩcokia thutha rĩu ũkamĩthondeka wega ũgebanga wega. Ona mũtũrĩre nĩ ũbataraga mũndũ kwĩriseti. Rĩngĩ nĩ ũthiaga rĩngĩ ũkona ai gũtirathiĩ wega ũkeriseti. Kwĩriseti nĩ gwĩberegenya kerĩ. Kwĩriseti nĩ gũcoka harĩa ho no ũgacoka bara nginya ũgacoka magomano-inĩ ma njĩra ũgeberegenya wega ukeriseti mũtũrĩre. Na gĩthũngũ tũkuga atĩrĩ you return to God's original plan. Ngai abangĩte atĩa igũrũ rĩkwĩgi, abangĩte atĩa mũtũrĩre waku, abangĩte atĩa ona wĩtĩkio waku, abangĩte atĩa tondũ wetĩkirio no kĩhonoka rĩ. Reset yourself, return to the original God's plan. Cokerera mũbango mũtũrio wa Mwathani. Na haha nĩ atĩa nĩ kũrũgama, ũkarũgama ũkeĩta kamũcemanio ugathũrima ngoro yaku ugacoka ũkamĩiga raini-inĩ ya Mwathani na kiugo kĩa Mwathani. Wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũrĩirwo nĩ mehia. Na nĩ atĩrĩrĩ thaburi ya 51 mũhari wa 10 nĩ gũteithia mũno kwĩ reset nginya wĩtĩkio-inĩ nĩ tondũ yugaga atĩrĩ Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko thĩinĩ wakwa cokia roho mwerũ mwĩkindĩru. Ĩra Mwathani akũmbĩre ngoro ĩngĩ, ĩwĩra Mwathani na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ rĩu gwĩcoka mũtũrio magomano-inĩ ma njĩra na gwĩthũrima nginya kĩroho nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhera na kumbũra na kwambĩrĩria rĩngĩ na kwĩra Mwathani akũhe wega wake. Ndĩ mwĩhio na wanyona wakeino gwacoka ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa. Na nĩ mana ti itherũ ũcoke nĩ njangĩte o kũraya nĩ ngwĩrira rĩ. Nĩ mana ti itherũ nĩ gũcoka bara nginyo, nĩ kwĩta kamũcemanio, nĩ gwĩcokia mũtũrio wa ũhoro, nĩ gũcoka harĩa magomano-inĩ ma njĩra na wĩre Mwathani atĩrĩrĩ
Jesu mutharaba kana tiguo Alex Karani. Mwathani wakwa ona ige magotiga nigukurũmĩrĩra we wakwĩire ũkabatigane na arata akwa madiga ndũragĩra ho harĩwe mathĩna mothe ona moka nĩndĩmũmagĩrĩria Saudo nĩgũkũrũmĩrĩra we wakwĩire ũkabatigane na arata kũrũmagĩrĩre ndirĩ na thuti cia indo cia theno niĩ kabandigane na arata kũrũmagĩrĩre we Jesu mũtharaba wakwa rĩu niĩ nĩndeigĩrĩra nĩ kwĩreset nĩ gũcoka nĩ kwĩta kamũcemanio nĩ kwĩra Mwathani akũmbĩre ngoro wengĩ ngoro theru ngoro ĩtarĩ na gĩko na nĩgetha maũndũ magĩrĩre mũno makĩria gĩthana wa kũrĩa mĩtahato geithĩke mũno na ũgeithanĩrie mĩtahato John Wakaedimeni Nancy Nyambura ona Sera Ng'ang'a ona Sabacino mene ndamuona nĩo kamwarimu gĩteru wa ndaigana nyuki thengio mũno makĩria ona ndona mwarimu Jago na njĩra agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ akanjĩra kagira kandara mĩtambo-inĩ asanti sana agũririkanie kũrĩa gwa View Travel maũndũ nĩ mega mũno makĩria tondũ wenda gũcera tarũ thukuru ũguo irahingwo nĩ atĩ maũndũ nĩ mega mũno makĩria nĩ tondũ no wĩkue kuma ciringi 1,900 ona ũthi kũrĩa beach getaways shilingi 26,200 ona toguo purpose sharing shilingi 22,700 na ni ati ariria View Travel kugerera 0703254254 kana mandikire WhatsApp. Yes, View Travel, your trusted travel partner. Oh yes, Shesheni hakuena niyo tugithia wega na mbere mweshi Jeremia Themedo aka Mofa ya geithaniria kuria Kayore Central aguririkanio tugithia na mbere na kurathimwo na kwita kamucemanio onake muko ni urabatara kindu ni mwisho wa mweri wa mugwanja na mbeca ni cokereirie ni urayo kanyaga kwamukira mbeca varivaride na 300 cia kurucini ruru uguthie thimu-ini yaku hinya *272*1# ari ohuragira thimu *272*1# urumirire makinya warumirira makinya wekire pini yaku
weterere ngiri magana matatu star 272 star 1 hash. Tugithie na mbere ara ya keri ya muturire one restart. Wena mwathani rĩu ucoke baraginyo wete kamucamanio uikare thĩ wĩyũrie ngũthiĩ naku ngũrora naku ngwĩka atĩa. Rĩu wambĩrĩrie rĩngĩ you restart, wambĩrĩrie nĩguo nginya ngari ĩkĩrwo ũmĩambĩrĩrie rĩngĩ ũmĩrurumie rĩngĩ. Rĩu wambĩrĩrie rĩngĩ nĩ wacokerera mwathani, nĩ warĩa mũri harĩ mwathani. Rĩu wambĩrĩrie rĩngĩ na wĩre mwathani na ũtheri mwega ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa mwĩre rĩu agũtongorie. Wĩre mwathani rĩu ũkwenda gũthiĩ na mbere kũmwathĩkĩra, ũkwenda gũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, ukwenda kũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ mũciĩ-inĩ waku, kĩhiko-inĩ gĩaku, wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ yaku, gĩthomo-inĩ gĩaku na mwĩkĩra-inĩ waku wa maũndũ. Wĩre mwathani agũtongorie, wĩre mwathani rĩu ndongoria, nĩndĩkĩtie kũmenya ũngĩndongoria nĩ gũkwagĩra. Ona rĩkĩo Isaia 43 mweri wa 18 na 19 ituririkanagia riganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana maũndũ macio matene matindĩrĩre. Tarora nĩndĩreka ũndũ mwerũ na nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ gũtwĩta aratwĩta tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. Tũkĩrekereria mweri wa 7 ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. Tũkĩrekereria mweri wa 7 ndũgakorwo hanĩtio na icokiria marĩa mahĩtũkĩte. Ĩra mwathani agũteithie ũriganĩrwo, ĩra mwathani agũteithie ũriganĩrwo biũ. Rĩu ũthiĩ na mbere wambĩrĩrie rĩngĩ werũ wĩna mwathani atwarane nawe, athiĩ nawe nĩekũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Wĩre mwathani nĩ ũkwenda gũthiĩ mbere, nĩ ũkwenda gũthonga, na mwathani atũheaga kanya ga kwambĩrĩria rĩngĩ. Mũthenya mwerũ wona gwakĩa na gwathererũka nĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ ũraheo nĩ mwathani, nĩ kanya kangĩ kerũ ũraheo nĩ mwathani ga gũthondeka mũtũrĩre waku werũ, ga kwambĩrĩria werũ, kũgĩa na mwĩhoko mwerũ, kũgĩa na hinya mwerũ, kũgĩa na direction njerũ, kũgĩa na maũndũ merũ. Noguo nĩguo ndĩrakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona nokĩo tũkũina rũrũ rĩu tukutendereza rũrũ wa PCA Thome Praise Team tukiuga na manatitherũ mwathani nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Arĩra riithe witũ wa ngwatanĩro East Africa Revival tukutendereza. Na ũkĩririkana gũthiĩ kũrĩa kwa Wingũ ũkuwa wega ũtwarwo wega, na no ũtũme kiugo Wingũ kũrĩ 20425 kana ũthiĩ kũrĩa download app. Mokozi umeokoa, nimekuwa wako wewe, damu imenisafisha, sifa kwa mwana kondoo. Nilijitahidi sana ila sikupata raha, bali kwa kumtegemea nilipata baraka. Utukufu, haleluya, sifa kwa mwana kondoo, damu imenisafisha.
Inema za murokozi tukanathi mwandu makiendaga na matekwenda na gutangiri uguo igiri gukuhira anito kugoca Jesu wega turumeka Ngai thakame yaku itheragia mehia ndakugoca urona ari nari ithe witu agwataniro moete moko na iguru no tukutendereza kwa bararia watheru na kumwira ni manati itheru ni mwega maundu-ini mari mothe you restart wambiririe weru na mwathani no kamwira tukwenda gutwana nake kana tigwo gukumanyagi wakuria nyaki abie Rubago na Njoroge Mutetezi na maina wa Charity dereva nene kuma kuria Gatura mwena wa Gatanga ini ona karaini wa Gari Olivia Keva thegio muno makiria tugitwarana wega na tukiumaniriria ona John Gumi ni ndakuona Reverend Koniga Shahi ona gitau wataru bothekio muno makiria asandi sana na getherio rikano ni ugwitwo Ken wa Mitho wa kuria Jiko Muthuru wa Banana mwaura ni ndakuona uri kuria Moses we kuria ka waruko wa Jirororete busy kagemi men mandiri breakfast with a message tha imwe ginya tha igiri umuthi God be with you na ajira 10 tuko pamoja na nikakwira asandi sana na karibu kure PCA Karen Church na mothe by the way ndaririkana twina harambe kuria PCA Karen ya guthina mbere wa kanitha wa Karen na Ngai mbere maundu-ini mari mothe na ciriko the ya Karen makigeithike muno makiria maundu-ini mari mothe na tugithiete wega turatwarana wega turehoka mwathani wega aguririkanie gukwina mbia ciaku 300 na ni kuria kwa rebesha ni cokereirie na mururumo urathi hari huragira thimu kahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukarumirira prompt kana urio kwirwo hau ni kwandikirwo kaundu wahinya star 272 hash hari huragira thimu star 272 ni ndirahinya star 1 hash riu igakwira enter pin when prompted uguo ni kwirwo ukakiuga okay wagikiuga okay riu ugekira pin yaku wekira pin yaku riu hatiri undu ungi wa prompt wekira pin yaku wakiuga okay riu maundu maku makorwo mari mega muno makiria ukaingira draw-ini ya kuhotana besha varifari shiringi engenenge shiringi 300 na ni besha farifari wero enter pin when prompted ugeterera nginya kwire yakuria kana urenda kuriha shiringi igana tutujenge na Vasi Limited account number inoro ukoiga wekira pin ugatuma maundu maku magoka memego kaingira draw-ini ya 300 na tugithie na mbere tuyara ya gatatu na areno ya gatatu wari start wambiriria baraginyo riu hatiri undugi ni ati you focus hatiri undugi mwelekera mpya riu karora undu uria urenda gwika riu no wambiriria riu undu uria urenda gwika ukahuthimiriria unasimiriria akasimiriria riu ugathimiriria okoro withira kiu uka focus your attention uka fix your eyes on what truly matters undu uria wabata urenda gwika riu maitho maku ukamamurika ugathima ugathima wega biu makiria na muno ugathimiriria hari Ngai hari gutungata Ngai muno ona ukaera Ngai aguteithie weherie iremithia na maundu maria manakugiriria uthie na mbere ugathimiriria toria Hibirania 12 muhari wa 2 twiraga kuba muhari wa mbere ati hakiri uguo ri ari na ri thitu kwa turigishirio ni iraingi mahana matu ona ithuire tuyaure kiria giothe gituritohirio na wehio rio turigishaga tutengerekete ite kia tuigirwo mbere itu tukirereirie muhari wa 2 tucuthiririe Jesu
uria ni mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikitie muru na mwari wa ithe witu ni ati ni guthimiriria wega ni gucuthiriria wega iracio uria imaithoma ina manati theru nigetha ukinyanirie kioneki giaku ona ndukarore maundu kwe maundu matuma mundu wicamanagia namo ma kuruta wega-ini ugacuthiriria mwathani ugekirira mwathani ukafocus ugathimiriria na ugekorwo na manati theru ugerora maundu maku wega you refocus ugathimiriria maundu maria mabatie na maria magirire nake Ngai akegocithia riu ni kwira mwathani akwa uraicoki riria rirakunogia na maundu maria maragirio thie na mbere na maundu maria maracokia muturire waku na thutha kana tiguo Shiko Harris ukera mwathani tu we uramuhoya tu mwathani aguteithie wa uraicoki riria kunogia Orikane twatigia ara igiri Chaura ishokirere niranogia Chaura merigo shade Imuri tuire Murekera makinya makua Narinyo nyoderi Nogekona orubere Dakohoyo kahida Majohetie ihigoine Shakiada na rongopo Makeroma maketa Dikona wenga Kamwihoko ngakuwa negadiru Nyina morera gore no Nogekona orubere Dakohoyo kaida Chaura ishokirere Nirira nogia Chaura merigo shade Timuri tuire Murekera makinya makua Narinyo nyoderi Nogekona orubere Dakohoyo kahida Muhererie mokwa makua Na maguru makua Makagirithio tuone ikikaya Kutiri ukitigua Tigekedo niendirona Nodu matheri Kai wotheri dakuhoya Chakanirio theri Chaura ishokirere Niranogia Chaura merigo shade Timuri tuire Kira makinya makua Narinyo nyoderi Nogikona orubere Dakohoyo kahida Wifara Nimukaoni Ona kana wiwiraini owothe Kiumia rucini No kanitha Moyo wako hetana wanangwa Nimiruthi wero-ine Dire dona kehuruko Ya kumbukira Dumeria miruthi tunua Narikoro ekene Chodo nekuo ithima cia moyo Wakwa ciumaga Chaura ishokirere Niranogia
no gikona uru mbere mwathani ndakuhoya ukahitha ndeithia mwathani kuri focus ndeithia aguthimiriria na kwehereria ona kwerera maundu maria mangituma njage guthina mbere muturire wage kugacira muturire uyu wage umithio ndeithia tu mwathani hote na manatithiru kuruga mihingo ni tondu bucukani ni muru ni atwikagirira maundu maingi ona no atume muturire witu wage hinya no atume maundu maitu macoke na thutha no ndakuhoya ukiona uru ukahitha Pius Njoro wagitururia gikuona ona na bucage ng'ang'a riga kwa Ngai no kuo Mweshi Jeremia Themedu aka Mofa ya Kuria Kayore Central geithaniria thengio muno makiria ona family ya Kiganda na Ruthu Wanjiru Kiganda na magacokia ngatho ni kumunyitira mukiurukia kana kanyu Ngai amurathime muno makiria na irare wa Mugondi ndamuona mutugatiri 7 maina wa PCA pare Sugar Belt jogona Frugo na RCW na James Washira wa Mungetho Tomoyo Tabui waji Wacio Kimau Nairobi ashikothe ya PCA Mbirimani Church Korea Moro mageithike Pastor George Gashaja gathaine ndakuona ona kansora muigani ndakuona na mashabiki othe na patron OGWHC Mureithi wa Kang'ara ageithike muno makeria maundu-ini mari mothe ona gitawa Romagogo na Mugo wa Pideni othe mageithike muno ciothe cia ni mukurima wa Murungaru okoro ndirahitia asante sana tukiambararia na tukigoca wathe rugugi rockstar ni ndakuona urathimwo ni mwathani maundu-ini mari mothe na undu wa ara ya kana neri invent ni kweri invent ne tore nono ria nyoka yunuraga ngothi you transform ugarurwo ringi wigarure ringi nigetha ugocithie mwathani nigetha mutwira waku ugocithie mwathani witikio waku ukristiano waku uhonokio waku ugocithie mwathani na ni atiriri ni kureka Ngai akugarure ni kugeka Ngai akugarure ona uria gwetete ritana ria gwetete na ruona gucenjia muno makiria uikare to ria Roma 12 mweri wa 2 yugaga ati na mutikahanani uhoro wanyu na andu aguku thi no riri mugaruruke undungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio niguo muhote kwimenyerera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo na muno maria mega maria mangitikirika o maria makinyaniru kuna ni kugarurwo kureka mwathani akugarure kureka mwathani aguthondeke kureka mwathani akuhuthire kureka mwathani agocwo kugerera cieko ciaku ruane ya mwathani uka mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu ni ndaigua mugambo waku mwathani Jesu utonye thiini ona haha ni vinyange ino ni kava ya Bera Combo ya Tony Cruz na Porian Wambui no mbere yo Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka ithari kihanda maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank na nego tumenyithia ati ahunjia kuorota Kimani wa Icũng'wa nĩ gũcinũra Pastor Dorcas Wanjiku wa Rigathi thirikari gwetetera ikiuga ndĩteanĩirie gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na andũ 31 gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege bũrũri-inĩ wa Bangladesh macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Ng'ang'a wa Njoroge macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online no ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply Cooperative Bank we are you Shesheni hakuhe na ni tukeri invent rwe haha ni vinyange no ririkane ngiri ciaku 300 star 272 star 1 hash kuria kwarebesha maundu magire magokinyere Ngai
mahoya magukinyire mahoya magukinyire mahoya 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 magukinyire mahoya mahoya magukinyire mahoya makwa magukinyire ngoro ĩrĩa hehenjeku ndũngĩthũra nĩ nyota yakwa bataro rĩakwa kũhanana nawe nĩhanane nawe mahoya makwa magukinyire Ngai ngoro ĩrĩa hehenjeku ndũngĩthũra nĩ nyota yakwa bataro rĩakwa nĩhanane nawe nĩhanane nawe Udwe igogona rĩakwa harĩwe Ngai nĩ roho mũhehenjeku korwo macharia nogorutere mahaki maingĩ nowe ndũkenagio nĩmo na tũmendaga magogona majino nowe tũmendaga igogona rĩakwa harĩwe Ngai nĩ roho mũhehenjeku na manatithero ni finyange unyumbe weru udure weru na mukoa sensivu bekore kino greeting all listeners of Inoro FM ni muganda na ni aigwa Inoro urathimwo muno muno makiria no geithia shosh Jen Kamau thengio muno Sara nganga porini Jerry tukira mwathani atuhehe Jerry doga ni ndakuona asante sana norathimwo ni mwathani na gutangire uguo igire gukwira nara ya muthiari main in the road maundu-ine macio mothe warikia uture thiini wa mwathani toria Johana 15 yaragia nenie muthabibu uria wa ma nake wa niwe murimiri na nywe muri honge na ruhonge rwothe rutaciaraga ni gutemwo rutemagwo rugacoka rukoma rugacinwo rugaikio mwaki-ini tugie na maciaro yes na ni ati tugiture uguo na ni wega uture ukimenyaga muturire uyu ni ku reset
nĩ gũcoka na kwĩta kamũcamanio, nĩ kũ restart, nĩ kwambĩrĩria kĩerũ, nĩ kũ refocus, nĩ gũthimĩrĩria ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka, ona nĩ kũ reinvent, nĩ kwĩra Mwathani akũgarũre, ona we nĩ kũgarũrũka, then ũtũre thĩinĩ wa Mwathani, na watũra thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani nĩ arĩkũrũmbũyagia na nĩ arĩgocagwo mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ arĩgocagwo mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ arĩgocagwo mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ arĩgocagwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na agatũra kumagio na mbararagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru, tũgakiuga nĩ amen, nĩ amen, nĩ amen. Nae mũndũ wajira ndĩmũgwetere mathomo macio, ithomo rĩa kũreset na kwerũhio ngoro nĩ Thaburi 51 mũhari wa 10, Psalms 51 verse 10. Kũrestart na kũhĩmbĩria kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ Isaia 43 mũhari wa 18 nginya 19. Kũrefocus na gũcũthĩrĩria Jesu wa Ibrania 12 mũhari wa 2, tũcũthĩrĩrie Jesu. Kũreinvent nĩ kũreka Mwathani atũgarũre, Roma 12 mũhari wa 2. Na wagĩthi harĩa ha remain in the Lord, kwaga kweheranĩrwo na Mwathani, akĩore thoma Johana 15, uthome kuma mũhari wa mbere, ũtwarane nayo, ũthiĩ ũkĩiguaga maũndũ mothe nginya harĩa mũhari wa 8, na maũndũ maku makagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Ndagũhe kanya ũthi na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya kugerera 22989, kugerera kuria kwa Exat Inoro K kana Muturu wa Muiro, kugerera kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro, blessed and favored, kuria kwa YouTube tu live ona silent listener, na nitukuhoya hamwe twaruga irungo rĩrĩa rĩngĩ na nigetha Ngai akũrathime. Ndona na Bob Mweje, Rusega Itho, Philip kama wazima manje ciothe anduthi, asante sana, urathimo andu na kurino marathimo, na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe mũnjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai wala no etairie rata kumweri igĩrĩ wena na gwaku mũciĩ thengio mũno, urathimo, asante sana. Na ngũririkanie mbia ciaku cigũkũ 300 star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash, ũrũmĩrĩre mũtaratara 300 nĩ kũgwĩtĩra. Na ndona mũtungatĩri Kĩbuya Kĩjaroboro wa Jaura icoki-inĩ rwa mwaka mũno, na ngeithia ithe wa Jeremy arĩ kũrĩa Ting'ang'a. DJ Maki George Musapere amekamiza amedojo atumixie Inoro's finest, DJ Macdojo Sapere. Nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua, na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua, naya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya, na ndĩna ma nĩ ũgakinya, Ngai anjererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno, ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake, aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rũtonga. Inoro's finest, DJ Macdojo Sapere. Nĩtũkĩraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa, nona cio mũthĩ ngoiga rũciũ nĩ rũkerĩrĩra, ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto, nongera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno, mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya, Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno, ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake, aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rũtonga. Jehova nĩnenda kwambararia, nĩ wega ndũtugi na wendo waku mũingĩ, nĩ wega wega wothe Baba ũnjĩkĩte, nĩ wega ndirĩ hĩndĩ ndingĩriganĩrwo, nĩ wega nĩkĩo ndambararia moko igũrũ, we Baba ngĩkũraga na ngĩkũgoca Mwathani, ndirĩ ndona wega ta ũyũ waku, we Baba nĩ thengio
Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. In the mix, hatirio doge thegio DJ McGeorge na ni thegio ni guthinabe na gutwana na ndi guku ni kwa Inoro muciene wotu ginotana irugo ria keri mwisho riu turaigira aria gatatu riri na maundu maingi tugukorwo twinamo andu agithi haraya ikarania nani ni tukuhoya ni tuguthoma siraki ona toguo ningi urikane girisha kumagana mathatu twina cio ni mwisho wa mweri wa mugwanja rathi haria thimu-ini uhuragira rebesha ni cokereirie ukahinya *272*1# ukarumira makinya mario gutaririo na ugakorwo igirite draw-ini ya ngiri magana matatu na ino turathi na mbere kugwira birthday ya miaka 22 Ndona mundu ajira Victor Muremi, happy birthday Inoro family, wish you Pastor Moiro happy new year, God works, God bless you in Jesus name, amen. Ona toguo ninge washira wa Salivid Kiambu Road, thank you atega ini agemetie uthijeri wakwa, thank you muno, I will remain in the road in Jesus name. Ne James Kanyige, thank you muno makiria aya ona mainaji poda wa kiria ini, thank you goko ni kwega shirika ne yoku ginya virithi ciothe ona Elizabeth yari kasara police station na Catherine yari bakasi ni Mwagi James wa Ira City Roy tok boda tuko pamoja hatiri odoge riu he goko ona nganga wajoroge ni okite kundu guku ni guke na njira ni na korwo ni nganga we guku ni guke ni guke githomo ri it has come, it has been come, it has been come githomo ni giuke ni gikitwo muno ni riu ri turio mudini ucio wa birthday ri neguo ndiramenyithio kuria mwena wa Ngong'u twetereirwo muno umuthi tugithi mwena ucio neguo ni muthuri wetagwo Kenothia Tool akoragwo haria mwena wa gicagi kuria Ngong'u akanjira timu yothe ya Inoro igicera kuria Children's Home ya Huruma neguo metereirwo ta bathi neguo oh yes negiuke ni thae mwene ya hada karibu sana murata mwende, thank you. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro Oroshine ujia kuorota Kimani wa Icũng'wa nĩ gũcinũra Pastor Dorcas Wanjiko wa Rigathi, thirikari gwĩtetera ikiuga ndĩtianĩirie gĩthomo gĩtarĩ marĩhi bũrũri-inĩ na andũ 31 gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege bũrũri-inĩ wa Bangladesh. Mutongoria witu Icũng'wa tukuhete gitio muno, no gitio giaku giothe ni ndiragiitire thi, riu ndanengera atumia okorwo no urume mutumia makiria ndungata ya Ngai na uhoro ucio ithuĩ ta tungatĩri tukoretwo tũkinyume kĩaguo muno na tukaurega tondu kuruma mundu kana gũthũkia twarĩa mundu ni uru muno. William Ruto amepeleka wapi pesa ya masomo ya Kenya? When you finish the education of our children, you are finishing our future. Tuelewe kwamba wakati tunaweka 600 billion kwa budget ya kitaifa kwa mambo ya elimu katika Kenya hii, sasa ni juhudi ya sisi sote viongozi tuhakikishe kwamba that 600 billion is used properly. Tha imwe cia rũcinĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mĩane mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti kũrĩa ũteti bũrũri-inĩ nĩ wanjĩtie kuoya mwerekera mwerũ thutha wa ateti amwe kwanjia kũingĩrĩra bamĩrĩ cia ng'etheria wa kĩũteti na wa ica ikuhĩ nĩ mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani wa Icũng'wa ũrĩa wĩrĩga gũcinũra mũtumia wa mũnini wa kerĩ wa President Rigathi wa Gachagua nĩwe Pastor Dorcas Wanjiko wa Rigathi na mũingĩ hamwe na atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua marenda Icũng'wa ahoe ũrekeri makiuga ũteti wa Jino nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Mwandĩki witũ Simon Ngure agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno.
nĩ ndeto itumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ ona atongoria, ũteti wa mũthemba ũcio ũkĩagithio kĩene na njĩra nene. Mũtongoria witũ Icũng'wa tũkũhete gĩtĩo mũno, no gĩtĩo gĩaku gĩothe nĩ ndĩragĩitire thĩ, rĩu ndanengera atumia. Okorwo no ũrume mũtumia makĩria ndungata ya Ngai, hau nĩ ndĩraiguire ndaigua ruo mũno, na nĩ ngũkwĩhoya ũmũhoe mũhera, no rĩu we nĩ ũnyarithĩte ũkanyararithia nginya president, we nĩ ũtũmaga arumwo. Ona president ndangĩrumagwo, tondũ nĩ nyonaga rĩngĩ ona ena thuti na akaingĩra kanitha. Ũhoe mũhera kana nawe ũkĩone, tondũ 2027 nĩ hakuhĩ. Kũringana na mũthikabu Peter Macharia kuma Kĩnangobu Nyandarua, maũndũ ma bamĩrĩ nĩ mabatiĩ gũtĩo na kwaga kũingĩrio ũteti-inĩ na njĩra ciothe. Ndikuona arĩ kĩhoto mũtongoria kĩrumana, nĩ itha kĩruma mũtumia, mũirĩtu ona kana mũthuri, gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie kũrumana. Kiugo kĩa Ngai kiuga irumi nĩ kĩrumi, kana kũrumana nĩ mehia, it's a sin na nĩ crime. Koguo gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie rumane kana arie kiugo kĩũru against mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwĩtĩkĩrie kwaria ũru kana kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ itha wĩ mũtumia, nĩ itha wĩ mũthuri, it is a crime. Amwe mendekithĩtie Icũng'wa ahoe ũrekeri kumana na ciugo ciake, na oho ateti gwĩthema na ciugo ta icio kaimana. Na ũhoro ũcio ithuĩ ta atungatĩri nĩ tũkoretwo tũkĩnyuma kĩaguo mũno na tũkaũrega, nĩ tondũ kũruma mũndũ kana gũthũkia ũrĩa mũndũ nĩ ũru mũno. Nĩ wega tũheane gĩtĩo tondũ bũrũri witũ nĩ wa thayũ na Ngai atũhete thayũ na wendo mũingĩ. Tũtũrie wendo, tũkarume mũndũ, tũkanyarare mũndũ, o tona ũngĩ ũtangĩenda kũrumwo kana kũnyararwo. Nĩma gũtirĩ mũndũ wĩ kĩhoto gĩa kũnyarara ũrĩa ũngĩ, mũtumia kana mũthuri, nĩ tondũ tũrahoya thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Tũraria thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mũndũ wothe agĩe na ũigĩrĩrĩki wa kũiga thayũ, nĩ itha wĩ gwaku, nĩ ithe wĩ bũrũri-inĩ, nĩgetha bũrũri naguo ũgĩe na kĩrathimo. No twĩgĩrĩre kĩrumi igũrũ rĩgiĩ o tũnua twitũ, ũguo ndahoya andũ othe magĩe na thayũ na magĩe na wendo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure na watongoria a kĩndini nĩ mathingatĩte thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri, ĩndĩ thikĩrĩrie maũndũ ma kĩmũthingi marĩa Kenya makoretwo magĩtetia ahunjia moigĩte marĩ na itemi inene rĩa kũrũnga mĩgendere ya atongoria thirikari-inĩ na muoroto wa kũgacĩrithia mwathanĩre wayo kũrĩ mũingĩ. Ĩndĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo agĩũkĩrĩra ahunjia akiuga nĩo maracogera mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana na gũtetia thirikari yake. No ahunjia kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru makinyĩrĩirie kuga nĩ nginya thirikari ĩigĩrĩrĩke na gwatha Kenya na mĩthingi ya gĩgatiba. Kuma kũrĩa Moro Naikuru, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtabanĩtio, ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhũrĩra ndebe, gũkũ nao atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro makĩambĩka kambĩini cia kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza. William Ruto amepeleka wapi pesa ya masomo ya Kenya? When you finish the education of our children, you are finishing our future. The country has no future. Na ithuĩ andũ aitũ tũtirauga two term ya siasa, tũtirauga two term ya gwĩkũngũĩra, tũrauga two term ya wĩra ũrĩa William Ruto amwĩrĩire amũrutĩre. Maya magĩthiaga na mbere, onao atongoria a kanitha nĩ makoretwo makĩruta mĩrũgamo yao ĩtiganĩte ũteti-inĩ wa bũrũri, na makĩria makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩigĩrĩrĩka na ĩthikĩrĩrie makaya ma Kenya handũ ha atongoria amwe kwĩhũra gĩthũri. They are asking us to prepare a future for them, and we should all be ready to do something to prepare for them, first by listening to them and also giving them a chance also to listen to us. Tusiongee kama ni watu ambao tumeamua maisha ni sisi tu. Mambo ambayo tunatetea, tunazungumza ni ile yaitwa kwa Kiingereza sophisms. Tumejawa na huu unafiki. Atongoria a thirikari hamwe nao arĩ President William Ruto makĩrota atongoria a kanitha nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ marahũra ũteti, ĩndĩ nao atongoria a kanitha magĩkinyĩrĩria nĩ marĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kũrũnga atongoria rĩrĩa mogoma. Religious leaders, political leaders
leaders, please let us not incite the young people of our nation. Jitagwo mutungatiri Reverend Bugwa kuma kanitha wa AIC Elbagon, na uguo ta kanitha tukona ni tubatie guthikiririo ende tugukosoa president tondu kanitha ndukoragwo na mwena ono uri kurengemea. Kanitha turi haha nigetha tuone maundu mothe magithie wega na magikika wega. Atongoria a kanitha moritie ateti kwagaga kurakara riria mona makirutwo mahitia, kuona muoroto munene wa atongoria a kanitha ni gutigirira kuri na thayu na urumwe bururi-ini. Na ni wega guthikiriria kanitha na mugambo wa kanitha na atungatiri tondu ithuĩ twiho tukiaria mugambo wa Ngai, mugambo wa kanitha, o tuone bururi witu ni wagira na bururi witu ni wagithie wega. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari mathiĩte na mbere gũtukanĩrwo thutha wa thirikari kũheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ marĩhi ma ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, na atongoria nene thirikari-inĩ maronekana gũtondoira o mũndũ akĩheana mũrũgamo wake ngũrani wĩgiĩ marĩhi macio, na minista wa kĩgĩna John Mbadi akinyĩrĩirie kuga gũtirĩ mbeca, no nake mũnini wa president Professor Kithure Kindiki oiga mbeca irĩ kuo nyingĩ cia mũbango ũcio. Ĩndĩ aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni morotete thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza makiuga rĩu nĩ yoka mũno nĩ kwanjia gũthoga mĩhang'o ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Kuma kũrĩa Kirinyaga, Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Will provide free secondary education. Ule wale mutongori wa bũrũri wa kathatu bũrũri-inĩ niwe Mũtigĩrĩre Mwai Kĩbakĩ rĩrĩa akorirwo akĩranĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi na kĩrĩa gĩacokire gũkorwo gĩgĩkinyanĩria, na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩnyitĩtwo nĩ gĩthagathago gũkũ ambunge amwe thĩinĩ wa mbunge wa bũrũri makiuga matigwĩtĩkĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gĩkorwo gĩgĩthira bũrũri-inĩ. We are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Mwai Kibaki alianzisha akasaidia watu kusoma. Mheshimiwa Uhuru akashikilia akasaidia watu kusoma. Sasa inakuwaje Mheshimiwa William Ruto ndiye amekuja leo amesema anapunguza hiyo pesa kutoka 22,000 kuja shilingi 16,000. Onethengi wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kuga thirikari itirĩ na ũhoti na nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ mũrutwo. Thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwĩtetera kũrĩ mũthenya wa ira. Ule mũnini wa mũtongoria wa bũrũri niwe Professor Kithure Kindiki. Na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma. Mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. No aciari bũrũri-inĩ mugĩte rĩrĩ gũkorwo rĩrĩ igũtha rĩnene kũrĩmo. Gĩthomo nĩ twabangirwo nĩ Kĩbakĩ kuma mwaka wa 2002 kuma rĩringĩrire, na tũkĩmenyera atĩ thirikari igacapota gĩthomo, na rĩu mũndũ akoretwo mentality ĩyo coke tũgĩe thirikari ĩngĩ ĩkũbatĩra tũthiĩ na gĩthomo nĩ gũtũma aciari matukanĩrwo. Kĩũria kĩmwe tũrakorwo tũkĩũria ta aciari no kĩmwe, mbia icio ta andũ irarĩ boy hĩndĩ ya Kĩbakĩ na hĩndĩ ya Uhuru, na rĩu twarĩ deputy president no twende kũmenya aracitwarire mwena ũrĩkũ, atiristo gĩcoka mũbuko tũtikaigua ũritũ. Mutha ici mũngĩcoka mũtwĩre gĩthomo ti kĩa ũrĩ ciana citũ itithoma ikathoma citonga, na ũguo nĩ ũru mũno. President nĩ tũrona ũrĩa ũranyagia mbeca gũkũ, bandara ya kunyagia mbeca icio gũkũ cicokie mwena-inĩ wa gĩthomo nĩgetha ciana citũ ituĩke cia gũthoma, na nĩgetha ona ciana iria citũrĩte ithomete na mbeca icio itigacoke na kũrĩa ciambĩrĩrie gũtuia. Mwaciari mbeũ njĩthĩ nĩ mugĩte nĩ kũnyamario maranyamario nĩ thirikari kuona ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kũbeica. Cia gĩthomo kana gũcinyithia nĩ kũmaanisha ndũrenda agency magĩthoma tondũ arĩa mekuo rĩrĩ nĩ mogi na nĩ mathomo. Koguo ũrenda generation ĩrĩa ĩroka ũgakorwo kĩruru ciana itethomu ona vanini, na ũrenda tuige ta bingo ya Nyayo andũ meragwo harambĩ makuga sijui Nyayo nini munainua tu hapo mikono, hakuna kitu kama hiyo na gũtekĩbotekeka na Gasongo. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Minista Nyabara Wycliffe Musalia Mudavadi nĩ orĩtie ateti metheme gũkũgia ũteti honge-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Oigĩte ta thirikari nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra gĩthomo hatarĩ gũkuithia aciari ngarama nditũ ya bithi. Nake mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa oigĩte ta mbunge no megũthiĩ na mbere gũthũkĩra rũhonge rwa gĩthomo kĩgĩna kĩnene marĩtie marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, Toria Peter Mungai aratarĩria. Akĩaria vingo ya kĩathi gĩa kũbotithia ikundi cia atumia na andũ ethĩ cukuru-inĩ wa Motos Mbeere South, mũnene wa maminista Nike
wake Musalia Mudavadi augite uteti ndubati gutonywa bare motungata maria maravute mutore wa Mukenya imwe kwa imwe ta kithomo ugima wa mwiri na ugitiri. Arite miario no kavinda rwa karia thirikari ikoretwo igiukirwo ni undu wa kunyithia mwigano wa kigina kuri wa murutwa undu kurerikana wavota gukavaragania kithomo gitari marithi. It is important that we allocate enough resources for education of our children, for the health of our people. And it is therefore important tuelewe kwamba wakati tunaweka 600 billion kwa budget ya kitaifa kwa mambo ya elimu katika Kenya hii, sasa ni juhudi ya sisi sote viongozi tuhakikishe kwamba that 600 billion is used properly kwa manufaa ya watoto wetu pahali popote walipo katika Kenya. Mwenari wake mutongoro aria engi thiini wa mbunge ya Kivuruni niki Kimani Ichung'wa agikanyiriria mbunge ndigwitikiria ruvonge rwa kithomo kunyivirwa kigina akiuga mwana wa wonthe bururire ari na kivoto gia kwamukira kithomo kiega. Tutahakikisha ya kuwa tumeweka pesa ya kutosha ili ile masomo Mwai Kibaki alituanzishia ya free primary school iendelee mpaka mwisho yake, watoto wetu wasome. Ile ambayo tulianzisha ya free day secondary school tuhakikishe kwa bunge tumeweka pesa ya kutosha. Mudavadi ni atarete ateti na makiri aria mari thiini wa thirikari matige kwivora kithuri na ithenya riaguo makora makithikiriria mavatara ma mwingi na kuga wa Mukenya ari na kivoto gia gutarira kiriro giake. Tuache kiburi kwa jukwaa, tuzungumuze na Kenya na Wakenya kwa njia ya heshima. Kama ni vijana wetu, tuzungumuze na hawa. They are young people, they want to grow. Let us also hold the hands of the younger Kenyans wainuke. And we want democracy. Na tunataka watu wawe na uhuru, tunataka wawe na uwezo wa kuzungumuza bila kudhulumiwa. Mumbunge wa Mugirango South nike Silvanus Osoro akienda a Kenya matigetikire kuvuthirwa na aini ateti akiuga maita mengi ateti makoragwo makirongorera mavatara mao kiumbe na kuriganana na aria mamavere utongoria. Meri yake ni nyitetwe mbaru ni Ichung'wa na mumbunge murugamiro wa atumia thiini wa kaunti ya Embu Njoki Njeru N makiuga a Kenya mavati gweterera kithurano kinene kuvinyoria atongoria aria maremetwo ni wira. Sisi wote tunafanana. Leo nikiwa ndani ya serikali ninasifu serikali, kesho nikitoka nje ya serikali ninalima serikali. Wananchi wacha kusumbuka juu ya wanasiasa. Methari ya movoro kuma mbere ya Thero kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai. Noro Rushini Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Shesheni hakuhe nawe tutirihe na ciĩgiĩ ũteti wa kĩama kĩa ODM na rĩrĩ kĩama kĩu kĩrahingia mĩaka 20 njatũkano ithiĩte na mbere gũtherema kũrũmĩrĩra mũrũgamo mũrũrũ wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna na ngarari cia atongoria kĩama-inĩ kĩu itambĩte nginya kũrĩ amemba arĩa mamũrirwo gũtungata ndũndũ-inĩ ya mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na maitho mothe merekeirio kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga nĩguo kũmenya njĩra iria ekũhũthĩra kũhoro ngarari icio iria cirĩ kĩama-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ mĩaka 20 kuma kĩama kĩa ODM kĩobo na kwa ihinda iraya Raila Amolo Odinga nĩwe ũkoretwo agĩtereba kĩama kĩu. Ũtongoria wa kĩama kĩa ODM ũgĩkĩhotithia gũkorwo arĩ mwena wa mũng'ethanĩro kwa ihinda iraya na kuma ũtongoria ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ wa bũrũri gĩgĩkorwo kĩrĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrathana, na rĩu ihĩngĩca na ithutũkanio cia ũtongoria wa kĩama kĩu cigĩkũrĩire maitho. Ngwenda kuga hatirĩ na njatũkano na gũkĩigua Zado Sifuna araria, mũtigeterere baba arie. Amwe a arũmĩrĩri yake makĩheo kanya ũtongoria-inĩ wa William Ruto agĩta mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu Edwin Sifuna makionekana kũruta thirikari mahĩtia. Wenye chama ni hao ambao wameketi upande huu, sio viongozi ambao tumeketi hapa. Mtu akiniambia yeye ni mwanzilishi wa chama, ungeanzisha chama haje bila sisi ambao tulikuwa tunaimba huko kama kwa ground. Ni ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire gũkĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga we nĩ ũmwe wa arĩa mombire kĩama kĩu, ũndũ ũrĩa wonekanire tarĩ thugunda rĩa gũkiria ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so naenda polepole kidogo. Sisi ndio tulianza hii kitu, na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba unafanya makosa, sema. John Mbadi, mumeba wa kĩama kĩa ODM na nawe minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ, agĩũkĩrĩrwo nĩ gavana wa Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir nĩ mũrũgamo wake wĩgiĩ gĩthomo.
My former chair kwamba ni cabinet secretary wa finance anasema ya kwa it has been a long dream for free education in this country. I want to remind him that same party ODM katika manifesto ya baba ni kwa ni lazima kila mtoto kuanzia ECD, primary, secondary, paka university na college, children have to be educated for free. Urigana na muikariri giti wa kiama kia ODM Dagoretia Muhuro Florence Nyaguthie augite muthigi wa kiama kiu ni murumu agiteterithia ati mutongoria magitikira ni uri urehetwo ni Raila Odinga. Mutongoria mweru no tumwamukire arehetwo ni Raila Amolo Odinga na twire ni arenda amuteithiririe. Tutingigea na atongoria ere angikorwo mutongoria wa ODM ariho. Ona thengia Raila Odinga kwirira arumiriri yake ati kiama kiu giguthie na mbere gutongorio ni muoroto wa kuririra mukenya wa kawaida. Aingi mari na nganja riu na utongoria wake kumana na ngwataniro yake na atongoria a bururi kuma kuri Mwai wa Kibaki, Uhuru wa Kenyatta na riu William Ruto. Ali ni hamushi wotu ginotana Inoro FM jitago Wainaina wa Kamukwa. Inoro Roshine niudu wa mohoro maya magi maigi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mushi watu ginotana kanitha wa kimwe tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri engoro njega ciyuiretha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigwa no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimwe campus na campus ino mamwire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akwore ari ori thikiriria ngoyoro tondu ringi no ngoya kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ite kuga atiri thutha wa kahinda kanini ningathingithia iguru na thi ringi kanitha wa kimuri kia Inoro na muturi wa mwiru Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda Weedless iri magira kahua maembe ona mi avocado makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni ongagirira maciaro oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya waru na miji blight gun tukanitio na dawa igiri nicio mancozeb na cymoxanil makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini dawa ici cionekanaga Agrovet ni ya kuhi nawe hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Here we go. Nucio wihokagira aria wendete nungihokera ciana ciaku cia cukuru nucio ngihoka akinya indo ciaku cia bata nungihoka akuthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo Wigo riu tukureheire Wigo njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu Wigo let's go here we go Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni muci wotu ginotana Inoro FM ungienda guturehera kimenyithia giaku kana ndumiriri ya wonjoria tucerere wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimu ni 02033166333 kana 02022
18044. Karibu mushuyu wotuginotana Inoro. Ithue amemerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make. Riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003. Nitukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithue ta shesheni ya Inoro FM nitukanyitanira na mucie wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makeria. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 mweri uyu kwambiriria thainye cia kiroko tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel. Guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucio wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe. Kanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturu wa muiru marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro irongo ria gatatu wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro ni nagutangire guo igire gukwira tume dojo raundi ya 3 hatiri undugi. Karibu sana tutwarane hamwe tumaniririe twikirane hinya hamwe twihoke mwathani hamwe ona nitukohana tuthome cirake ndona wa Bariaris Bita wa Barifa Urukamau nindiramuona Joan Shikegwa mama Ketaraji na Tara ndona wageshua Kavyuka Ugala. Asante sana tugitwarana wega ona tukihoka mwathani na tugitikia mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe ona hena Madam Ruse wa hito wa kahindo wa Puya Odel Center kuria Naikuru au tuothe kama nditheri hotani mega kigeranio kia mwisho wa semester Ngai amahe kumwende na kumwitikia mahinda mothe tene na tene ona akigatha Ngai ni tondu wa licensing yakwa mweri wa 10 mweri uyu wa 8 turorete kuria PCA Karen Church, PCA Karen Central Parish, haria PCA Karen haria Karen Shopping Center eni wahetoka borithi ya Karen dispensary then PCA Karen. Nawe karibu sana kumatha ithatu ngekirwo kora na ngeheo license gutwika mutungati thini wa kanitha wa Presbyterian. Asante sana Mheshimiwa Jeremiah Themedo oiga happy 22nd birthday ya Inoro FM, 22 years of service to nyumba itu tukirema and the rest. Asante sana yeni na sharwa Nyarivo thegio muno makiria PCA Nyarivo magaithike muno makiria na wanyonera wakiri wa homo wa Gikonyo omugeithie muno ni muthuri murata wakwa na akigeithia family yake ndira twithagathaga nigetha tukiingire thiini wa mahoya na tukorwo tukihoya ona Sakeja driving mothe twina mwana wa murwa ithe witu murwaru haha mwenda ndukeiyegi tureta makanika mothe hutio-ini mwathani egio Ngai akimuririkane na muonekanire maundu-ini mari mothe ndira withagathaga nigetha tukorwo tukuhoya na to uguo ningi nguririkanie mbia ciaku 300 ndina cio guku kwarebesha ni mwisho wa mweri wa mugwanja igucenjeria mutwe rathi hari uhuragira thimu kahinya *272 *1# wahinya *272 *1# niguo ndireka ugagikora ati ni ukwirwo weterere prompt enter pin when prompted wekire pin yaku wa promptwo umikire uigire kuria kwa Inoro 300 cieterere igucenjerie na iguthakaririe muturire na maundu maku magirire kwagirira muno makiria na hatiri undu ngiriu ni kuingira thiini wa mahoya tugithagathaga na nigetha Ngai atuteithie na tuiguire tha ona ningi aturirikane maundu-ini mari mothe. Reke twire mwathani he kahinda ringi runi rwa Joyfrey wa Shira rugekwo remix ni Ikenye Kamujoro Di Romeo he ihinda ringi. Kuraya kwa hita nane
kwata chuke wiki menyata atno wonyata fa kaida wiki korato de kuraya paida nane kwata chuke wiki menyata atno wonyata fa kaida wiki fa kaida reke naodwe tadukata yaku niderirete na nidoka harewe ohonokia fa kaida reke fa kaida reke naodwe tadukata yaku niderirete na nidoka harewe ohonokia fa kaida reke daririkana wendo hora wanyanda tanawa rera twatura nawe wachiranga denaikai ko wakwigoro fa kaida reke daririkana wendo hora wanyanda tanawa rera twatura nawe wachiranga denaikai ko wakwigoro fa kaida reke fa kaida reke naodwe tadukata yaku niderirete na nidoka harewe ohonokia fa kaida reke fa kaida reke naodwe tadukata yaku niderirete na nidoka harewe ohonokia fa kaida reke yakameke chikarete tawanyomba yaku nenyo natadena moige nenyo nate waku okena vima aige nanye kaida reke yakameke chikarete tawanyomba yaku nenyo natadena moige nenyo nate waku okena vima aige nanye kaida reke fa kaida reke naodwe tadukata yaku niderirete na nidoka harewe ohonokia fa kaida reke fa kaida reke naodwe tadukata yaku niderirete na nidoka harewe ohonokia fa kaida reke. Oh yes, God give me another chance. Fafa kahinda rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Joyfrey Wachira, he kahinda rĩngĩ rwekwo remix na Kamjoro Ikenye. Ona ndona Juliana King'o akĩnjĩra you blessed us last Sunday PCA South Beach Church. Mũgeithĩke mũno na nĩ ndĩũka rĩngĩ. Na manatitha na wageithĩrio Dr. Gitau na ashirika othe ya PCA South B. Ona mũtungatĩri wanyu Reverend Dorcas. Ni wa kanitha wa PCA parish ya Nairobi West. Na to ũguo ningĩ
Aya ona sergeant wetwo Karanja wa haria Marigo-ini police post ageithio muno na moko meri nero arathimo ona aria mendagia thoko irio ni ndakenie muno ni kumana na inyu andu akuria Marigo-ini kuria South B. God bless you and do you good na amwike maundu mega na amuhotanire ntondu ni Ngai wa kwihokwo na ni mwega na ni aririkanaga andu ake na kamarumbuia maundu-ini mari mothe ona no turagatha Ngai riu Njenga wa Kenya Pwani imite thibitari arahonera mucii na ageithike na Ngai athi nambe na kumwika maundu mega na motugi ona ningi magegania na ningi nguririkania ati Tuirongo ria gatatu voja cia kuogore biu kuria kware besha 300 ni gugwitira mwisho wa mweri wa mugwanja umuthi actually ni gugwitira 300 urathi haria thimu-ini uhuragira ukahinya *272*1# *272*1# ukarumira makinya mario gutaririo weterere besha vari shiringi ngenenge shiringi 300 cash money. Iyo tutwaranite wega uguo ni gutharana mai na thambiri na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na ni ati riu tathikiriria tukira Mwathani atwe kahinda ringi nigetha tuhoe thiini wa Jeremia 6 muhari wa 16 Jehova egukiuga u atiriri tarugamai magomano-ini ma njira mutuirie uhoro na muhoe kirira kia uria mithiire ya tene yatarie o iria yerekereire niguo mumirumagirire na ciongoro cianyu ni ikahuruka no andu acio makijokeria uhoro makiuga atiri tutingi mirumirira na ni uhoro wigie Mwathani agithi na mbere na kuga ati akigarangiria kumurangira akiuga tathikiriria imugambo wa karumbeta no makiuga ati utiethikiriria ni Mwathani uratwita agaturirikania ni tugubatara twicoke ni tugubatara twite kamucamanio twita bururi twita atongoria uria turatwarithia maundu uhoro wa irumi uhoro wa njikanirio ya miario uhoro wa kiha wa uitangi wa bia cia muingi tukaigua ni kwagia micamanio guteithia atumia makainuka na ciringi 64 ni ruo ruhana atia ni kiha kihana atia na maundu mangi maigi uhoro wa githomo giatu na uhoro wa maundu maria mangi mekuo ni Mwathani uratwira na rikorwo twacoka magomano-ini na rikorwo maruci-ini ru twathaitha Mwathani atwe kahinda ringi twicokere o mundu wake muturire-ini wake na muikarire wake na mwikire wake wa maundu tucoke bara nginya na twarugama magomano-ini ri twite kamucamanio twire Mwathani tuhe kahinda ringi ona twita bururi Mwathani by the way ni turabatwo tuhe kahinda ringi twita bururi twiyake weru twambiririe weru tugie na kiambiriria kieru na nigetha twote guthie na mbere ona maundu maria mekuona makorete andu Mwathani tuhe kahinda ringi ni tuguguthaitha Mwathani tuteithie kwita kamucamanio na twita kamucamanio twote guthie na mbere na muturire na rio ritwa ria Mwathani Ngai witu rigoco ndira twitikaniririe hamwe tukihoya ni uwe mabataro maku nie ni njui makwa Ngai ni wekira turabatara ni nie nawe tumwaririe tumumenyithie ni turikanire nake tondu niguo endaga njoke hoere aria mekwenda kuheo kahinda ringi na mahonoke hoe nao Ngai mwega na Ngai mutugi ni twagutia ni twagutugiria ni twakugoca ni twagukumia we Mwathani muiguatha na mutugi we twendete we turumbuitie we wonete ni kwagiriire tukorwo twe muoyo gwatari mahinda-ini maya riu turoigira uhoro mweri wa mugwanja uturutite kuraya ugatukinyia kuraya no gututwara kuraya twina ngatho ni hinya waku no hoti waku na kio kia muoyo na gukorwo ho muthi amukira ngatho citu ni wega ni gutwenda ni wega ni guturirikana Mwathani ni tuoka mbere tukwenda kwerana kumbura mehia maitu ni twikite maundu matagukenetie ni tutigite njira yaku ni utwaririe tukakuigua tukaguthikiriria tugetua tutiraigua na ni turaigua Mwathani ni tukwenda kuhera ni tukwenda guthaitha turekere ni tukwenda guthaitha Mwathani Ngai ati muturire uyu tugie na kiambiriria kieru ritwa ria kurigocwo na ria barario na rikumio ni twakigoma na athuri atumia na kena iritu na ciana Mwathani kuma iruka kundu gutiganite na thi hothe guku bururi-ini ona ria meja wa bururi Mwathani Ngai tugiuka gukumenyithia mabataro maitu tuka kurikanira nawe tuka gukwira uria tukwenda twinyihitie muno tugiguthaitha Mwathani Ngai tugikuhoya na gukuria Ngai wa aria mari muoyo uturirikane no tuiguire tha ruci-ini ruru witikire guturumbuia na guturana ritho ria tha witikire gucerera umwe witu na kumuonekanira Mwathani ni tugereire ruo ruingi ni tuonete thina muingi ni tunyamarikite ni turitwo ni hinya
niturigitwo ni atia no ni atiriri mwathani tureketie kumenya twi nawe mwathani Ngai maundu maitu ni mekwagira twi nawe mwathani tukuona wega twi nawe ni ugututugana kiria tubataire we Ngai muheani wa indo ciothe Ngai turirikane rucini ruru tukira na njira magegania na ya mwanya no tuonekanire riu gia kuria gia kunywa gia kwihumba na uikaro urore ona micii itu na ihiko na ritho riatha urore ra singles na ritho riatha urore amarete kwambiriria micii na ritho riatha urore mwathani ona aria matari ciana na ritho riatha marathime nacio mwathani urore na ritho riatha aria ritu na inde ria guoka ria kinya mohoke wega mature na ciana ciao iture mwathani Ngai muigwatha na mutugio kana nigetha uturirikane ukamwathaina nigetha turumbuye maundu-ini mari mothe nitukwenda gukwihoka muno na guguhitikia tuongerera witikia ati tukihoya ihari ni ugutuigua na ni ugutuhingiria mwathani ukana nigetha uturumbuye maundu-ini maitu mwathani nitunogete nitutangikite nituthinite nituthinikite nitucahite nitutukanirwo niturigitwo turutie na kuturore na kumwathani no ni atiriri we mututeithia na we utwendete na we mugai tondu nikio witagwo Ngai mwathani Ngai maundu-ini mari mothe niwe tuguthaitha rucini ruru na rikorwo waturirikana na rikorwo watuonekanira na rikorwo waturumbuia na rikorwo watukira mwisho wa mweri wa mugwanja maundu ni maingi matuhatiriirie niturabatara kwigomania muturire uyu niturabatara mbia cia kuriha mbiru niturabatara mbia cia kuriha mathiri ona kwirabatara mbia turihwo na turihana na turihe aria angi twina mathiri mao niturabatara mwathani Ngai na nigetha tugutungate ona turumbuye aria matehotete mwathani we mwene utonga wothe niwe tuguthaitha rucini ruru mwathani utuiguire tha no turirikane utukinyirie guoko gwaku na wega waku mwathani uturumbuye mwathani Ngai muturire-ini ututeithie mwathani Ngai tuteithie tuhotane na tutorie maundu-ini mari mothe nitukuonete na tukwenda gutegera arutwo riu mwathani amwe mararikia igeranio aria angi ni mahingite thukuru aria angi ni mekuhinga aria angi ni mekwambia igeranio cia kurikia semester na tamu ino mwathani Ngai twamaneana na kuri we Ngai etekira kumarumbuia na kumuhonekanira etekira na kumamenyera mothe maida maria thukuru korwo ihingitwo ona tuguthaithe uheane bithi hinda ria rigakinya macoke thukuru tuguthaithe wonekane iguru ria mutaratara wa githomo gitari mari uratwikire twahota gukinya muthia na mbia ikanyihio mwathani ukana nigetha wihonanie ukana nigetha uririkane aciari ukona nigetha umenyera aciari gukuhingite thukuru itikagwe magerio-ini no rutani no tari-ini muru mwathani mahotanire marumbuio manyamarure no magitagire mwathani ukana nigetha wonekanire andu aku rucini ruru wa umuthi mwathani gatagati-ini gaitu kwina andu arwaru amwe me micii akime mathibitari guku bururi-ini na nja ya bururi akimwathani ona me macini-ini mwathani akiona ni riera maraheo mwathani Ngai akiona ni hindi maguthukitio thibitari-ini tunyagano mwathani Ngai ona angi riu ona gutiramenyekane ati angi no gwithikiriria na tondu mwathani Ngai ni uhonanagia ndaria kiugo kia uhonio rucini ruru kuri aya arwaru kuri aya maragerera moritu mogima wa mwiri umahonie na mamukire uhonio thiini wa ritwa ria Jesu arigitani marigikane na riothe manyitaga itemi ruhonge-ini rwa urigitani ona kuria kwina migomo mwathani wa arigitani wihonanie Ngai ukaruna nigetha wonekanire andu aku mwathani kwina micii na kieha na ihoru na kinyaririko na maithori na mitangiko na kurira na kwihuria mwathani kai guthiaga ateto na matigitwo ni andu wao mwathani muigwatha na mutugicerera family cicerera ngoro ici ciuritwo ni hinya momiririe magirie maithori wana tugiria maithori ria twana kwirwo mwathani ona mahe hinya no momiririe no mateithie gutovora na gutoria ona kuota guthike ndu hao ona gutura thutha uyu makwokete na magucuthiriirie thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugi Ngai wa ria mari muoyo rucini ruru rwa umuthi ni tondu witha na tondu wi hinya na wi mutugi ririkana aria matahitwo ni maundu na iundu miago na ikeno njoi dawa cia kurevia gayism lesbianism mwathani Ngai ona maundu mangi me magi guthiugo-ini mwathani Ngai ona maundu maria mangi magarure no macenjio mwathani makumenya na mamenye nowe na nigetha mwathani nawe uke na nigetha wionanie miturire-ini yao ritwa riaku rigocwo na rikumio mwathani Ngai wa aria mari muoyo ni tondu wi hinya na ni uhotaga mweri-ini ukwina heho nyingi mweri-ini ukuracenjia riera gukara gukaura na tondu we niwe mwene imera ciothe na tondu we niwe mwathani ona kwerethu ni aritie thira kwerethu ithatu kuma muhari wa mbere undu na ihinda riaguo na ni tondu gutiri undu wothe ukamuhurwo ari ota huwi ririkana andu aku mahinda maya mwathani kwina andu heho na rahinyiriria mwathani
maria mena mathina ma marungo ma arthritis na mathina maria mangĩ na mĩrimũ ya pneumonia, mĩrimũ ya kũhihia, mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ Mwathani Ngai, ũkocerere andũ aku Mwathani, ũkawĩonanie Ngai warĩa marimũ, ũkotuonekanĩre na ũtũririkane. Kwĩna andũ Mwathani Ngai matare mawĩra manethana nĩ methete mĩaka mĩingĩ na matira nĩ mararigwo nĩ atĩa macerere na magĩe na mawĩra na megomanie mũtũrĩre. Ona arĩa Mwathani ona biacara ciao Mwathani ihwererekete ũciara ũrekere, arĩa Mwathani mambĩria biacara ciao igĩe na umithio Mwathani, mahingũra mawĩra makona andũ akwenderia, magathondeka baita, makahota kwĩgomania mũtũrĩre o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrangĩre na ũtũgitĩre na ũtũmenyere, mogwati nĩ maingĩ, moritũ nĩ maingĩ, mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ Mwathani, na imakania na ituanda Mwathani, no twarie thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ na bũrũri-inĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyere na ũtũrangĩre, ũririkane birithi, ũririkane arangĩri na ũririkane mbirarũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũmenyerera maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai, tiga kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ĩtĩkĩra Mwathani kũhutia ngoro ya mũtongoria President Daktari William Ruto, mũnyinyi wake Kithure Kindiki, Mwathani Ngai, ona governors, deputy governors, cabinet secretaries, principal secretaries, senators, bunge, MCA, othe mahetwo ũtongoria Mwathani, matongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, matwathĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mathikagĩrĩrie, matwarithie bũrũri wega, bũrũri ũgĩe na umithio, economy ĩkũre, mũtũrĩre ũkũre. Nĩ twaregana na Mwathani Ngai ona maũndũ ma kũhahũrwo namo, ma kwenderio guoya namo, ma kũmakio nyitano mĩgwate, njũragano Mwathani na maũndũ mangĩ. Ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ witũ tu Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana Gen Z na andũ ethĩ Mwathani, na andũ agima nĩ moragĩtwo Mwathani ũguo tu, thakame nĩ ĩitĩkĩte Mwathani, mũruke mũhũru wa thakame na mehia marĩa marĩ Kenya nĩ ũrahũigua. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai, ndũgatũherithĩrie ũndũ ũcio, no ũtũgarũrĩre Mwathani ona maranyita itemi rĩu, na ũmĩrĩrie ngoro cia arĩa mena kĩeha na maithori, nĩ kũragĩrwo na kũnũhĩrwo andũ na kũnyitĩrwo andũ mĩgwate ona angĩ matiũĩ kũrĩa marĩ. Ririkana Mwathani, tũririkane no tũiguĩre tha rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha. Tũkwenda kũneana kanitha waku ũragũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega, ũhande wega gwata ndungata ciaku, ikumenya na igũtaũkwo, na honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Mwathani, andũ aku nĩ megũthiĩ ng'endo kũraya na gũkuĩrĩ, tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo, tũkĩgera thĩ nyũmũ, tũkĩgera rĩera-inĩ, tũkĩgera maaĩ-inĩ, tũgĩgĩkua, tũgĩthiĩ tũgĩtwara kũrĩa guothe tũkũgera, ona arĩa matũkuaga na indo iria ciothe ihũthagĩrwo na iria matwarithagia, ũmamenyerere na ũmagitĩre. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, aya menja wa bũrũri kũndũ gũtiganĩte, angĩ magĩthĩnĩka, angĩ makĩnyamarĩka, Mwathani ũmaririkane. Ririkana arĩa mena macira, kĩhoto nao macionekane, ririkana arĩa menjera na rũmande Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũmenyera na gũtuonekanĩra. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrũmbũiya andũ aku Mwathani, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ Mwathani, ona nĩ kambuni ĩno ya Royal Media Mwathani, ũmĩririkane na ũmĩke maũndũ mega. Ririkana chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Mrs. Macharia na family yao, tũrawĩ Ngai na Mwathani, na mũmamenyereri na mũmatũria na mũmonekanĩri. Mwathani Ngai mũigua tha, ona ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media, kuma MD wa Shina wa Rũrũ na directors othe, ona programming Freda Fune na arĩa othe mahetwo ũtongoria Royal Media, na aruti a wĩra ona ũmonekanĩre na ũmeke maũndũ mega. Ĩtĩkĩra Ngai baba kũririkana Inoro, thengio nĩ mĩaka 22 ho memerekia. Mwathani, nĩ tũkuonete, wanakorwo na ithuĩ, wanatũhotanĩra, wanatũtirĩrĩra Mwathani, wanatwambararia na no ũthiĩte na mbere gũtwambararia, ona gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka, ũguo naguo tũrathiĩ na mbere na kũhoya. Aya othe matũthikagĩrĩrio marũmbũiye Mwathani Ngai, no ngĩkona ũruke makoro mahithe Mwathani, no matũrie haha magũthikagĩrĩria, manyuagĩra ona gĩthima-inĩ gĩkĩ na magateithĩka na makagunĩka. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na ũgomanage na mabataro mao, amonjethagĩria gũkũ matheremie Mwathani, na wongerere angĩ aingĩ Mwathani, ona mahe favor yaku. Ona memerekie Inoro maririkane othe na family ciao Mwathani Ngai, ũmeke maũndũ mega, ũmonekanĩre, ũmahotanĩre, na ũgomanage na mabataro mao. Ũgĩka maũndũ macio mothe Ngai, yona ni ndungata yaku na nyũmba yakwa, nĩ tũgũbataire, nĩ tũgwetereire, nĩ tũgũcũthĩrĩirie. Yũke rĩu maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũtwarane na ithuĩ, thiĩ na ithuĩ, ikare na ithuĩ, ũtuonekanĩre, ũtũhotanĩre, ũtũrĩithie, ũtũgitĩre, ũtũmenyerere, ũtũtongorie, no twaranage na ithuĩ rĩu, no tũhotanagĩre, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya Mwathani. Nĩ twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe, mabataro maitũ, kũgera marĩa matũmĩtwo SMS ya 22989 kũrĩa kwa X at Inoro K, kana mũturu wa mũirũ, gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, blessed and favored. Arĩa me kũrĩa kwa YouTube Mwathani, ona arĩa me diaspora, mabataro macio mothe twamarehe na kũrĩ we, tũkĩhoya na macio na marĩa mangĩ tũtanahoya, nĩ tũĩ nĩ mwena, nĩ ũgũtũigua, nĩ ũgũtũhingĩria, nĩ ũgũtuonekana, tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa 7 tũkĩingĩra mweri wa 8 na tũgĩtũra. Mwathani, twĩ moko-inĩ maku. May thy will, wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ.
tuhotanire turumbuie tunyamarure tuhatore tugitire tuturie tuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tuhotanire tutoranirie utuhe thayo waku gwata thĩ yothe ututirire githithia kugĩatha ona ningĩ uturathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nikio twahoya ona twacokia ngatho amen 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 amukira kuhingĩrio mabataro maku amukira kuonekanĩrwo nĩ Mwathani amukira kũrũmbũiyo nĩ Mwathani amukira kuhingĩrio marĩa ũbataire in Jesus name amen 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 na tondũ nĩ kamũcemanio tũreĩta no ũkorwo hau na nĩ ũkwenda kũhonoka na kumbũra Jesũ nĩ Mwathani ũguo thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikaire mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ ndagũthaitha honokia na ũndũrie kĩhonoko-inĩ kuma rĩu niĩ hau haniĩ kĩretwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani in Jesus name amen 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 Ngai mwega na Ngai mũtugi thengio nĩ wahonokia matũrie kĩhonoko-inĩ na ũtũre mamenyete kiuma gĩaku kĩa ritho Mwathani arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũrie kĩhonoko tũrathime ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru amen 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 and amen Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩona ruco wa mwangi haha tũkĩringithia rũrũ tukiuga na manati therũ Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku tũhorerete ũguo tukĩraga Mwathani nĩ wega tukĩraga Mwathani nĩ agĩrĩire tukĩraga Mwathani nĩ mwĩhokeku na gũrikanie kũrĩa kwa wingũ nĩ gũkuona njĩra bacĩrĩre njĩra thũrime njĩra ĩna ũigĩrĩrĩku na toguo ningĩ no bacĩrĩri mũnene mũno makĩria na nĩ atĩ kũingĩra kũu kwa wingũ no download app ya wingũ kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa wingũ kũrĩ 20425 ona kuona ũcamba wingũ let's go oh yes Shesheni hakuhĩ nawe ni na tondũ tũirũngo rĩa gatatũ nĩrĩo tũrarĩkĩrĩria kũrĩa kwa mbeca 300,000 ciaku twĩ mũico wa mweri wa mũgwanja nĩ njũĩ nĩ ũrabatara mbia 300,000 ndĩ nacio haha ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhihinye *272 *1 hash *272 *1 hash ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ wahinya *272 *1 hash ũkwĩrwo weterere prompt wekĩra pin yaku ĩmwe kwa ĩmwe ũingĩre draw-inĩ na rebesha ndĩgathakwo mũtagithie mĩaka 18 cuthire ũkure mecio thake na ũigĩrĩrĩki na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 orege thiri mwisho wa mweri wa mũgwanja nĩ 300,000 na thiri nĩ kũhihinya *272 *1 hash harĩa thimũ-inĩ yaku weterere 300,000 Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku tũrikĩre rwĩmbo rũrũma rũratonya ũkarikĩra ũkaigua nĩ manati therũ kai tũrikĩre Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku tũcoka tũcoke na Siraki Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire
Walagire marigithathi oneo yalio njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene wĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju mũraika oke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe kwĩre no njĩra ĩmwe kĩiga kũya no njĩra ĩngĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga kĩrambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gĩthambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka kubarikiwa nayo indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ngareirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka cioho ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩtora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka
kuonania ni onanagia kuora ni orara uradhima ni uradhimara wendo ngegetaririka Jehova nĩrĩoretwa rĩaku. Yes, nĩ manatithero macio mothe nĩ wĩkaga na nĩkĩo tũragwĩta Jehova. Nĩrĩo rĩtwa rĩaku etagwo rwĩmbo rũu nĩ rwa Ruce Mwangi mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ na tũkagatha Ngai mũno nĩ mawĩko make manene. Ũrorathimwo nĩ Mwathani. Ndagũcokeria ngatho ndũngĩtarĩrĩka Mwathani Ngai wakwa no kũmũrĩkĩrwo. Ndona Susan yagĩkĩnjĩra rĩ kũrĩa Ting'ang'aroda Jane Wanjigũ akĩritaya ũmũthĩ PCA Parish ya Gĩtuamba Church retired but not tired. Ona kwĩna commissioning ya atumia kũrĩa Ting'ang'a Parish makĩrathimwo mũno na Sofia Njeri Gacũĩ na Nancy Muthoni Mwangi magĩcommission Water Church Elders PCA Kamahu. Service happening today at PCA Maganjo kuria ndathi guthoma umuthi all the best. Danu wa ndu thengio muno makiria Mbogu Arab Kamaja Miriam Mwanya Makimajo kiwa ndungu ni ndakuona ni wako ni ihoya riu muno makiria miringo iri wa kivio hone Joseph Ndegwa kuria Siato na ugeithiria ni kumuoria na Gibis asanti sana. Ona tijari si Joroge bari othe ya wabari mepisie Kanyajara Joroge wabari Susan Kongo Peter wabari pisie Mukarara njĩra-inĩ wa Bari Gathoni Ngũri Ũnditũ Njokia Rĩbaraniki na ndĩmere mweri 10 mũgoka kana ni licensing yakwa. Thengio mũno and God bless you and do you good na kwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na Ngai agathwo nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Ona Nyambura kũrĩa Cibara ndoto yake gwĩtwo Christine wa Mũyũ wa Nyahururu. Happy blessed birthday na ukirathimwo ni Mwathani maundu-ini mari mothe. Njoke kuririkania twaruga irungo rĩngĩ ni ati ni tugukorwo na ngerekano ni tugukorwo nginyagia na kĩhunjio rucini rũrũ rwa umuthi na tugukorwo tukĩhunjĩrio imwe kwa imwe ni Apostle Teresia Njenga na nguririkanie ngiri ciaku 300 ndi nacio haha *272*1# *272*1#. Tureta kwambia gutara ndagika warumira makinya mario gutaririo 300 ni ngugwitira na tondu Siraki haha na Ng'ang'a wa Njoroge haha. Oh yes, Elda. Siraki 20 muhari wa 18 ni twaritie ciakĩrimũ mũno ũmũthĩ kuga atia nĩ kaba gutenderuka ugwe mahiga iguru gukira gutenderuka kwa rurimi guthira kwa mundu mwaganu gukaga o rimwe ta uria mundu atenderukaga akagwa. Tathoma highlight ya mbere ĩrĩa ngũtũmĩire mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe. Atungatĩri nĩ tũrakarĩtio mũno na tũkorota Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ gũcinũra Pastor Dorcas Wanjikũ Rigathĩ nĩguo nayo Siraki ĩkoiga atĩa. Siraki ĩkoiga nĩ kaba gũtenderuka ũgwe mahiga igũrũ gũkĩra gũtenderuka kwa rũrĩmĩ guthira kwa mundu mwaganu gukaga o rimwe ta uria mundu atenderukaga akagwa. Preach it, Elder, preach it. Ati andu mamenyerete nua to moinirete nua to mathigi matige kwaria tau matige kuhuteka matige ndeto cia urahuhu matige ndeto miario tare na kuria ri matige ona tumere atiriri ndimere atiriri mene tekel uvasini. Siraki oni aingira muno ni oka wega muno ivyo ni oka wega it has entered fagutenderuka ugwe mahiga-ini igukira gutenderuka na rurimi kwa rurimi tondu ni ugwati muno na guthira kwa mundu mwaganu gukaga o rimwe ta kugwa mahiga-ini ukagwa mu o rimwe ku ati ni ndaigua hau ukihoya utanambia mahoya ndaigua wagweta ciringi 64 ndiwe ciokira he ndiakigua ne aregwa ati atumia mainuka na 64 maundu maya marekirwo ma gwikira empowerment ye women ri ndaigua ati gukorwo mainuka na ciringi 64. Siraki ni arauga ni kaba gutenderuka ugwe mahiga-ini ukira gutenderuka na rurimi tondu ni ugwati riu ri Siraki one angania muno muthi na ndaigua wega niguo Leo turirikane umuthi twathi kuria mwena wa Ngong'u niguo kuria children's home ya Huruma niguo na me ndatora kuria Ngong'u miaka ya tene niguo ndarutagira wira ni kundu ngumenya muno kuu haya ukoi wega biu muno
nĩ kũndũ ngũmenya mũno na nĩ ndĩrakũmenya timu ĩkirie kuma nĩgetha ĩgĩthi kũrĩa Ngong'u na metereirwo mũno na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũkĩrĩ mwega na matikaria keki yothe matũtigĩrie. Karibu sana nĩguo nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mũciĩ naguo. Ũyũ nĩ Wotugi na Otana Inooro FM. Karibu sana uri haria hothe uri. Inooro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM Inooro rũcinĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ makomithĩtie thirikari ya Kenya oro ũndũ ũmwe na thirikari ya Tanzania kũrũmĩrĩra kũnyitwo mĩgwate kwa Mwambiri Mogondi. Moiga angĩkorwo harĩ mahĩtia Mwambiri ekĩte abataire akinyio igoti-inĩ na gũthitangwo ĩndĩ ti kũhithwo kũndũ gũtoĩkaine. Mwambiri anyitirwo mĩgwate mũthĩ wa iyo arĩ mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. Andũ a bamĩrĩ yake makĩenda arekererio. Mwandĩki witũ Francis Madini aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ gũkũ Mombatha rĩu nĩ meyumĩrĩtie na gũkomithia thirikari ya Kenya na Tanzania makiuga thengia ya mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Mwambiri Mogondi kũnyitwo mĩgwate gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe ĩrutĩtwo. Serikali ya Kenya ambayo inafaa isimame imara kulinda haki ya wananchi wake imenyamaza. 3 good days hajaongea. Hiki si kisa cha kwanza, kiliweza kufanyika hapo 1 month and some weeks ago kwa comrade wetu Boniface Mwangi. Hatukuona hatua yote serikali iliweza kuchukua. Katika serikali hizi mbili, serikali ya President Ruto na serikali ya President Suluhu, tafadhali hizi actions ambazo zinaendelea za kuweza kuabduct activists, human rights defenders, sana sana wakiweza kuwa nchini Kenya na pia katika nchi ambayo ni Tanzania, should stop. Makiaria gũkũ Mombatha matongoretio nĩ Edwin Shamir moigĩte angĩkorwo he ihĩtia Mogondi ekĩte abatie gũkinyio igoti-inĩ. Sheria ifuatwe, tuko na koti, hata kule Tanzania tuko na koti. Waweze kumwasilisha mbele ya koti, na kama kumleta nchi yetu waweze kumleta Kenya, tuko na koti ya kisheria, sheria itafuatwa. Oho marathi na mbere kuga thirikari ĩtuĩkĩte ya kũnyamaria andũ arĩa marageria gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Lakini sasa kama itakuwa kwamba sisi watu wakijitokeza wanakamatwa, hii kweli si haki. Rĩu ateteri aya a ihoto cia ũmũndũ nĩ makomithĩtie ikinya rĩa kũnyita andũ mĩgwate makiuga o mũndũ ena kĩhoto gĩake. Human rights is not a privilege. Hizi ni haki ambazo tumepewa kutoka kwa Mungu mwenyewe. You cannot separate them. It cannot be taken away from you. Hizi ni haki ambao kila mtu anaishi nayo. Mwabili huko alikokuwa alikuwa katika shughuli za kikazi. Hana shughuli zozote za kisiasa nchini Tanzania. Mwabili alikuwa mwananchi aliyekuwa akitii sheria katika nchi ile. Muthenya wa ira kurerikana Mwambiri ni arakinyirio kuria arutaga wira ena ugitiri munene kuria marakuire indo ciothe iria arutaga wira nacio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi. Toigere Kirinyaga kuria wabici cia cukuru wa ndĩ wa secondary wa Waigĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ iramũririe mwaki hwainĩ wa ira nĩ andũ matoĩkaine. Nĩ mwaki ũracũngĩrĩirie hathara nene wabici-inĩ ya mũrutani mũnene hamwe na wabici ya karani wa thukuru ũcio, na kũringana na maobitha thima mwaki kaunti-inĩ ĩyo matongoretio nĩ John Kĩama. Mwaki ũyũ ũratuthũkire thaa 2:30 hwainĩ wa ira ũgĩkũwo ũramundĩirio ndirica-inĩ ya wabici ya karani thutha wa kũbunjwo na thutha ũcio ũratherema nginya wabici-inĩ ya mũrutani ũcio mũnene. Rĩrĩa twakinya twakora mwaki wa administration block-inĩ na twambia kũhũrana naguo tukĩenda kũbunja, nĩrĩo twerwo atĩ principal nĩ ekũhũrĩrwo thimũ nogana njĩra okĩte na twamwoya ndagĩka about 5 minutes akorwo akinyĩte okorwo nĩ tũkũbuja tondũ mwaki tũkona ta gũkũ kwa principal. Na rĩrĩa akinya tũguona hahingũra gũkũ gwake
mwaki niguo kwendete guka gucinira guku gwake no mwaki uria munene toguo urahorona hari uguo mwaki uria munene ukugwa secretary no athi guku gwa secretary kukwina printing machine kuko ni kweri ma computer ara mingi me guku mabuku kwina mabuku mingi muno kundu guku me ara meru ona kinyamari mu mothe ma thukuru migito guku na document cio thira cia bata cigito kundu guku na toguo rona mwaki riu niguo twathie kugikomania twathie ku mwaki no athie kuthira na toguo rona twokana guku thutha twakora dirisene ya ofisine ya secretary niyo ibunjiro na kwoguo gwikiri mwaki mwena uyu tondu ana twakinya mwaki ura munene mo twakora guku gwa secretary ja ya bũrũri andũ 31 nĩ makuĩte aingĩ ao marĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 12 kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege ya mbirarũ bũrũri-inĩ wa Bangladesh. Ũhoro makĩria augĩte ndege ya mũhĩrĩga wa F7 ĩragũire mũthenya wa ira thukuru-inĩ ũmwe wa mũthingi na gũcũngĩrĩria hathara ĩyo ya ikuũ. Aingĩ arĩa marakuire nĩ arutwo arĩa maretereire kũgĩrwo nĩ aciari ao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa gũtiriha mĩhang'o ya mathomo. Ndege ĩyo ĩrĩkanĩte kũgũa irathi-inĩ iria arutwo mathomagĩra thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kĩmĩtambo ĩrĩ rĩera-inĩ. Thirikari ya bũrũri ũcio nĩ yambĩkĩte ũtuĩria harĩ mũtino ũcio. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu ginotana kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtũgĩria twakwambararia tukagooca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Ithuĩ amemerekia na ũrũgamĩrĩri wothe wa Inoro FM tũrathiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make. Rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia kuma rĩrĩa redio ya Inoro FM yahingũrirwo tarĩki 21 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2003. Nĩ tũkenetio nĩ ngwatanĩro yaku o kũrĩa guothe ũkoragwo wĩ mũthikĩrĩria witũ ona kana we ũtangathaga biacara yaku no konjorithia na ithuĩ ta ceceni ya Inoro FM nĩ tũkanyitanĩra na mũciĩ wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega make mĩaka ĩyo 22 na kũmũria athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũhe ũgĩ wa gũikarania na kũnyitanagĩra ona kũgwatanagĩra makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 27 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko tũgĩtongorio nĩ Pastor James Mwangi ũrĩa nĩwe chaplain wa Huruma Chapel. Gũkũ nĩkuo
twarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucio wa huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe. Ni wiharirie gutuika kiria wiririirie muturire-ini. Aberdare Technical College nithio turathondeka njorua cia ruciu na gucitua huri biacara mega tu ona njorua hari kothi iria marathomera. Wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wiyandikithie o riu hari intakes cia September October 2025 twĩ Karatina tauni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Muikari wa Nyeri na matura maria marigicĩirie ceceni yakuĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tucerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ngĩkũnyita ũgeni tũrĩ irũngo rĩa kana ta Imagine. Karibu tũmanĩrie twĩkĩrane hinya twĩhoke Mwathani na nĩtũthiĩte wega tũgatwarana wega tũkehoka Mwathani. Ona nĩndĩrona nginya arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM ni akina Richo Jega, Grace Kamau, wekuria Ijini akina Gofu, Nimo Irini, wekuria Dubai Marina, na yuadada Remoro Musharu Radhimo, Yusuf Perez kwa ameni. Na nturarika na mutumia waku na Ngai amwike maundu mega. Ona Jenu Ajira Marai we darasha thegio muno Monica Bugus yu mama rena ikururo Ngai kadutura arathimwo muno cio ni ari amwe mari kuria live-ini ya YouTube na Ngai amarathime ndego ikuria Siato Joseph ni ndakuona na gajira mwagaitheka muno na tijari zijoro gaitheka mwena wa Ndaro na family yake thegio muno rathimwo ni Mwathani. Ndimiro King'ori wa Magumu thegio muno we mitambo-ini na we murathime Fish Fraternity othe mugaithike mutogotio ni patron wa nyumba na Joyfrey Mugai, kina wa B, akina Crispo Murito, akina Joanna wa Star Travel and Tours, akina mudogo wetu Karira Mukiri aciothe Sam Kirima wote wasalimike sana. Na murogonyo ni akaraja wa Macedonia mugaithie muno makiria na Ngai agathwo maundu-ini mari mothe. Ona tugakihoka Mwathani gitawaru Ngai wira ni wira ni ndakuona thegio asanti. Tuthina mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani ati ni aguturumbuia na ni agutuhotanira na ni agututoraniria maundu-ini mari mothe. Ona wagithaiga makuria Ngai na family ya Gacuru mena Ikuru na Asironiki meugata Ngai na Shika PCA Shalom Church magie na muthenya mwega. Wagithaiga kuma kuria Ngai John Wakahedmeni kwanyu kwero atia na irũngo rĩrĩ rĩna ngerekano ona to ũguo ningĩ rĩna kĩhunjio. Nĩ ũndũ ũcio ndũgathi haraya na nyina wa Ndirango wa kũrĩa kĩhumbu-inĩ nĩ ndageithĩka mũno mũno wageria na ngeithie mama Charles Njũgũna. Asanti sana. Na mwarimu Ngotho wa Kanorero uthi na mbere na kuhona wĩ kũrĩa Gĩkũyũ na ngeithia andũ a kũrĩa Kanorero mũno makĩria. Na Reverend Konjoni Macharia wa Mugambi gaithania APC Kiandege, Mheshimiwa Bruti wa Kinuthia arata Assistant Chief Thoita Komothai John Kiarie Mũrũngũ pore nĩ gũtigwo nĩ mwana wa Beatrice Wanjiru arutaga wĩra na KBC aratigire bill ya 22 million KNH. Ngai amaririkane na monekanire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Susan Mobi thegio family ya Mishama matigĩtwo nĩ Joyce Warĩnga kana Shosho wa Ũcũrũ. Pore sana. John Keiti ni ndakuona, Boromatiga ni ndakuona, Moses Kihara ni ndakuona thegio muno makiria. Asante sana.
gituro bibo kiganjo kia Wangenye Kairine kirika gituro main murathimwo muno na Ngai amwike maundu mega na motugi ona ningi magegania tukiomaniria na tukihoka Mwathani na tugitikia Mwathani ati ni egutuhotanira ni eguturumbuia na ni egutwarana na inyue ona Peter akuria Kirinyaga. Asanti sana urathimwo ni Mwathani. Waithawede na bia ciaku ciringi 300 na ni ati hatiri undugi urathie haria harebesha *272 *1# ukarumira makinya mario gutaririo na wa marumirira ciringi 300 ni ningugwitira tugitara ndagika. Areu hatiri undugi ena roboro ha gwenda turingithia rohutagia haria ho rohutagia haria hagirire rohutagia haria hega muno makiria na rukahutia maundu uria magirire na muturirira wagire na ng'ang'a njoroge umuthi akuire Standard mbere na nenyendaga thomere headline thomera Standard headline yo yandikitwo ya ngatheti ya Standard nenyendaga kuigua ria roiga ngatheti ya The Standard iroiga atiriri Mother's Tears Prayer ndugitaure ati Mother's Tears Prayer maithori mama nyina na mahoya katiguo niguo roiga ni mutumia uretwo Dorothy Kweyu niguo mutumia uyu ri aturite na mahoya niguo tondu mori uri niguo ogwitwo Munyahori niguo ni arira gutwirwo gikuo kana guitwo niguo kuria bururi-ini wa Saudia niguo oragite Muyemeni mwaka-ini wa 2014 niguo no ni undu wa mahoya niguo na guthaitha Ngai niguo kiumia kiu kirathirire ri niguo muri ni ararekereirio thutha wa kuriha mbia cia thakame na mutumia ucio etagwo Dorothy Kweyu ni ndimui ni mwandiki wa mohoro na ende twandikaga magazine imwe nake ya kanitha wa PCA na ni ahoete muno na akahoya ihinda iraya ndakwira uthomere hau tondu rubo rundirenda kuhura ri mutumia ucio gwitwo Dorothy Kweyu na andu aria angi mathi na mbere na kuhoya tondu rugaga ni ruo rwa Beth wa John to ria hanariraga exactly riu ri ihoya riu ithe tihingie imagine thutha wa miaka 15 ri muthia wa uhoro ri niguo muriu ni aracokire amen na riu ni manyitanitwo nake maithori make ni makinyu muthia hallelujah ni uhotani wa Ngai ero rwibona nigetha maundu magire kwagira muno makiria guku ni kwa Inoro karibu sana mucie naguo ni wotugi no tana tugithagathaga wega oh yes ni ruo ona hoya biu ira Mwathani undu aigua mahoya na kuhingirie arika nethirinde *272 *1# kuria kwarebesha 300 ni ngugwitira mwisho wa mweri wa mugwanja
ndagaya ndore thina wakwa ina wage kumenya muigana wa ruo rwakwa Ngai wa kigongona egekene ae nayo agakwaria tawe ona kana gutua cira niguaga kayo gakwo na itekwaria ire muri uneruo ogacete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo yengoro ire muri uneruo ogacete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo irengoro kubarikiwa nayo. Kama ingeretwo nĩ njohi kũrĩ kũrĩo nĩ ruo tondũ thutha wa mathaa nĩ ingĩarĩũkwo inde ũĩ nĩ mĩaka ĩigananĩtwo nĩ ruo no no wage gũtaũkwo tondũ ũrĩ o mũndũ na nake wona ta mũndũ ũkanjĩciria ta mũndũ andwĩra cira ta mũndũ waria ta mũndũ njĩtĩkĩria njĩre Ngai nĩndakinya mbecoarĩ andũ akũrwo nĩ hinya anjiguĩre tha ire mũrĩ ũnĩruo rũthecete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo yengoro ire mũrĩ ũnĩruo rũthecete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu neruo ruo erineruo royo irengoro ona rĩa twĩ hinya mũno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya nĩ kũrĩ ndĩkinyaga ruo rũtingĩhithĩka no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo nĩtũnagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere kĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho ire mũrĩ ũnĩruo rũthecete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu nĩruo ruo erineruo royo yengoro ire mũrĩ ũnĩruo rũthecete ngoro yakwa ruo erineruo ire mwaganu nĩruo ruo erineruo Oh yes, royoire ngoro yakwa na Eli akirahana urwekirwo o ta uguo wahoya na hana wairikana agikorwo akirigithatha mwana wa kahi na agikimwita Thamweri ona tukaina rwimbo
tongoria imagana iguru na tugathi na mbere tukigatiri kou kwa Jesse riria Samuel arathima mugambo kiuma na iguru ritwa ria mwathani rirogocwo. Karibu sana nema nĩ ruo na waigua mĩaka yothe ona mtu yothe kwa yo turĩtie hoire mwana wake na Ngai nĩ arokire na maũndũ maragira ihoya rĩraiguĩka nĩ tondũ Ngai nĩ acokagia mahoya. Asante sana mũthoi wa inaina akũrekia butinganga nĩ ndakuona ona to ũguo ningĩ mũtheki wake Ajata thegio mũno makĩria ona to ũguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere ya mĩthamo wa ndũndũ. Asante sana he mũndũ wa njĩra yes elder wewe ngeithi muoto thegio. Asante sana ona le evangelist Misha Kikori nĩ ndakuona thegio mũno ũrathimwo nĩ mwathani Jamba Makutano Masagana thegio mũno makĩria. Asante sana ona John Corona magiwanga showa mununga thegio muno makiria kama ukasten jara tare kumituko pamoja. Ona by the way udhuri ungi murata wako eta wa mutonya wako re apras irate muri kumituka shamaria PCA kare ni adirikaria PCA memo kena uniform ona nganga jorogede mwire oguo ni agoka thegio muno nguririkania wathi kuria kwa Wigo hatiri undu ungi gutwara ciana thukuru gukua na njira ĩrĩa yagĩrĩire gukua na njira igwete ugathie thabarĩ wega na njira thomire na bacĩrĩre rĩu download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩre Wigo kuri 20425 onawe kuo no shapa maundu maku magirire na nguririkania mũthenya Inoro FM birthday ya miaka 22 turamĩkũngũĩra na kũrĩanĩra birthday na ciana cia Ngong'u Huruma Children's Home kũrĩa Ngong'u gucokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka 22 na twagucokeria ngatho na tũkũnyitwo geni tukahoya Ngai athina mbere na gũtũhe ũgĩ wa gũikarania kũnyitanĩra ona kwagĩrĩra makĩria. Ũmũthĩ igongona rĩratongorio nĩ Pastor James Mwangi wa Huruma niwe Huruma Chapel chaplain eni tukogwira ndokira keki ya miaka 22 ndugatigwo na ikihanda thainya niguo githomo gigukorwo gikiambia na riu nigetha tuingire ngerekano-ini na niwega nguririkanie mbia ciaku iria hano ndiraciona mbeca bari ciringi 300 kuria kwa Rebesha urathie thimu-ini yaku ukahinya *272*1# haria uhuragira thimu *272*1# wahihinya ukaheo uria kurumirira warumirira 300 kaingera draw-ini nie ngugwitira riu turete kwambia gutara ndagika ni *272*1# no rekane ciuthi no gukwira mecio thake na uigiriki na Rebesha ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 na ndigathakwo ni mundu utakinyetie miaka 18 na muthenya umwe wa mithenya aruti wira akambuni imwe ni moimagarire makiruta wira mathaa ma rucini wega na maruta ithaa ria rajire gikinya na makiumagara na magithie kwamba kuria raji na gugikinya atiri etagwo ithaka wa thungururu muhoreria wa makubi na rotuhoreria nginya makubi maria me bururi uyu ona mamuturire ana mahoreria no ekumahoreria oh yes niwe Jesu muhoreria wa makubi niwe tumekolie gatagati kairia meri kafuiria mari thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huho nene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtwarĩra
utonyerera uhoreria makobe arahoka uhorerie we warageria uho ikagwathikira arahoka uhorerie uwecimvurigiceirie nawona twohotwo menya ndiwe wahotwo tuhoreria makubi riria arahukire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho ikagwathĩkĩra arahuka ũhorerie uwecimvurigiceirie nawona twohotwo menya ndiwe wahotwo kubarikiwa nayo Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho ikagwathĩkĩra arahuka ũhorerie uwecimvurigiceirie nawona twohotwo menya ndiwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahuka ũhorerie we warageria huho ikagwathĩkĩra arahuka ũhorerie uwecimvurigiceirie nawona twohotwo nĩ mana ti itherũ arahuka ũhorerie guo citũrigicĩirie gwata bũrũri-inĩ gwata mĩtũrĩre-inĩ gwata kanitha-inĩ gwata ikĩro-inĩ ciothe arahuka we mũhoreria wa makũmbĩ gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana etagwo ithaka wa Thũngũrũrũ Olivia Kevas Margaret Kĩgũrũ ndakuona all the way from Kawaida Geithania Banana
geithania Kathibati, geithania kuria Ngegu Turitu na matura maria mothe marigiceirie. Asante sana nario ritwa ria mwathani rirogocwo na mundu gwitwo Judy Kamau Munze na bari yothe ya Kamau Wambo. Ngai ni amuririkanire ni manatitheru. Ona hena mundu gwitwo John Githungo OGW wa National Police Service kajira ari kuria ya APC Gacaga Mahigo Thaya na geithia mamu wa Rosi Muthoni Githungo akajira Karen anakuja. Asante sana. Na mundu gwitwo Priscilla Mwangi ndakuona na your mom na dadinyi na itha wa John mari munyo muhotetwo na your dad ahone na ihenya in Jesus name, amen, amen. Wageshu akavyo family yothe yakavyo wa mukora mari kuria Gatunguru Matara Gatundu North na shirika ya PCK Karimeno Church wote wabarikiwe zaidi. Tugithi na mbere na kwira Ngai ni wega shosho wa ruhio ona wera thimo ni mwathani ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Ririkanie mathano marathonga na guko kwa Inoro ndina mbia ciaku 300 kuria ciare besha ni *272 *1# *272 ari ohuragira thimu-ini wa inya *272 *1# urumira makinya mario gutaririo ciringi 300 ni nie ngugwitira ari tha igikinya tha inyetigetie ndagika o 5 urikane uturorete kwambia gutara ndagika na mundu kunyane amuthui murata wako wetagwo Deride yani amugeithie muno wa kuria Nyandarua County Esakasto na Ivasha kwerwo atia urona thimo muno ni mwathani na ni ati ndire hakinyire no horo gikinya hau na gugithie uguo na gugiikara uguo andu magithie arutia wira na mathie makiria raji na mari araji magiambia gucoka wira-ini na macoka wira-ini mekora kibao kinene giakiritwo hau na gikandikwo na gikerwo ati muthenya wa ira mundu uria ukoretwo ukigiria muthie na mbere ona kambuni ino ithie na mbere ni arakuire na riu turamunyita ugeni igongona-ini riake ria mathiko riria rithondeketwo rumu iria ikoragwo haria na ori mwandu makiambia kugia na kiharuti ya wira kambuni ino ati mumwe wao ria arari muruna wao ni arakuire no thutha wa gwiciria makiambia kurigwo no ucio urakuire muthenya wa ira na ni ati magikiumagara othe na magikiambia guthie rumu iria monereirio nigetha mahe muruna wao ria marutaga wira nake gitio kia mwisho na o mundu ni arigagwo mundu uyu uragiragia kambuni ithie na mbere ri ningi ri arakua ri no makoiga atiriri ona ni wega uguo arakuire kambuni ndikagwe na ni atiriri o mundu aingira nuki uria mundu andu magithia kuona mwiri o mundu agathie marite raini na akuhereria ithanduku na marora ithanduku theinie mundu akaga ciugo cia kuga mundu akarugama hau akirite mundu akarugama hau mundu akirite arigitwo ni atia ni tondu ni hari na gicicio tore mathanduku makorwo na gicicio na mundu wothe wacuthagiriria akeona gicicio-ini kiu na ningi ni hari na kibandiko giakiritwo hau hakuhe na gicicio kiandikitwo ati ni mundu umwe tu ungihota gutwarithia kambuni ino na mbere na niwe na andu makigegio muno ni uhoro ucio wathie ukiona ugicia ni mundu muku guthi kuona ukona we niwe urabatara kuruta maguru ngunia urute wira na kio ndoka gukwira atiri rucini ruru wa umuthi ati we nowe ungicenjia muturire waku we nowe ungihota kugia kana guthondeka gikeno giaku we niwe ungihota gutorania we niwe wina itemi ria gwiteithia muturire waku nducenjagia hindi ria munene waku acenjia arata aku macenjia aciari aku macenjia mwendwa waku acenjia ciana ciaku ciacenjia kambuni yacenjia muturire waku ucenjagia we wacenjia hindi ria watacukia na werutaniria muno na wekirira kio wira-ini uyu werutaga uguo niguo muturire ucenjagia muruna mwari wa ithe witu ngwataniro ria njega ungigia nayo ni ngwataniro yaku na we mwene wite kamucamanio wicokere wiurie ni hana ha ungigarurira ni hana ha ungicenjia
nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩberegenya mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ atĩ ũngĩka tamaka mũtũrĩre na maũndũ, we nowe ũngĩcenjia, we nowe ũngĩcenjia, we nowe ũngĩgarũra maũndũ, we nowe ũngĩcenjeria mũtũrĩre na mwĩkĩre wa maũndũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Garũrĩra brother, garũrĩra sister, garũrĩra, cenjia, tuĩka mũndũ wa gũcenjia maũndũ. We nowe ũngĩcenjia we mwenyewe, gũtiramakania, we mwenyewe ũngĩcenjia, no cio ũngĩacenjie, no rĩo ũngĩacenjie, mũtũrĩre no wagĩre, mũtũrĩre no ũkinyanĩre na wagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen and amen. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ wega na mbere na nĩ atĩ ona tũkũringithia rwĩmbo rwĩha rwa giginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya rwa Shiro wa GP na ndona gacũri ya kĩnjĩra ya nepore kũrĩ Fred yake Masese broker ya avocado kĩrora na family nĩ gũtigwo nĩ brother yake Dan Kaninyaga na njĩra TKN Sako matatu Tiundiko stage Thika Tugatura na ithiathi dereva na kashia. Thengio mũno makĩria na barikiwe sana maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona to ũguo ningĩ ngũririkanie mbeca ciaku 100 matatu ciĩ haha nĩ *272 *1 hash *272 *1 hash weterere 300 nĩgetha ikũgarũrĩre mũtũrĩre nĩ mũico wa mweri tũrĩ mũico wa mweri wa mũgwanja na Ngai athi na mbere na gũtũririkana na gũtuonekanĩra na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe *272 *1 hash ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio weterere gwĩtere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 na ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge atwarĩirie nĩ atĩ Minister Badi gũkinyĩrĩria kuga thirikari ndĩrĩ na mbeca njiganu cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Ahunjia kuorota Kimani wa Icũng'wa nĩ gũcinũra Pastor Dorcas Wanjikũ wa Rĩgathĩ na andũ 31 gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege bũrũri-inĩ wa Bangladesh. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ gũcaika na gwĩtia raini ya matu-inĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro nĩ mũhothiles. Kĩmũrĩ kĩa Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathiles. Nĩ megwatagĩra kĩa hinya we nowe ũngĩcenjia ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũgũgũcenjia giginyana tu. Oh yes.
agiginyani nĩ megwatagira kĩa hinya we no ũngĩhota gũcenjia no ũngĩhota kũgarũrĩra maũndũ maku we no ũngĩhota kũberegenya maũndũ maku agiginyani ndũkagũhagũhe wĩyũmĩrĩrie wĩhe hinya wĩyũrie ujinau arafu monjoke mambo yako ikuwe sawa kabisa mitambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana ni rĩu ũririkane no kĩhunjio tukĩingĩra kĩhunjio rĩu twambie gũtara ndagĩka nĩ tondũ kũrĩa kwa rebesha *272*1# ngiri magana matatũ nĩ iranugĩrĩra mũno kũneanwo nĩ irakuhĩrĩria mũno makĩria nĩ ikuhĩrĩirie kũneanwo ngiri magana matatũ *272*1# ũrũmĩrĩre makinya marĩa gũtarĩrio ngiri magana matatũ nĩ ikũgwĩtĩrwo ũmũthĩ tũ mũico wa mweri wa mũgwanja Chege waturaga Esther Thathirasta Kama wa maspika MC Joel Gacũcũ Gacarage nĩ ndakuona thekio mũno makĩria na rwendo na Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga atũhunjĩrie karibu sana mũtungatĩri nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa Bwana asifiwe marĩtwa makwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani harĩa handiyo na kanitha nĩ Synagogue of Hope Church rĩtwa rĩa kanitha nĩ Synagogue of Hope Church na nĩ ndoka ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani ndĩna thayũ na kĩrĩgo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndenda kũgayana nawe kiugo kĩa Ngai kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani ithatũ kuma kamũhari ga 24, 25 na 26 gũcokerithia maathani ithatũ 24, 25 na 26 we mwathani Ngai nĩnjũĩ atĩ rĩu nĩ ũnyonetie kĩambĩrĩria kĩa maũndũ ma magegania na manene marĩa ũgeka rĩu gũtirĩ Ngai kũu matu-inĩ ona kana gũkũ thĩ ĩngĩhota gwĩka maũndũ manene ta maya we mwene wĩkĩte rĩu ndagũthaitha mwathani ũnjĩtĩkĩrie ninge mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Jorodani ngeyonere bũrũri ũcio mwega ona mũthaka wĩ irĩma ona irĩma cia Lebanoni Bwana Yesu asifiwe rũcinĩ rwega ndenda kwaria na mũndũ wĩharĩirie kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ndenda kwaria na mũndũ wĩharĩirie kũingĩra level ĩyo ĩngĩ ndenda kwaria na mũndũ wĩharĩirie kuona mawega ma Ngai arĩ bũrũri warĩa marĩ muoyo hĩndĩ ĩmwe Musa agĩtongoria ciana cia Isiraeli akĩmatwarĩra werũ-inĩ na akĩgerera kuo mĩaka mĩingĩ na gũgĩkinya hĩndĩ ya kuona magegania ma Ngai gũgĩkinya hĩndĩ ya kuona maũndũ marĩa Ngai amerĩire na maũndũ marĩa Ngai amwĩrire rĩrĩa amwĩrire nĩ ngagũtũma ũrute ciana ciakwa kũrĩa bũrũri wa Misiri na makĩgerera werũ-inĩ thikũ nyingĩ na gũgĩkinya hĩndĩ ya kuona na akĩhaicio handũ kĩrĩma igũrũ akĩona bũrũri ũcio akĩona nĩ mũthaka warĩ na irĩma warĩ na maũndũ mega marĩa Ngai wao amerĩire na Musa hau agĩkena na akĩgega na nĩho hau tũraigua akĩgoca Ngai mũthikĩrĩria wakwa nĩ njũĩ kũrĩ andũ nĩ makuhĩrĩirie mĩromo-inĩ ya kũrĩa merĩirwo nĩ mwathani ciĩranĩro cia Ngai ironeka ta ikuhĩrĩirie kũhinga rĩu ndoka kwaria na ihingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩhingo gĩothe kĩngĩgiria kĩngĩrũgama mbere yaku nĩgetha ndũkaingĩre next level ndũkaingĩre ciĩranĩro-inĩ cia Ngai ndoka gũcimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndoka kũregana nacio ndoka gũciagithia hinya na kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ ihingo cikoragwo tu irũgamĩte gatagatĩ gaku na destiny yaku nĩ kũrĩ ihingo ikoragwo irũgamĩte ogetha igĩrĩrĩrie kũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ ũthiĩ ogetha igĩrĩrĩrie ũingĩre bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akwĩrĩire ndenda kwaria ũhoro wa Musa arĩ ndungata ya Ngai mũndũ waitĩrĩirio maguta nĩgetha agatukũre Isiraeli thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ etagwo mũhonokia wa mbere na Musa arĩ mũhonokia wa mbere gũgĩkinya hĩndĩ ya kũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro gũgĩkinya hĩndĩ ya kũingĩra kũrĩa Ngai wao amerĩire no Musa akĩrũgamĩte kĩrĩma-inĩ kĩu Ngai akĩmuonia bũrũri ũcio no Ngai agĩcoka akĩmwĩra ũndũ warĩ wa magegania atĩ Musa nĩ ũkuona ũhoro ũyũ no kũingĩra ndũkũingĩra nĩ andũ aigana makuhĩrĩirie mĩromo ya destiny ciao nĩ andũ aigana makuhĩrĩirie mĩrango ya kĩĩranĩro kĩa Ngai ũkona wabici-inĩ ĩno gĩtĩ nĩkĩo gĩkĩ ndagĩrĩirwo gũikarĩra no ũtanaikarĩra ũkaigua nĩ werwo ndũgũikarĩra na gĩkanengerwo mũndũ ũngĩ wĩroreire nĩ andũ aigana ona wanagĩa na mũndũ wa gũkũhikia mũtaneka ũhiki ũkaigua nĩ athiĩ na mũndũ ũngĩ ũkaigua kinya ũhoro ũcio nĩ waiganĩra nĩ andũ aigana ũkauga nĩ ũkũiga wĩra
wira ukaga kuiga no kona mundu ungi ni aiga thikiriria rucine rwega ndoka tuhurane na roho uyu tuhurane na kigongona giki no thamaki uyu ugaga andu matikaingira thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia roiga Musa agithaitha Ngai, Musa akira Ngai atiriri nake mwathani akindakarira ni undu wanyu. Bwana asifiwe. Musa ni akuite kirindi na kirindi kiu gigituma kehia Ngai, gigituma kamenana na Ngai. Ndoka rucine rwega gukuhoera angikorwo kuri andu kana kuri kirindi kana kuri maundu mangigiria wonane na Ngai, mangigiria utwarane na Ngai. Ndoka kuregana namo, ndoka kumagithia hinya na kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Mwari wa 25 Biblia roiga atiriri na mwathani akindakarira ni undu wanyu. Ni andu aigana me thutha waku matumite wihie Ngai. Kwina andu aingi muno marathie mebara marakarire Ngai, angi makarakari Ngai akamarakarira. Bwana asifiwe. Na nikio Musa ni amenyire Ngai ni murakaru na akimwira verse 25 riu ndaguthaitha mwathani unjitikirie ninge murima uria ungi wa ruwi rwa Jordan. Bwana asifiwe. Ni ihoya arahoya riu ndaguthaitha mwathani unjitikirie ninge murima uria ungi wa ruwi rwa Jordan ngeyonera bururi ucio mwega o ucio muthaka wi irima ona irima cia Lebanoni. Rucine rwega thiini wa ritwa ria Jesu ndoka kuhoya na mundu rathikiriria, mundu uyu kuhiriirie murango wa irathimo ciake, mundu uyu kuhiriirie ciiraniro cia Ngai, mundu uyu kuhiriirie haria Ngai amwirire ni akamurathimira. Ndoka nigetha tuthaithe Ngai toria Musa athaithire Ngai. Riu mwathani ndaguthaitha njitikiria ninge murima uria, riu mwathani ndaguthaitha njitikiria nyingire kuria watwiriire kuirima bururi muthaka bururi mwega, njitikiria ndi wingire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoka kuhoya nawe we urathikiriria, we ureririria kuingira ofisi iyo, we ureririria kuingira mucii, we ureririria guthie ruraya, we ureririria kuruta biashara, we ureririria kuona mawega ma Ngai na irathimo cia Ngai. Ndirenda witikaniria hamwe nanie ati Ngai uyu ni gukwehereria hingo ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu rucine rwega ndarugama ta ndungata yaku ni tondu wa kirindi giaku Ngai. Andu aingi aria marugamite miromo-ini ya irathimo ciao no matire maragia na hinya wa kuingira. Ndoka kurekereria hinya wao wa kuingira mirango, ndoka kumiatha riu ihinguke thiini wa ritwa ria Jesu. Ihingo cia cuma, mirango yothe ya cuma irugamite mbere ya wegiriririe maingire umuthi ndoka kumimomora, ndoka kuregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani tuoka kurugama mbere yaku na guguthaitha toria Musa aguthaithire. Twaguthaitha mwathani etekera tuingire breakthrough itu, etekera tuingire irathimo-ini citu, etekera mirango itu ihinguke, etekera tuone riri waku, etekera tuone wega waku, etekera kibali giaku kige iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya, haleluya. Maritwa makwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani hari hadio na kanitha ni Synagogue of Hope Church. Na ningwenda gukwira ungikorwo wina ibataro riaku every Wednesday o Jumatano ningoragwo na 1-on-1 mundu kwenda kwaria nani kuhoya nani 1-on-1 every Wednesday kumia rucine kinya mathaa ma miaraho. Na Ngai witu arokurathima. Njoke ngukaribisha Sunday service kumia thaa 4 cia kiroko kinya thaa 7. Namba ya thimu ni 0722 33 71 40. Kifogo mugwanja igere igere ithatu ithatu mugwanja imwe inya kifogo. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen. Thayo, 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 thayo wa mwene thayo urogia hamwe urogia kuri ithuothe. Amen. Na hatiri undu na hatiri nganja guku ni kwa Inoro mucie naguo niwo tuginotana Inoro FM turi thiini wa kanitha wa Kimuri ni irungo riu ria muthia turaingira twahunjirio wega na mwathani atuthondekere njira kuria gutari na twarane na ithue na ikare na ithue na thie na ithue
na nguririkanie riu ni ati ciatigaro ndagika 55 ni ane 300 kuria kware besha ni star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash riu weterere ciringi 300 nicio gukorwo gikunengera ng'ang'a wa Njoroge ari guku kwa Inoro. Karibu sana Ng'ang'a of Njoroge. Asante sana Elda. Ndiye na uru. Tuli haha. Muthe ndina ngeni mwena uyu. Neguo. Ni marokire kundokera rucine. Neguo. Na mugeni ni kirathimo. Na ni ruwi. Na ni rwathie. Matithiete. Hena rumwe ruthiu. Ndamera moke mwena ucio. Ni kumaigata. Ni undu wa kamera. Ningi. Undu wa kamera. Matikae gukioywo riu ningi. Matagikarite wekana ni muthenya wa kiumia. Ani moka ona ni wambia kwinogora na ite no kwihuyuria nacio. Riu marorete kuria Ngong'u. Na ni andu agemu muno matherete guthera. Neguo. Ni marangenia muno matikuhete memo. Na ningi theretao. Niona kira kirangenia matiraigua ria turerana. No ni manaturora magasmairo. Matiraigua. Matiraigua. Ta kwanza uria wako uria kuma kuria thiru ri. Uria gikuri gikimutangaga ri. Uria giko kimutanga atiruka rwake bruti rathirwo ni wimbu wake oi rwo kirigwo ni ati ana Benjamin oka ndabothome mahoro ndakoigania wakiria ndagika guku ni oka tathoma mohoro munene ni oka na thina munene ti mathaa makinyite ni thaa njuru by the way raiga ni thaa 3 tukitie sekendi tathoma mohoro tigana ngano nyinge ukuona uria ukuona no ona ni muico wa mweri ata gutinirio gitinge-ini. Noro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro rucini. Muteteri wa ihoto cia umundu Mwambiri Mwagondi ni aroka kuonekana atiganeirio mwena wa Kwale kuria gicua-ini. Minister Mbandi gukinyiriria kuga thirikari ndiri na mbeca njiganu cia githomo gitari marihi na andu 31 gukwira mutino-ini wa ndege bururi-ini wa Bangladesh. Mutongoria witu icungwa tukuhete gitio muno no gitio giaku giothe ni ndiragitire thi riu ndanengera atumia okorwo no urume mutumia makiria ndungata ya Ngai na uhoro ucio ithuĩ ta atungatĩri tukoretwo tũkinyume kĩaguo muno na tukaurega nĩ tondũ kuruma mundu kana gũthũkia itua rĩa mundu nĩ ũru muno. William Ruto amepeleka wapi pesa ya masomo ya Kenya? When you finish the education of our children, you are finishing our future. Tuelewe kwamba wakati tunaweka 600 billion kwa budget ya kitaifa kwa mambo ya elimu katika Kenya hii, sasa ni juhudi ya sisi sote viongozi tuhakikishe kwamba that 600 billion is used properly. Ithatũ cia rũcinĩ mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ndeto cia hi na hi kũrĩa mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa ũranyitĩtwo mĩgwate Mwambiri Mwagondi nĩ aroka kuonekana atiganĩirio kũrĩa mwena wa Kinondo kaunti-inĩ ya Kwale gĩcũa-inĩ. Mwambiri anyitirwo mĩgwate nduku-inya thiru arĩ mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania. Arunake matongoretio nĩ Hussein Khalid moigĩte arekirio thaa 9 cia ũtukũ nĩ andũ matoĩkaine. Mwambiri kwa ihinda rĩrĩ rĩu aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ. Tulipata habari mwendo wa saa 9 usiku kwamba Mwagondi amepatikana eneo la Lungalunga ametupwa. He is not mentally okay. He has been mentally tortured by both the Kenyan and the Tanzanian government. And right now we are taking him to get some medical attention immediately. And then he will let the country, if he lets the world, the ordeal that actually happened to him. But this is very unfair to
have a Kenyan tortured in the hands of both the Kenyan and the Tanzanian security. Ni horo mwandiki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo. Tũrike ũteti-inĩ kũrĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ rĩu noete mwerekera mwerũ thutha wa ateti amwe kwanjia kũingĩrĩria bamĩrĩ cia ang'etheri ao a kĩũteti. Na wa ica ikuhĩ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa ũrĩa wĩrĩga gũcindũra mũtumia wa Rigathĩ wa Gachagua nĩwe Pastor Dorcas Wanjikũ wa Rigathĩ. Na mũingĩ hamwe na atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua marenda Icũng'wa ahoe ũrekeri makiuga ũteti wa Gino nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ ndeto itumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ ona atongoria, ũteti wa mũthemba ũcio ũkĩagithio kĩene na njĩra nene. Mũtongoria witũ Icũng'wa tũkũhete gĩtĩo mũno, no gĩtĩo gĩaku gĩothe nĩ ndĩragĩitire thĩ, rĩu ndanengera atumia. Okorwo no ũrume mũtumia makĩria ndungata ya Ngai, hau nĩ ndĩraiguire ndaigua ruo mũno na nĩ ngũkwĩhoya ũmũhoe mũhera, no rĩu we nĩ ũnyarithĩte ũkanyararithia nginya president we nĩ ũtũmaga arumwo. Ona president ndangĩrumagwo tondũ nĩ nyonaga rĩngĩ ona na thuti na akaingĩra kanitha ũhoe mũhera kana nawe ũkĩone tondũ 2027 ĩ hakuhĩ. Kũringana na mũthikabu Peter Macharia kuma Kĩnangobu Nyandarua, maũndũ ma bamĩrĩ nĩ mabatiĩ gũtĩo na kwaga kũingĩria ũteti-inĩ na njĩra ciothe. Ndikuona arĩ kĩhoto mũtongoria kĩrumana nĩ itha kĩruma mũtumia mũirĩtu ona kana mũthuri, gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie kũrumana. Kiugo kĩa Ngai kiuga irumi nĩ kĩrumi kana kũrumana nĩ mehia, it's a sin na nĩ crime. Koguo gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie rumane kana arie kiugo kĩũru against mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwĩtĩkĩrie kwaria ũru kana kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ itha wĩ mũtumia nĩ itha wĩ mũthuri, it is a crime. Amwe mendekithĩtie Icũng'wa ahoe ũrekeri kumana na ciugo ciake, na oho ateti gwĩthema na ciugo ta icio kaimana. Na ũhoro ũcio ithuĩ ta atungatĩri nĩ tũkoretwo tũkĩnyuma kĩaguo mũno na tũkaũrega nĩ tondũ kũruma mũndũ kana gũthũkia ũrĩa mũndũ nĩ ũru mũno. Nĩ wega tũheane gĩtĩo tondũ bũrũri witũ nĩ wa thayũ na Ngai atũhete thayũ na wendo mũingĩ. Tũtũrie wendo, tũkarume mũndũ, tũkanyarare mũndũ, o tona ũngĩ ũtangĩenda kũrumwo kana kũnyararwo. Nĩma gũtirĩ mũndũ wĩ kĩhoto gĩa kũnyarara ũrĩa ũngĩ, mũtumia kana mũthuri, nĩ tondũ tũrahoya thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Tũraria thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mũndũ wothe agĩe na ũigĩrĩrĩki wa kũiga thayũ, nĩ itha wĩ gwaku nĩ ithe wĩ bũrũri-inĩ, nĩgetha bũrũri naguo ũgĩe na kĩrathimo. No twĩgĩrĩre kĩrumi igũrũ rĩgiĩ o tũnua twitũ, ũguo ndahoya andũ othe magĩe na thayũ na magĩe na wendo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria a kĩndini nĩ mathingatĩte thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri ĩndĩthikĩrĩria maũndũ ma kĩmũthingi marĩa Kenya makoretwo magĩtetia. Ahunjia moigĩte marĩ na itemi inene rĩa kũrũnga mĩgendere ya atongoria thirikari-inĩ na muoroto wa kũgacĩrithia mwathanĩre wayo kũrĩa Kenya. Ĩndĩ President William Ruto akoretwo agĩũkĩrĩra ahunjia akiuga nĩo maracogera mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana na gũtetia thirikari yake. No ahunjia kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru makinyĩrĩirie kuuga nĩ nginya thirikari ĩigĩrĩrĩke na gwatha Kenya na mĩthingi ya gĩgatiba ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njũgũna. Miaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtabanĩtio, ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhũrĩra ndebe, gũkũ nao atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro makĩambĩka kambĩini cia kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza. William Ruto amepeleka wapi pesa ya masomo ya Kenya? When you finish the education of our children, you are finishing our future. The country has no future. Na ithuĩ andũ aitũ tũtirauga 2 term ya siasa, tũtirauga 2 term ya gwĩkũngũĩra, tũrauga 2 term ya wĩra ũrĩa William Ruto amwĩrĩire amũrutĩre. Maya magĩthiaga na mbere, onao atongoria a kanitha nĩ makoretwo makĩruta mĩrũgamo yao ĩtiganĩte ũteti-inĩ wa bũrũri, na makĩria makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩigĩrĩrĩka na ĩthikĩrĩrie makaya ma Kenya handũ ha atongoria amwe kwĩhũra gĩthũri.
asking us to prepare a future for them, and we should all be ready to do something to prepare for them. First by listening to them and also giving them chance also to listen to us. Tusiongee kama ni watu ambao tumeamua maisha ni sisi tu. Mambo ambayo tunatetea, tunazungumza ni ile yaitwa kwa Kiingereza sophisms. Tumejawa na huu unafiki. Atongoria a thirikari hamwe nao ari President William Ruto makĩrota atongoria a kanitha nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ marahũra ũteti. Ĩndĩ nao atongoria a kanitha magĩkinyĩrĩria nĩ marĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kũrũnga atongoria rĩrĩa mogoma. Religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation. Jetagwo mutungatiri Reverend Bogwa kuma kanitha wa AIC Elbagon, na uguo ta kanitha tukona ni tubatie guthikiririo ende tugukosoa president tondu kanitha ndukoragwo na mwena ono uri kurengemea. Kanitha turi haha nigetha tuone maundu mothe magithie wega na magikika wega. Atongoria a kanitha morĩtie ateti kwagaga kurakara rĩrĩa mona makĩrutwo mahitia, kuona muoroto munene wa atongoria a kanitha nĩ gutigĩrĩra kũrĩ na thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Na nĩ wega guthikĩrĩria kanitha na mugambo wa kanitha na atungatĩri tondu ithuĩ twĩho tukiaria mugambo wa Ngai, mugambo wa kanitha, o tuone bũrũri witũ nĩ wagira na bũrũri witũ nĩ wagĩthie wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari mathiĩte na mbere gũtukanĩrwo thutha wa thirikari kũheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ marĩhi ma ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, na atongoria nene thirikari-inĩ maronekana gũtondoira o mũndũ akĩheana mũrũgamo wake ngũrani wĩgiĩ marĩhi macio, na minista wa kĩgĩna John Mbadi akinyĩrĩirie kuga gũtirĩ mbeca, no nake mũnini wa president Professor Kithure Kindiki aroiga kũrĩ na mbeca njiganu. Ĩndĩ aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morotete thirikari ĩno ya Kenya Kwanza makiuga rĩu nĩ yoka mũno nĩ kwanjia gũthoga mĩhang'o ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Will provide free secondary education. Ule wale mutongori wa bũrũri wa gatatũ bũrũri-inĩ nĩwe mũtigĩrĩre Mwai Kibaki rĩrĩa akorirwo akĩranĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi na kĩrĩa gĩacokire gũkorwo gĩgĩkinyanĩria, na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩnyitĩtwo nĩ gĩthagathago gũkũ ambunge amwe thĩinĩ wa mbunge wa bũrũri makiuga matigwĩtĩkĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gĩkorwo gĩgĩthira bũrũri-inĩ. We are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Mwai Kibaki alianzisha akasaidia watu kusoma. Mheshimiwa Uhuru akashikilia akasaidia watu kusoma. Sasa inakuwaje Mheshimiwa William Ruto ndiye amekuja leo amesema anapunguza hiyo pesa kutoka 22,000 kuja shilingi 16,000. Onethengi wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kuga thirikari itirĩ na ũhoti na nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ mũrutwo. Thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwĩtetera kũrĩ mũthenya wa ira. Ũyũ nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Professor Kithure Kindiki. Na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma. Mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. No aciari bũrũri-inĩ mugĩte rĩrĩ gũkorwo rĩrĩ igũtha rĩnene kũrĩmo. Gĩthomo nĩ twabangirwo nĩ Kĩbaki kuma mwaka wa 2002 kuma rĩringĩrĩ, na tũkĩmenyera atĩ thirikari igacapota gĩthomo, na rĩu mũndũ akorwo mentality ĩyo coke tũgĩe thirikari ĩngĩ ĩkũbatĩra tũthiĩ na gĩthomo nĩ gũtũma aciari matukanĩrwo. Kĩũria kĩmwe tũrakorwo tũkĩũria ta aciari no kĩmwe, mbia icio ta andũ irarĩ boy hĩndĩ ya Kĩbaki na hĩndĩ ya Uhuru, na rĩu twarĩ deputy president no twende kũmenya aracitwarire mwena ũrĩkũ, atiristo gĩcoka mũbuko tũtikaigua ũritũ. Mutha ici mũngĩcoka mũtwĩre gĩthomo ti kĩa ũrĩ ciana citũ itithoma ikathoma citonga, na ũguo nĩ ũru mũno. President nĩ tũrona ũrĩa ũranyagia mbeca gũkũ, bandara ya kunyagia mbeca icio gũkũ cicokie mwena-inĩ wa gĩthomo nĩgetha ciana citũ ituĩke cia gũthoma, na nĩgetha ona ciana iria citũrĩte ithomete na mbeca icio itigacoke na kũrĩa ciambĩrĩrie gũtuia. Mwaciari mbeũ njĩthĩ nĩ mugĩte nĩ kũnyamario maranyamario nĩ thirikari kuona ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kũbeica. Cia gĩthomo kana gũcinyithia nĩ kũmaanisha ndũrenda agency magĩthoma tondũ arĩa mekuo rĩrĩ nĩ mogi na nĩ mathomo. Koguo ũrenda generation iria ĩroka ũgakorwo kĩruru ciana itethomu ona vanini, na ũrenda tuiga ta bingo ya Nyayo andũ meragwo harambĩ makuga sijui Nyayo nini munainua tu hapo mikono, hakuna kitu kama hiyo na gũtekĩbotekeka na Gasongo. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Inoro Roshini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Thirikari nĩ yambĩtie gwĩtetera kũrũmĩrĩra uge wa minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi wĩgiĩ wagi wa mbeca cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Mbadi oigĩte maya nĩ maciaro marĩa maimanĩte na gũteanĩrio kwa ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024 ĩrĩa thirikari yarĩ yũnganie makĩria ma bilioni 300 mwaka-inĩ mũthiru. Watho ũcio wateanĩirio thutha wa mĩrũrũngano kwĩhĩrĩria Akenya magĩtetia mũrigo mũnene wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makiria. Ikaya rĩgiĩ nyongerera ya magoti rĩkoretwo rĩgĩthamaka gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ya mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z. Every Kenyan should pay their part of taxes so that the state can have the money to make sure every child of Kenya goes to school without burdening their parents. Mwaka mũthiru President William Ruto acũngĩrĩirio gũteanĩria ndereti ya watho wa kĩgĩna na ĩrĩa yarongoragia kuongerera magoti ona makiria. I have been working very hard to pull Kenya out of a debt trap because we need to contextualize this finance bill. It is easy for us as a country to say let us reject the finance bill. That's fine. And I have graciously said we will drop the finance bill, but it has huge consequences. Ĩndĩ thutha ũcio President acokire kwanĩrĩra nyingĩ cia tabarĩra cia gũthingitha kumana na ũnyihu wa kĩgĩna. And for your information, the finance bill was going to take Kenya big steps forward, but it's a sacrifice I've had to make because of the political reality that we are in. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia kĩu Minister wa kĩgĩna John Mbadi aratarĩirie thirikari ona ya kũremwo gũthiĩ na mbere na tabarĩra ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, ũndũ ũrĩa acokete kuga ũcũngĩrĩirio nĩ gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru. To give or allocate every student 22,000. It has never happened. The government has always been having debts. That is why you hear principals saying we have not received full capitation. Minister Mbadi akĩendekithia gũturanĩrwo kwa igĩna itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ gĩaikio thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe na nĩguo gĩteithĩrĩrie mũbango ũyũ. One of the solutions, get the bursary money, mop it up from GAF, from NGCDF, from county bursary if they want to negotiate with us. We put it in one basket and give it to all children in Kenya. Gũthiĩ na mbere thirikari ĩgĩthingatwo kũnyihia ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ oro hamwe na gũtangĩkĩra maũndũ marĩa ma bata mbere. So when you interfere with funding of free primary education, free secondary education, you really undermine the very social fabric of our society. The bulk of this money is what Soprano is using all over the country. This money that was meant for education is what this Soprano guy is having helicopters. Killing the future of this country. And you are saying no money to schools, but you have money for housing fund. No money to schools, and you are saying you have money to build a church in State House. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thaa ithatũ ĩrahĩtũkia ndagĩka 18. Riboti ya mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ. Thaa ithatũ na njĩra ithiranĩte nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimwe tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus. Na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita
murata wa akore hari ori thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ningathingithia iguru na thĩ ringi kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa Muiru. Here we go. Nucio wihokagira aria wendete nungihokera ciana ciaku cia cukuru nucio ngihoka akinya indo ciaku cia bata nungihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo Wigo riu tukureheire Wigo njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke muthii ni araheo cashbacks na koguo agakenerera uthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. Wigo, let's go. Here we go. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucio wa tuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa visito Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka. Muikari wa Nakuru karefo mucio uyu wo tuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Muikari wa Murang'a na matora maria marigiceirie shesheni ya Inoro FM ruturio hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road ukwaraniria na Cecilia namba yake ya thimu ni 0724 614 507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721 601550. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa Muiru marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irungu ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangirie gwikire gukwira karibu sana twi irungu ria gatano ona ningi ria muthia ria kanitha wa Kimuri. Rero ririkane nginya twina mix ya DJ Mark George Musapiri atadojo ona toguo ningi twina nginya kihono komita ndukae guthie haraya nikarania hamwe nanie na nguririkanie no ndagika 30 cia tigara ciringi 300 kuria kwa rebesha ngorwo ngigwitira star 272 star 15 star 272 star 1 hash uguthia huragira thimu hinye star 272 star 1 hash urumire makinya maria ugutaririo ciringi 300 ni ngugwitira ndagika icio 30 cia tigara igucenjerie ikugarurire muturire na ni mwisho wa mweri maundu maku magire kwagira o wega muno makiria. Nguririkanie kuria kwa Wigo hatiri unduge ukuona njira njega njega thurime njira ina wigiririku njira ino ugitiri na customer ni marayo cashback mathie thabari cio na Wigo uko download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwo Wigo kuri 20425 ona yo kuona shamba Wigo. Let's go. Oh yes eni Inoro shesheni hakuhe nawe. Eni na nguririkanie kuria gwa View Travel maundu ni mega muno makiria
ni tondu riu ni gucera kundu gutiganite taruguo mathukuru mahingitwo na maundu makorwo mari mega muno makiria kwina nginya taruguo kuria ruri rwa Masai Mara no ucere kuo eni na utwarwo na njira igwete ariria View Travel mahurire thimu kana mandikire WhatsApp kugera 0703254254 obuku o riu eni ne kumagara na kugenda nginya kuria runyanjaini rwa nyamu rwa Masai Mara na hatiri undugi nikio turoiga View Travel makuroboye 0703254254 Shesheni hakuhe na DJ Maki George Musapere in the mix atupeleke na mutaratara. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii maiguru metereire aira aria makomĩrĩria kumbura mwathani oria momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Inoro's finest, DJ Maki George Musapere. Toro na Joanna magĩthiĩ kuoya yonje ikaire mũromo-inĩ yamaoya theni Petero agĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra Abu gũtiarĩ na Petha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ mũhonania Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra. Inoro's finest, DJ Maki George Musapere. Bade watu mwingi kana yagariri maĩ magĩtuĩka ndibei akiuga ndigithũ ciũrio na maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra Abu gũtiarĩ na Petha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩagũtuonia mwakĩũkirie kũnyitĩka kũigua na matũ niĩ angona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũthiriti inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine. Makio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua makio nĩ ngĩũria o nĩ anyandĩkaga igua na matũ niĩ angona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũthiriti inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine. Makio nĩ wĩhia ũrĩa weirie tene makio nĩ ũrĩa wĩtie kuma Roho akwamũra igua na matũ niĩ angona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũthiriti inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine. Inoro's finest, DJ Maki George Musapere. Tugi wa Jesũ witũ nĩ wa Tugi wa Jesũ witũ nĩ wa hota gũthiĩ igũrũ hota gũthiĩ na thĩ hota gũthiĩ mbere hota gũthiĩ thutha mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe
Mwenana mwena kuri ndurire ciothe. Wendo Jesu witu niwa, wendo Jesu witu niwa. Hota guthii iguru, hota guthii nathi, hota guthii mbere, hota guthii thutha. Mwenana mwena kuri ndurire ciothe. Mwenana mwena kuri ndurire ciothe. Thayo wa Jesu witu niwa, thayo wa Jesu witu niwa. Hota guthii iguru, hota guthii nathi, hota guthii mbere, hota guthii thutha. Mwenana mwena kuri ndurire ciothe. Mwenana mwena kuri ndurire ciothe. Onathathi Jesu witu nĩcia, onathathi Jesu witu nĩcia. Hota guthii iguru, hota guthii nathi, hota guthii mbere, hota guthii thutha. Mwenana mwena kuri ndurire ciothe. Mwenana mwena kuri ndurire ciothe. Ahinya wa Jesu witu niwa, ahinya wa Jesu witu niwa. Hota guthii iguru, hota guthii nathi, hota guthii mbere, hota guthii thutha. Mwenana mwena kuri ndurire ciothe. Mwenana mwena. Na kendo mothe nyumba-ini ya Baba, wina kendo mothe nyumba-ini ya Baba, wina kendo mothe nyumba-ini ya Baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya Baba. Wina kendo mothe nyumba-ini ya Baba, wina kendo mothe nyumba-ini ya Baba, wina kendo mothe nyumba-ini ya Baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya Baba. Ninakugosha mothe nyumba-ini ya Baba, ninakugosha mothe nyumba-ini ya Baba, ninakugosha mothe nyumba-ini ya Baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya Baba. Wenda kendo mothe nyumba-ini ya Baba, wenda kendo mothe nyumba-ini ya Baba, wenda kendo mothe nyumba-ini ya Baba. Haleluya mothe nyumba-ini ya Baba. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Kigoco ta kiu wakiguire kutiga kanitha-ini wake murikia Inoro na ngagatha Ngai muno bwana wa Inoro. Thank you Mac George Msapiri. Inithe mikisi. Oh yes, eni atiri odonge na atiri nganja. Guku ni kwa Inoro, kanitha ni wake muri no kugoca na kwambararia wathe na kuhura heho biu na kwira Mwathani maniagirire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona DJ Mac George ni oka wega ruce gaitho uraiga happy birthday Inoro. Ona Mwathambo boiga woza oigwa oza maundu magoka memega, maundu magoka mathiete wega muno. Jenu wa best ways ni ndakuona na thengio muno makiria na muororo waka maugaina ndio kuria PCA kiarutara thengio. Ona baba jao ni ndakuona, asanti sana. Ona toguo ni kindona masemo akijire mitambo-ini agereire kuria Limuru kuria macani-ini na muthe hathoma PCA Karen etitwo ni Roda Mam Doreen wa mucuku ni ndamuona muthe kwina harambe niguo naguo Sunday ya mweri 10 ndugayuka licensing yakwa. Urathimwo muno makiria maundu-ini mari mothe. Na my brother gwitwo Joel Mushebe, pore sana bwana Joel Mushebe. Joel Mushebe ni matigitwo ni baba wao John Mushebe Muga, na mathiko ni Friday next week, Friday mweri 18 agaho igongona ria mahoya rigakorwo ACK Church kuria Mioro Mathio ya Murang'a. Pore sana bwana Joel Mushebe. Ndi gutigwo ni your dad John Mushebe Muga mukamuthika Friday mweri 1 mweri wa 8 na igongona rigakorwo ACK Church kuria Mioro Mathio ya na nturakuhera muno na family yanyu mugie na thayo na mugie na hinya na Jehova Ngai wa Israeli okae kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na gukiagirio kwagira o muno makiria. Ndona na Joram Mburu mutukanio ni mwega Joram Mburu, asanti sana. Na wagithaiga wa kuria Rungai, asanti sana. Agukiagirio kwagira muno maundu-ini mari mothe tugithi na bena gwetera Mwathani na gwitikia Mwathani na kwihoka Mwathani na gwetagirira Mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na muturire wagire kwagira muno makiria.
na ngai barario na kumio na he muthuri murata wakwa wetagwo James Kiarie James Kiarie kana Jimmy ni na ajira wishire all the best jaji etagwo Wangeci Ngumi muthe niguo arekwo licensing kuria PCA Kenyatta Road na ni hindi igongona rirathie na mbere riu Kiarie wa account na family yake ajira murata uyu witu ugwetwo Wangeci Ngumi umwire congratulations na tungate ngai muno na arathimo. Asante sana. Ni na tuthiete wega muno na nyina wake ari ugeithike na family yaku yothe na maundu-ine mari mothe kwagira muno makiria. Riu hatiri undu ungi tondu ciatigara ndagika 19 njuke ngunengere 300. Riu ni kwirutaniria ni guthi kuria kware besha *272 *1 hash *272 *1 hash *272 *1 hash weterere 300 ni gugwetera na ndatigio ndagika 18 tamakane ane 300 ukwigwatia ke mwisho wa mweri wa Julai na 300 cia uguria kware besha ni *272 *1 hash riu 300 ri cia ne cia kuneni gugwetera ndagika 18 cio cia tigara esa ndego wa muthure ndakuona hari ruja ona John Ndungu ni ndakuona urajira hapo sasa. Ona mundu witwa Admiral wa King'ori aroiga wa Gwang tuna digro kabisa ni turada sadi ni turata ukwo by the way na wega wikarage we macho waigwa mundu igaterio na ingia boka ukamenya ni ndi araingira wira waigwa ni emergency waigwa makiuga na nawo ni ndirada sadi ukamenya ni uguo ona waigwa mundu iga ukakuritie ni aje urandi akuria uradi arakuria mapurani ubangite atia urandi ukamwira unacheki kwanza naingia boka alafu ndo hivyo maundu magoka memega ketwetie thayo na magicini turabatara thayo na rutothe marathimwo na karibuni sana mukihinga thukuru ona ria mareka igeranio nginya university all the best ndehera thayo mwathani Tokana gathone kuduta hatekaine no kegiria moyo wakwa othinekanio ndikite nyuguto gethara natungumanio ero imuke njoe igoro okindayaya Janina gaduma yotuko kare yoderi dumayo no theri kehitha nawende ukasenjagiria mondokia era thayo kamuira domano gyotume ingaurire kirafu yako kimeshora newoe wega yenya riria ngatengere ndio wero-ini uyu hariwe niho andu morage na mahonokio ndi mundu tari angi ndomirwo nario mbaiguthu Janina nduma yotuko tareyo theri dumayo no theri kehitha no ende ukasenjagiria mondokia ndehera thayo kamuira ndumano gyotume ingaurire Thabiba ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana ũrĩa nyumĩte Ngai nĩwe watũmaga ndĩ niĩ na ndĩumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe Janinaga nduma yotuko tareyo theri ndumayo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mondokia ndehera thayo kamuira ndũmano gyotume ndingaurire ungĩndeithia ũrĩa wanandeithia mandingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka wendaga mũndũ mũmene monyo marũrinde ũtharĩ wenyera tu ũndirĩre ũthiũ Janinaga nduma yotuko tareyo theri ndumayo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mondokia ndehera
ndera thayo kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane matwĩre cira na mahĩtia ekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio orekie na ningĩ gũthaitha tondũ ndingĩ tũro tarĩho njaninaga ndumayo tuko nareyo theri ndumayo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mondũkia ndera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ndehera thayo thengio Magishi ndona nginya Arishi wa ihenya we Arishi wa ihenya we gutigwo kwiragwo Arishi ati ndio kunauo asa we kunauo ni ku understand okorwo ni guka woka ndio kudojo ndio kudojo ndukambi gutukania no korwo Arishi wa ihenya ni wa before mundu wa kuria miaga yo-ini kuria teto miaga uni. Oh yes, Florence wa Mukinya ituri moro thengio muno makiria. Asante sana. Na no turagithi wega na mbere. Ona Daniel Musioka Gospel Revival Center kuria mwiri-ini mathioya. Thengio rathimwo ni mwathani. Na ni turatwarana wega tuthiete na mbere wega. Na by the way tamakacia tigara ndagika 30 ngunengere 300 ni kwirutaniria ni ndagika cia muthiri ngihonokia mundu *272 *1 hash ndagika 13 tu ni ane 300 mwisho wa mweri uyu wa Julai ni *272 *1 hash kuria kwa Rebesha na shuthi no gukwira mecirio thake na uigirire no aria makinyitie me 18 na metikiritio na Rebesha ni tukie ni BCLB license number 199 koguo ndagika cio 13 cia tigara *272 *1 hash ndukoime hau ndukagwa hau njoke gwetera ciringi ciaku 300 na ni mbeca farifari ni cash money agatoreki agendia mwihoko hamwe mahoya-ini agendia mwihoko by the way magatwe thumburaga na maundu riki ugethumbura wigire ndoke tutigagire mwathani maundu mothe na toguo niki uti utwaragiriria ngoro yaku maundu-ini na iundu-ini ti no maundu guthumbura na gwithumbura ngagwika atia ndutige maundu maingi ndureke ngoro erute wira wayo wa kuhura thakame atia gutwarĩrĩria mehia-ini ona ndungata ona ikaita ũhunjie wega ndukareke ona maitho maku magũtwarĩrĩrie mehia-ini ĩyo taigua ngoro ĩkĩhũra tiga ũigue ngoro ĩkĩhũra o rĩu haha ĩyo kwanza du ĩyo kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na baba yangu, unaniunganisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Kwa Bwana, chuki hasira zisili
kwa Bwana, tulia moyo wangu, tulia moyo, usilinganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Nĩ matiga maũndũ maingĩ kinderia kwa Ngai. Wachana na mambo mingi. Metagwo Kristo Mfarume Mirere Melodies International Choir. Tutigire ngoro wĩra wayo wa kũhũra thakame. Nĩ manatitherũ. Rĩu itigarĩte ndagĩka 8 tu. Neane shilingi 300 kũrĩa kwa Rebesha nĩ mũico wa mweri. Nĩ *272*1# *272*1# na wĩrutanĩrie. Ndagĩka cia mũthia no ikuhonokie na nĩ atĩ ngĩũka gwetera ngiri ciaku 300. Nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakandiga. Ida ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie na no mwaka ciĩko itwarane na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ida ria kihonoko mita nĩ tondũ ndũkanekore harĩa Kariũki wa Kĩarũ tarekorire atĩ arũme mũndũ akĩũmbana nĩ auge mũno. Ikuũ nyingĩ cionekete na no umbani. Rĩu ningĩ agĩthiĩ handũ agĩkinya handũ yagĩkorwo kumbe nĩ mũkristiano na maũndũ make ndamatwaraga wega, ndaĩ na mĩtugo mĩega. Kĩina ngeretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga hitie no thomi ti mabici kwenda kũrĩmwo. Oh yes. Wite kamucemanio na withuthurie. Athuri mũndũ akĩũmbana nĩ uge mũno. Ikuũ nyingĩ cionekete na no ũmbani. Mwarĩ ũyũ rĩrĩa tũkwaria na wĩra ngoro, no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego, no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego. Ndĩreyoneire rũkũngũ tũthiĩte Rũirũ, Kĩambothĩ witũ akunyĩte tũkone mũka. Kathano matiganĩte ta mĩaka 3, makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo, makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo. Agĩthiĩ college akĩiywo cukuru bici harĩa Tirungu. Ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya, Ngai akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo, Ngai akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo. Gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ, akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia. Mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia, okire arorete ta igi reke tũrĩmwo, okire arorete ta igi reke tũrĩmwo. Ndeia mũkawe merĩ no kũbitimo, keratie gũkua Bible mariganĩrwo, makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo, makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo. Ũkĩgethwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke, niĩ ndaneterwo magambo ĩkoithio ndoi, njĩtĩirwo gũtĩ nĩ njoki rũicerota. Kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo, kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo.
They were crabbed. Let us be forward kabisa. Mundu ni amenyerere ugika maundu mage ucio ni Kariuki wa Kiarutara na Kiarutara Mwanzo Boys baada guku ni kwa Inoro ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie na maundu magoka memega muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona ndona Haroni Musyoka nake licensing yake ni moya kuria mweri 10 mweri turorete wenana urajira tutigire ngoro wira wa kuhura thakame maundu magirire. Ona Jane wa Best Ways ona Bishop Shijigo thengio muno eno iki Bishop Shijigo mweri 9 wenana. Ona Charles Gitonga Nyange kuma Iku tagwa mbingu wa Musafiri Dagitari kama Waranet aroiga inua ndio kurio you need prayers namenya nona ndukana rimu mabia kuruta uiro ucio nini na jaba makutano thengio muno makiria maundu-ini mari mothe na masemoni ajira ivaraini wa mweja hare ko licensing yo muthe kuria PCA Bahati licensing ijega reke nguhoere ndarikia mahoya na ukakunengera bia ciaku 300 koguo wirutanirie ndagika cia muthia *272*1# kuria kwa rebesha ndiroka. Rĩu Ngai mwega na Ngai mutugi ni tugugutia tukugoca tukwambararia tugukumia tukwira ni wega ni gutwenda ni guikarania na ithuĩ ni gutuonia njira gutumiriria ona gutumenyerera. Rĩu Mwathani tukwenda gucokeria ngatho ni maria maingi na manene otwĩkĩire ona guturingira ciama nyingĩ. Mwathani ikara na andũ aya kutwarana nao tukirikia mweri wa mũgwanja twina ngatho tukiingira wenana twina ngatho na turakuhoka iguru ria maundu maitu mothe. Rĩu twĩ moko-ini maku Ngai ona ningi tugikwihokera miturire itu na maundu maitu na maria maratuthinia na maria maratuthumbura na maria maraturigithia ona mangi magatuma turigwo ni atia ni tukwihoka muno na tukwende muno ona tuteithie nginya tukuiguage ona tugwathikagire atagati-ini ka mothe tuhere mehia na mahitia maitu ekoyandu tuimanje uhoro waku tahoya kurekerwo ona turekere no tukinyerie wega waku. Riu Mwathani ngendo citu twaineana na kuriwe maundu maitu twamaneana na kuriwe mawira maitu biacara citu miturire itu micii itu na riu mathukuru mahingitwo na marahingwo ona angi mareka igeranio nao mamenyerere twanana na ithuĩ no tuonekanire twi moko-ini maku Ngai itikira guthaithika na wamukire ona ngatho citu twikuhoera ni tondu Mwathani Ngai twikuhani undu wa bururi uririkane no tongoria wagu na maundu mothe mawigie aria menja wa bururi maririkane. Mwathani thengio ni miaka 22 omemerekio Inoro nengi meingi guka thina mbere na guturathima na gutwe gwitikirika. Riu Ngai mwega na mutugi na muiguatha gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro ona maundu mothe twakwihokera we turangire tugitirio tumenyere tukimana tukihunduka twaria thakame ya gaturume na thacia rugendo wega waku ro tuigana ona ningi turathimage honokera matanokete amarokete maturie kiro kanitha waku uririkane na ndungata ciaku urathime ona Inoro na othe makuruhaine nario giko guo Mwathani ona ni ndungata yaku na nyumba yaku nitugubataire twatiganiria moko-ini maku tuiguo twitikwo tuhingirio tuonekanirwo tumenyererwo turumbuyo tunyamarwo na tuhaturwo niwe ona tukinyerio wega waku niwe ona turathime iyo aria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ ona ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho. Na riu ari na rithe witu inyu mwendetwo ni Ngai ngumuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi tukirikireria mweri wa mũgwanja tukiingira wenana tugitura Ngai ucio aromuoya na rumbuye maundu manyu amumenyagirire amugitagire amumagiriria muhonagie amuheage thayu amuonekanagire atwikagerio magaro na ihundukiro rianyu. Ngai ucio mwega na mutugi amukinyerie wega wake aromutirira githithi giake giatha ona to uguo ningi ni ati kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kigia na inyue giikare na inyue tukirikia mweri wa mũgwanja tukiingira wenana na tugitura riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na njitagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo igire gukwira shalom shalom shalom. Na uhoro wanakinya hau riu hatiri undu ungi ndakwira ngirikia ihoya ni kuneana mbia ciaku ugwitira mbia ciaku mbeca bari ciringi nginengi ciringi 300 na ni mbeca bari nigetha riu maundu makorwo mari mega muno makiria. Oh yes, laini ya thimu ni weyo tukae tayari tuone venye itakuwa.
ni riu nigetha turore guikara atia. Handu ari reke tumugerie. Duncan. Horo wa Duncan. Duncan. Wewe sio. We mwega witagwo Duncan yu. Wewe witagwo Duncan Kimera Gikuma. Raiya we mwana uriku? Na mami witagwo Wanjiru ndeka ngima kwa sub-county ya Kangema. Itura ritagwo atia? Itura ritagwo atia? Itura ritagwo Matarasa block Kaguru sub-location. Kaguru. Kaguru sub-location into location. That is good. Riu ri mundu ena kuwa gwitaga atia? Tondu no ari mundu gwita maritwa macio Danikani na riu ringi makuya atia kuu gicagi? Haya guku gicagi manjiwe Kimere kana ithe wa Gikuma. Kimere kana ithe wa Gikuma? Ithe wa Gikuma riu ri? Riu na ndugake ngume. Acha ndingi gukuma. Riu ni ritwa. Riu ya gukuma ndigwo ni atia? Acha ndingitikira. Riu wa Gikuma witu ri? Riua ria wega ria rathari kwerekeire. Njitagwo Muturu wa Muiru ndirakwira thimu kuma kwa Inoro. Ni ndamaka muno. Ati Ngai nĩ mane ũtũranagĩria tondũ ahingũragĩra mũndũ mĩeke hĩndĩ ĩrĩa amuonekanĩra. Nĩguo. Nĩ ngoragwo ngĩgeria mũno. Nĩ ndĩraciĩ gũthiĩ gwakia thimũ ngĩrora ũguo ndakora he kaũndũ ĩrathiĩ kũnjĩra. Ni ithe nduona? Na ndona namba yanyu nĩyo ĩrahũra nĩyo ĩyo. Waiga woe. Rĩu rĩ nĩ tũgũkwarĩria tũkwĩrĩra kuona mbia icio ciaku. No geithie Gikuma muno umwire ni ageithio. Riu ndiye kana nie no ajitire Gikuma no ajitire guka kana kujita atia. No agwitire baba utungata. Ni. Nawe ukirathimwo muno bona Duncan ithe wa Gikuma no geithie family. Nĩngũ mageithia thengio mũno na Ngai amũrathime. Amen na mbia cioka rĩ uciuthire wega. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Ni no geithanie ku itura ria Kanguru. Nĩngũ geithania ndathiĩ kanitha wĩtagwo St. Timothy Matara. ACK kana ũrĩkũ? ACK. Nĩ hega ũgĩthiĩ no gĩteng'ere ndũgagĩcererwo ndũgagĩkora thara yugĩtwo. Ndingĩcererwo nĩ ngũteng'era. Ni rathimwo no tinde wega. Thengio thayũ mũingĩ. Thayũ mũingĩ asanti sana. Okay. Asanti, thank you. Ucietagwo ithe wa Gikuma niwe wahotana 300 ona mweke wa kurio kuo guku kwa Rebesha na no gucenjie no kugarurire muturire maundu-ini mari mothe na ni wega guo kirathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega na motugi na mamagegania. Riu nawe wagika ite gukwiraga ni sawa Gordon na no ngumenyaga no gutumitwo no ni woka utetheretie. Wakarua karibu sana. Good morning. Good morning to you. How are you? Niko salama. Na niĩ ndirĩ na ũru we mwega? Ndĩ mwega muno. Ni. Watu twarithia wega muno. Na ndirĩ na kaũndũ ndakena nĩ gũkuona. So you are the Wakarura that we always hear about. Yes. Mweri 10 wĩna kĩ? Mweri 10 ndĩ na igongona rĩa licensing rĩa gwĩkĩrwo ũkora. Mweri 10 wa kana August. Next Sunday but one tigano roka. Kũrĩa PCA Karen kuma thaa 3. PCA Karen. Karen ye harĩa Karen Shopping Center. Ũgũtiga borithi. Ũtige dispensary. PCA Karen. PCA Karen ndio gima PCA Karen mita 50 ukora the hub. Yes. Nĩ ndũ andũ ta ithuĩ licensing nĩ kuga atĩa? Licensing nĩ gwĩkĩrwo ũkora. Nĩ gwĩkĩrwo ũkora. Na kũheo license ya kũhunjia thĩinĩ wa kanitha wa PCA. Ordination nawe koragwo ĩndũ. Ordination rĩu nĩ kũhingũrwo kũruta magongona mothe na gwĩkĩrwo gĩthii. Okay. Koguo mabagi na licensing then ordination. Very nice. Mweri 10. Mweri 10 August. Wa kanana. Very nice. Koguo ndamenya tondũ no ũkorwo harĩa ũgakorwo. Nĩ tũgoka. Ũkarenga thabarĩ. Ĩrĩka mĩrenga. Ũkarenga thabarĩ bũrũri ũcio ũgathiĩ wa Thailand. Ũkarenga thabarĩ ũke. No nginya ngakonjokete. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Ng'ang'a wa Njoroge. Yes. How are you? Asante sana. Karibu.
nä twarä githomo wega niguo na ithe wa gikuma niguo gikiyukio hotani niguo na oro ucio no akugathirwo Ngai muno umuthi gathi guthoma ku umuthi gathi guthoma kuria PCA Karen o wathi kuria Kennedy wewe twina harambe murore Josephat hau Gordon niguo turenda ona nikio rona ndamba ndatithia hau anini ona ndona yamenuka ndio haha uguo niguo gwathie no Ngai mbere akirorwo na Gordon nake arathekio niki you know some people you just ask yourself Gordon nditairia muranyu kwa hau ndakonyo gwati ta mirore hau uguo uinamirire hau eni sawa eni ne hega riu wathi kuria Kereni ndathi kuria Kereni nikuo guthoma riu wathi guthoma na riu no kiumia gio no sadi ukite tu by the way kumagia na hau riu ni kara eni kola ni kora tikara ni kora tikara uyu kaga ni kwira karu ni kora tamaka ni guoiga kugite kara ugwite kara ni kora sinico gothi